Njikare gwaku manga manga ũmenyage atĩ tiwe ũkarigia thĩ cera cera reke tuonanagĩre ciũngano-inĩ ũngeithĩrie macaria wa Wairimũ arĩ o kũrĩa Gĩthũngũri ũcoke ũngeithĩrie Mũũgu wa Gĩthĩnji mũthuri wa kĩama kĩama arũgamagia mbura akauga sikirica na usalimie Stella wa Mũcĩcĩrĩ arĩ o kũrĩa Kĩnoo. Ogeithie my sister Lucy arĩ o kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Ona ageithie Maina wa Gatĩi tuko pamoja sana. Sikiriza, sikirizeni. Thank you so much. Rwĩmbo rũhoru mũno no tũkinyirie wega nĩ thaa 8 gaitũ nĩ 39. Thank you so much arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Thank you. Nĩngũrĩte hau kabere na ngwĩrĩte atĩ ngongera thimũ ciaku 1 2 3 nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria niĩ nawe tunaambia na welcome nĩ kamũkanjĩtie request ciaku ciothe nĩgetha ngakorwo ngĩmenya atĩ twĩ hamwe thabarĩ ĩno niĩ nawe tunasukumana mpaka hadi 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 tamati. Jomo mwega mwega mũno kiria niĩ ndĩ mwega ndĩ na thayũ mũingĩ mũno. Thakĩra rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia nĩguo ya njamba sawa sawa ukitisha mimi na kujenga ngĩraga niĩ rire wĩiru rire makoro. Ukitisha mimi na kujenga hapo hapo yani jamani na mũndũ gwĩtwo Dan Wandu. Dan Wandu anjĩra Jomo twĩ haha tũgĩthikĩrĩirie wega ta wega. Twĩna mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Ndicũ ngĩthire mũndũ gwĩtwo Bendu mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Kabũĩ Kamau na mũndũ gwĩtwo Gĩtau wa Njuguna Macharia Gatama na mũndũ gwĩtwo nginya othe makĩhurũkĩte handũ harĩa boi-inĩ makanjĩra Jomo twĩna boi ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ukiweza pitia harĩa ha Bendu kũrĩa mwena wa Ngũngũyũ. Sawa sawa boi wa Ngũngũyũ tuko pamoja jioni ya leo na nginya ngerere hau twakĩarangia 1 2 3 nĩ wega twakĩrunga tukaigua tugacokanĩrĩria meciria. Mũndũ Michael Njogu akĩbirigwo na akĩnjĩra Jomo twĩ hamwe wega ta wega tukisonga nayo hadi tamati. Na kora thimũ ciakwa ciothe ikĩrĩ on nĩguo ngĩmũtambũra inyuothe nĩgũkorwo atĩ inyuĩ nĩmũcagũrĩte na mũgatua matua manyu agatua matua maku magũkorwo ũgĩthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ wa ũtugi no tana rĩakwa nĩ Jomo wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati. Atĩ Jomo gũtwĩraga atĩ ũhoro wa mbara cia online nĩ tumire tumetoka tumetoka to nginya atĩ rĩu tugĩte hau kabere maũndũ maku mothe tiga kũmekĩraga nenda-inĩ wacha wacha hithagĩrĩra hithagĩrĩra tiga kujianika peupe peupe. Tuache kujianika peupe peupe maũndũ maitũ mothe nginya andũ magakĩmenyaga maũndũ maku mothe au sio ari gũkĩrĩ hega mwena wa Temeti mijeshi kĩrĩ kũguo mũndũ gwĩtwo Jomo thakĩra rĩmwe rwa mũndũ gwĩtwo John Dimathio ũcio nĩ ithe wa rũrĩrĩ Jaful. Aya ũndũ gwĩtwo Macharia ndĩrakuona nawe na mũndũ gwĩtwo Samikana kĩrĩ mwena wa Naivasha tuko ndani tena sana. Godoni nĩguo twakĩnjĩra atĩ kũrĩa mwena wa online tutiuma kuo no twakĩingĩra nĩ twacoka kuo nĩguo ikĩrĩ mĩtambo nĩ ĩkoragwo ĩgĩcekacekwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gordon the Voice. Are we together? Tuko chonjo hadi tau thaa ici twĩ sawa sawa ngũkorwo ngĩmũtambũra mĩjeshi yothe ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa live nĩ mũndũ tatigagwo na thutha. Mũndũ gwĩtwo Esther Du ndaratigwo na thutha gũkorwo atĩ nĩ akĩrĩ wa mbere gũkinya kũrĩa online ananiambia Njomo tuko fiti tena sana Tameki Njoki onadia gĩkuona nja Njomo twĩ hamwe gatega ndakuona mwena wa live uma kuona nĩ wakĩingĩra Nyandarua Ngai nake rĩmwe kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo babake Muraya kunaenda na mbere baba Muraya ni nini kinaenda na mbere icio nĩ gũkorwo ngĩhinyĩrio nĩ arĩa makĩrĩ nacio nĩ ndikwenda gũciaria citikaume naniĩ mũndũ akorwo agĩcunga kanua gaku babake Muraya ni nini kunaenda na tuiza tunapigania nini tena sana no rĩu ningĩ mũratwĩrĩte rĩu nĩ mwetĩkanĩria kĩndũ gĩtwo co-parenting ciũmara cia online ndĩrakwĩra mũndũ augaga atĩ ũmwe wa arĩa wetĩkĩrĩte gũkorwo magĩka kĩndũ gĩtwo co-parenting atĩ no gwĩtĩkĩra etĩkĩrire No ndamenyaga cooperating nĩ kuga atĩa. We jamaa. Joy Wama Sharia Nĩwangenia ũnjĩrĩte atĩ nĩũmaririkanaga ciana ngwĩra tikĩronda kana cigo cia managu. Oigire atĩ ndũngĩkũra wĩ mũnini gwĩtwo nda ndiũkĩhana nũgũ ya njamba ũthamanagie na mĩiri. Ndiarendwĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩa Ngai akĩũgarũrania. Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra karoro ũrĩa itenderete nĩ kũigwo wega nĩ nyina. Kũihũria nĩ kũihũria. Mũtino ndũkĩrĩ njamba gũkomanĩta kũrogwo ta wĩthikĩrĩrie wega ũgĩtuũka matangari. Atĩ ũgeithie ciana ciaku ũmenye kũrĩa ithomagĩra ũrĩa ũrĩa wagũtarĩte harĩa ũkũmĩa nĩguo ũthe. Ndiarĩ nduĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩa Ngai akĩũgarũrania. Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra tarora ũrĩa itenderete nĩ kũigwo wega nĩ nyina. Andro Mohea, mheshimiwa Theka, Theka, Theka. Nĩwanduĩkĩire mũrigo kĩndemania ta mũramba gĩterera ndĩkie kothi nĩguo ũthũkĩrie maica. Wakĩte wĩceketie wĩtuage ngamburie rinda ciĩranĩro cia ngoma ngũgwĩtayo tondũ ũrĩ ũyũ. Ndiarĩ nduĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩa Ngai akĩũgarũrania. Ngomeno Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra tarora ũrĩa itenderete nĩ kũigwo wega nĩ nyina. Tonia, geithĩria mũthuri wa mũtumia waku. Ciakwa wĩrĩtwo ciĩna kĩnegio cinyagĩtie rũru ingĩtarwo nĩ mũgwanja mwena ciakwa nĩ ikũmi. Atuĩkire Iburahĩmu wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ ĩkĩra kĩo wethe ũngĩ aya hihi gũgũbuatha. Ndiarĩ nduĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩa Ngai akĩũgarũrania. Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra tarora ũrĩa itenderete nĩ kũigwo wega nĩ nyina. Jobiso, salimiana Seattle sana eh? Salimiana Lims, Seattle. Paris, Vaina Afro Country Studio sana eh? Thank you daddy. Mama Sharia. Jomo. Asante sana Joki wa Karisha, naenda kuna Esther Du Ibrahim Dunguni da kuna chini makirikuria live mwana wa Facebook page ya Inoro FM tuko agushia gushia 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 Joki wa Karisha, thank you da kuna orori gitokana Rose wa moyo da kuna Rose wa moyo, thank you so much. Nikuite nikuongea thimu ciaku tukibonga bonga naye. Hello Inoro, jambo brother. Hey, ucio nĩ wa kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Ndagĩkũigua baba itũ gakena. Mr. Jomo wa Nyathira. One hu. Gũkũ mbura yurĩte nĩ hĩndĩ ĩrenda gũitĩka. Ĩĩ. Na tũkaihũria wega ta wega mĩtambo nĩ raũthĩthikirie gũkũ nĩ 97.8 Inoro. Asante sana Wanjohi wa kĩgogo-inĩ. Na nĩ ndaigua ũrĩa wiki no ndũgakĩmake tũrakũnyitĩra tũgekĩra iratũ cia Joy mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ kĩrĩ nĩguo. Tukaihũria wega ta wega rĩu ndaigua Joy arĩ nake kau anga nĩ kerũ Platinum. Ũyũ nĩ moto. Joy arutaga mbia agũthaga kiuma irima ndarekaga ehurie rĩu ndĩmwĩre athiĩ na mbere. Asante wega. Agĩkinyĩra makinya ma Queen Jane twakena mũno. Rĩu mũndũ gwĩtwo HSC OGW Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ Kĩrĩnyaga rĩ. Nyambe ndĩmũhe pole kwanza nĩ atigĩtwo nĩ mũrata wake wa hakuhĩ gwĩtwo Daniel Karako mwarimũ. Ũmĩrĩrie tũkamũhurũkia mũthenya wa Thursday. Na Michael Njogu Ngonjia ciarĩ harĩa Kĩbĩrĩgu anjĩra atĩrĩrĩ. Asanta. Arakũigua ta wega ta wega nĩangeithĩke na Njari Mbemba na Maina wa Magũrũ nĩ wa Kĩgogo-inĩ nginya wa Twana tũrĩ Inoro wa Nyathira. Thank you. Aya mũndũ anjĩra Jomo mimi niko kari. Nĩ Maina wa LD aja mimi niko kandi. Hata mimi by the way niko. Kuma mwena wa Mau Mau gũcemania na mũndũ gwĩtwo Wanja. Jomo twĩ hamwe wega ta wega hadi tamati. Ati Jomo ucio ni Brian kutoka mwena wa Shamata, salimiana tena sana. Nichezee moja ya Lois Kim safi kitisha na kujenga. Halo Inoro, jambo. Jambo. Niaje Jomo? Niko fiti tena sana bebe je? Pia mimi niko fine. Uko kadi? Niko kadi, niko kadi mbaya. Asante brother. Getwa Mr. Man kumama na Ajo Road. Nashukuru daddy. Na niko ndani ya show. Asante. Romothe ni ukigira rigate Joy. Ni abe athie kidogo. Eh? Ni abe athie kidogo. Abe ahuruke hanini eh? Ni abe ikirie oro kidogo. Ni rugithia macambĩki mothe ma kũihũria. Asante wega. Ni Aestadu, Awanga othe. Asante wega. Ugithakire rumwe rwa Kamoko. Kamoko itakuja iko njiani. Kamoko, yes. Asante wega brother. Thank you. Thank you. Nĩngenagĩrĩra mũno tũrabonga bonga naye gũtikĩratigĩkĩra wĩira atĩ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na furahigi tena sana nafikia mzuri. Aya mũndũ gwĩtwo Rajita my man. We. Oi. Halo Inoro. Jambo. Halo Jomo. Yaje daddy. Salama salama kabisa, tuko ndani ya show kama kawaida. Asante wega. Huko ni Zima Man One kan stage ya Dubi. Thank you. Geto Philip kama. Ehe. Na customer itũ othe maikare mũtambo-inĩ na mafans mothe makũihũria tũikare haha mũtambo-inĩ. Nashukuru daddy. Dharija kumwena wa Zima Man. One kan. Salimiana huko wote waambie tunawapenda, tunawatambua. Kabisa. Wabataire maini. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Njĩtagwo Faith Huria na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Kwaria ciakwa no kawaire anjarie gukira ire angire mwageria gutheka ndi murume mwageria gutheka ndi murume na mwathaka na niĩ ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini Kwende ndaikaraga pipeline 2013 kanyomba gacingo na kĩoro kĩarĩ nja ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja. Ndiroko kĩroko ngiuma ndaci ndiroko kĩroko ngiuma ndaci ndakinya gwakwa ndakorire mũthiru ngĩmaka ta metha na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja. Woi ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ woi akuire kira kĩndũ woi we mteta gĩberi woi nĩkĩ kĩũru na gaceri woi ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ woi akuire kira kĩndũ woi we mteta gĩberi woi nĩkĩ kĩũru na gaceri. Nĩndaikarangire kwa mũrata nĩndaikarangire kwa mũrata ngĩthaitho ngĩthamĩra banana bado ogacingo hĩndĩ ĩyo ngĩthama nĩ cingo hĩndĩ ĩyo ngĩthama nĩ cingo. Ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'ũ ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'ũ ngĩigua ningĩkoma ndĩ ng'aragu ngĩthitha twaru ngĩhagĩra ngiuga njeterere ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro. Ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo waru ihĩte nginya igatuĩka makara andũ maiyũire nja metereire mwĩrĩ umio nja metereire mwĩrĩ umio nja. Woi niĩ na gũtukanĩrwo woi na kũrigwo nĩkĩ ndeka woi ndoima nja andũ maigire mbu woi ndeciragia ndĩ stage woi niĩ na gũtukanĩrwo woi na kũrigwo nĩkĩ ndeka woi ndoima nja andũ maigire mbu woi ndeciragia ndĩ stage. Kawe mang'ang'u ino kawe gĩkombe ino kawe da ũkinya gwaku ũkora mũtumia nĩorire baitha atumia thikũ ici no moraga ũikora ũkinya gwaku ũkarigwo he mandathamire na mũndũ njũĩ niĩ watigirwo atarĩ ona kunu ona ndũcoka akĩkwĩraga nawe mũtumia nĩkĩrwo akĩgera mũthuri ũyũ ũngĩ kĩro gĩthemba kĩu. Ona andũ arĩa magĩthiaga gũtahana rĩ matingĩgũtaha kĩndũ gĩa kũruga matingĩgũtaha thaburia matingĩgũtaha ũrĩrĩ nĩgetha wakĩhota gũtahwo nginya ũrĩrĩ na thaburia ciothe hurũke nĩ kũhũta kana wage toro hurũke matingĩgũkua ũrĩrĩ kumu sana kumu sana kumu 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 ũrĩa ũrĩ gũtoka moko ainũkire e mang'ang'u agĩkora gwake gũtikĩrĩ onakĩ. Thank you so much mũndũ gũtoka moko nĩmatũkinyire kadagĩka nĩ ithatũ ciĩhande wega kĩndũ gĩgwĩtwo thaa kenda tukorwo tukĩrĩkĩria ithaa ritũ rĩa mbere niĩ nawe mũsikilizaji wangu wewe wĩ mũndũ wa bata mũno mũno makĩria rĩrĩa wetĩkĩra gũkorwo atĩ nĩ ũgũtũtigĩrĩria oro ũguo hapana unakwama na ngori unakwama na ngori vilivyo au sio? Bas kabla mejeshire kile gũkũ nĩkuonete rĩrĩ nani nani ameenda ameenda wapi huyu au JJ JJ thank you so much. Uguo JJ thank you very baba yangu tena sana kacheni na itaki kuona oro rĩngĩ. Aha thank you naona nyinyi wote nyie mkĩrĩ andũ a bata mũno makĩria tũrugie ithaa tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ metha ya mohoro tũkorwo tũgĩthomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo igĩrĩ igĩrĩ nĩkĩ nĩkĩ mũthuri wa ndege ndagĩka ithatũ kĩrĩ thaa kenda nĩ thaa ĩrĩa ĩrathiĩ wega watina yaku. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Bas nĩ cihandĩte wega. Thaa 9 tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro na Gaga wa Njoroge. Mathaa ũramenyithio. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Borithi mwena wa Chepukita Chikoinini kaunti-inĩ ya Bomet nĩ maikĩtie ngono mwanake ũmwe agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũhiki mararĩ ndũgũ. Komanda wa borithi mwena wa Konoin Mohamed Gadana oigĩte mwanake ũcio aroragire mũirĩtu ũcio na njĩra ya kũmũita na gũcoka gwĩthara. Ũhoro makĩria augĩte mwanake ũcio aratabanirie ngero ĩyo thutha wa mũirĩtu ũcio kũmũmenyithia arenda manine ndũgũ yao ya kĩwendo. Mwĩkũĩrwo ũcio nĩ atanyĩtwo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Alimnyonga tu, na yeye anasema alitumia mkono kumnyonga, lakini alikuwa amefunga mkono zake mbili, yote alifunga pande ya nyuma. Alimnyonga tu kwa nyumba yake. Allegations tu ile iko, anasema hii msichana wamekaa naye hawajaoana, lakini anataka kuseparate na yeye. Hakuna maneno mengine, anasema hawajakosana, huwa anapotea anarudi. Lakini sasa anasema alimwambia sasa imefika wakati ya mimi na wewe kutengana. Sasa anasema hiyo ilimfanya asikie mbaya, hakuwa anataka awachwe, akanyonga yeye. Aya, tuthiĩ kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa nakuo maobitha borithi nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoragwo na mũtugo wa gũbara rori iria cia kũruhana mũtino-inĩ wa barabara harĩa mwena wa Burnt Forest Eldoret. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Benjamin Mwanthi oigĩte nĩ kĩeha kũbora rori icio handũ-inĩ ha gwĩtha handũ-inĩ ha gũtangĩkĩra matereba arĩa matongana na mĩtino ĩyo. Oigĩte arĩa mekũnyitĩkana magĩtheremia mũtugo ũcio matikwĩrica gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Pia hapo hapo ningesema kuongea na watu wenye wako kwa hii highway ya kutoka Eldoret kuelekea Tarakwa. Tumekuwa na incidents gari ikianguka wanakimbia na kupora mali ya hizo marori. So tunaomba wananchi wa desist kutoka hiyo tabia ya kuchukua mali ya wenyewe. Hizi gari za transit zingine zinaenda nchi za nchi jirani, na itakuwa ni makosa sana kuonekana kama tunahusika na uhalifu aina hiyo. Tutachukua hatua kali as the National Police Service na security agencies wale wengine kuhakikisha hii haendelei. So nataka kuweka watu kwa warning ya kwamba wa desist, otherwise we will come after them. Na nĩ mũthia wa matemo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane wona cihanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie nyĩmbo nĩ mwaki mwaki tũkĩihũria. Mũrĩmi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ĩno nĩ folio fertilizer ĩna NPK ya 17 17 17. Oho mena Caretaker Duo. Ĩno nĩ fungicide ĩtukanĩtio ndawa igĩrĩ. Caretaker Duo ĩgitagĩra na ĩkahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena ndawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbĩ matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Amigard, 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 mũrĩmi wa mbembe. Amigard kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra mbembe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigard ĩgitagĩra mbembe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũkagetha. Amigard kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigard kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigard kuma Farmfix Africa. Amigard, dawa kamili ya fall armyworm. Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Machete. The king, the king. Wenyue maĩ wĩhake maguta wĩkĩre gakuo karĩa kega wĩhũre maraci ũnunge wega wĩige pressure thĩ o ikeno ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũcainithia hũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie. Mbeca ciakwa njiga wega nĩngũthũkũmĩte na mĩnoga ingĩetha riũa-inĩ na ndĩrĩ o kuo ũmũthĩ mananie mũthamaki ũmũthĩ mananie mũthamaki hũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie. Iga pressure thĩ oya ikeno cokeria mwĩrĩ waku ngatho ũceracerie thĩ ũmenye maingĩ kena na mũhiki ũrĩa wendete utio nĩ njamba ĩrĩa we wendete hũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie. Machete. Mbeca ciakwa njiga wega ũhiki mũthako ũcio nĩ wakwa njĩtĩkĩria tu ndĩganithie ũmũthĩ manjĩte mũthamaki ũmũthĩ manjĩte mũthamaki hũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie. Iga pressure thĩ oya ikeno ĩkĩra volume tũine rwĩmbo reke mbeca ciaku igũkenagie gĩkene wĩkenio tũre wega hũra rwĩmbo tũine nĩ gũcainithia tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie tiwe ũkarigia thĩ nĩ tũcainithie. Odhiga Shaitani akome Machete. Nĩ mega ũguo. Machete. Machete. Thank you so much. Jose gatutura nitushainithie. Machete. Asante sana. Jose gatutura ndå tukinyiria wega nä thaa kenda ĩkahĩtũkia kenda ĩkahĩtũkia nĩ thaa cigana kenda ĩhĩtũkĩtie nĩ thaa kenda ĩkahĩtũkia ndagĩka nĩ kenda gũkũ cagũrĩte nĩ cini ekuĩ nawe mũciĩ no tũgĩ no tana tu ithaa ritũ rĩa kerĩ tũkĩihũria ĩtagwo Jomo Anyathire Kĩsonga nayo harĩ tamari Jomo wĩ mwega ndĩ mwega mũno akĩria thake rwĩmbo wa thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ ũmũndũ ũgwĩtwo Tunianga. Thank you. Ukitisha mimi na kujenga na kila rwĩmbo rwa Wachira wa Karangatha. Mwari uyu sawa, ukitisha mimi na kuchezea ndiko na makoro akorwo na makoro anda kidogo na rĩothe makĩrĩ live na ngĩmũtambũra na inyuĩ mũkĩrĩ live na Facebook page ya Inooro FM, nyinyi wote ni wa nguvu pia mũkĩrĩ andũ a bata mũno mũno makĩria. Ĩno nĩ nguonete mũndũ kũrĩa njĩraga kũnjĩra atĩ twĩre mũndũ ũgwĩtwo wa Njohi wa Kĩgogoĩ-inĩ atĩ mathiko ma Daniel Karaba nĩ ma mũthenya wa Wednesday. Ũcio nĩ mũndũ Stephen Theuri kuma mũndũ ũgwĩtwo Kenwe. Thank you nĩ gũtũmenyithia ndũmĩrĩri ĩyo njega, asante sana. Aya thimũ ciakwa ikĩrĩ oni nĩgetha tũkorwo tũkĩbonga bonganie nawe, nĩngenaga mũno tũkĩarangia nĩgetha ũgagĩtambũra mĩjeshi mĩjeshi yothe ĩkĩrĩ live. Asante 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 sana ngorora kijina mitambo ikiri sawa sawa. Mohoro manyiha ũguo wacha ũrĩa kũnjĩraga atĩrĩ mama mohoro mamekuwa madogo kũnyita ndikagerie kũmũiya ithaa ndagĩka oro na ĩmwe tondũ nĩramenya arĩa ũhoro no rĩmwe tu arĩa ũhoro rĩmwe anjĩra andĩki othe a mohoro makĩrĩ na mũcemanio nĩkĩo arĩa ũhoro ni niĩ. Thank you so much Ng'ang'a wa Njoroge. Aya jamaa thakĩra rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Kamwana Majeni Shiro ndũkanjikanie ukiitisha mimi na kujenga ũmũthĩ nĩ gwĩkenera akwĩrekereria gĩthemba oro rũmbagia oro ũguo. Safi. Windstorm Studios. Taigane aria ngoro ĩtanatumũka tondũ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũgĩakana wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Maina tu nũkũnjũhĩra gaka na ndĩna kĩũria Shiro na ndũkarege ona twacemania nĩũkahe kahagi na kwahoteka wĩtĩkĩre kiss ĩmwe na kwahoteka wĩtĩkĩre kiss ĩmwe Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete. Andrew wa Flex Communication. Ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Johnny wa Precious Gadgets Kitegela ndagũtũma nĩũgũkinya ũndehere gaka. Juma nĩhenanĩtie gwitũ wĩra-inĩ ndĩrerire bosi kwĩna emergency ndabangĩte ngagũtwara Mombasa ndabangĩte nĩtũgathiĩ nawe feri Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Iroko wa mũthaka kuma kũrĩa kĩrĩma mbogo ndũthaithĩre gaka ndũthaithĩre gaka. Ndoiga ndĩarie ngoro ĩtanatumũka tondũ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũgĩakana wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete. Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete. Rĩu sasa, rĩu sasa no mũraigua no mũraigua Wajin Brothers Faro Wajin ndũthaithĩre gaka kana tũtũme rwathi Wajin kũmũthaitha atĩa kũmũthaitha atĩa ndũkanjĩkanie ndũkanjĩkanie. Kũihũria nĩ kũihũria Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ĩyo na ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Thothaitĩ Patrick Kilemi nĩaugĩte thirikari nĩĩgathĩkĩte mĩtaratara makĩria ya gũtigĩrĩra ũrĩmi wa kahũa nĩwongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Kilemi augĩte maratanya ũrĩmi wa kahũa kuongerereka maita 10 na gũtua Kenya bũrũri wa kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ũrĩmi-inĩ wa kahũa thutha wa bũrũri wa Ethiopia. As a country, we embarked on a coffee revitalization program where we want to expand our coffee growth. We want to grow our coffee value, its contribution to the economy to 1 trillion shillings in hard currency. And the plan has been that we grow our coffee growth, grow our coffee vertically by increasing productivity of our already existing bushes and horizontally by new frontiers. Many, many farmers are embracing coffee farming. And because of this, we anticipate that our production will grow significantly, maybe 10 times. Our intention is to be maybe second only to Ethiopia matters coffee production in Africa. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya kũramata ũrĩmi na wendia wa kahũa ya New KPCU nĩwe Timothy Mĩrũgĩ augĩte arĩmi nĩ marathamĩra ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ kuonania kena mbeca, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ megũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra arĩmi nĩ maragunĩka. We are seeing quite a number of farmers, new farmers, converting from other crops to coffee, a testament that coffee has money and coffee is a worthwhile investment. This is just preparations, even into the future of coffee, that will be ready to handle whatever volumes in terms of milling, in terms of exporting, and also adhering to all the laws. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a cai gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maratanya kũgunĩka na wendia wa magetha mao thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa kũingĩra thoko-inĩ ya gĩtarũ kĩa rũraya kũhetũkĩra bũrũri wa Faranja. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity nĩwe ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia arĩmi a cai a Kenya gũthama kuma ũrĩmi-inĩ mũnene wa cai nginya gwĩkĩrĩra ikĩro cia igũrũ cia cai. Ndagĩtarĩ Mwangi augĩte ũnyitanĩri na mabũrũri ma rũraya nĩ gũgũcũngĩrĩria arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ kũgũrĩrwo cai wao na thogora wa igũrũ. Muoroto wa mũbango ũyũ nĩ kũhingũra cienderio nyingĩ cia cai wa Kenya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa rũraya nĩguo gũcũngĩra wendia waguo kwambatĩra. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie. Kamere kene. Waithaka wa Jeni. Hello Waithaka, nĩ niĩ Kamere, ndigire gĩcagi na ũgĩthiĩ city, na ũkĩnjĩra atĩ webanga ndũkanjiyĩra switi tũkarahanagie, ndũkanjiyĩra switi tũkarahanagie. Nĩkĩ wonire, nĩkĩ wonire, nĩkĩ wonire city ngĩriganĩra, nĩkĩ wonire, nĩkĩ wonire, nĩkĩ wonire switi ngĩriganĩra. Nĩndakinyire o wega switi, no thĩna ndonire ngĩkaria ũkũrũ, gathimũ ngĩiywo kĩaga ũikaro, ona gĩa kũrĩa switi kĩarĩ o thĩna, ona gĩa kũrĩa switi kĩarĩ o thĩna. Niĩ no mĩethere mĩhang'o mĩingĩ ngeterera switi bado ndĩinũka, niĩ no mĩethere mĩhang'o mĩingĩ ngeterera switi mano ndĩinũka. Tiga kũnjĩra, tiga kũhenia, niĩ nĩnjĩragwo maingĩ nĩ mũrataguo, atĩ no njohi kĩraika na hahiki, ndũkũranaga cũcũ kana tũirĩtu, ndũkũranaga cũcũ kana tũirĩtu. Nĩkĩ wonire, nĩkĩ wonire, nĩkĩ wonire city ngĩriganĩra, nĩkĩ wonire, nĩkĩ wonire, nĩkĩ wonire switi ngĩriganĩra. Baby ta njĩra nĩ atĩ itekĩte ti nyũmba ti ng'ombe ciothe wĩnacio, wenda ciringi niĩ ndikũimaga, kaĩ atumia ii mwendaga atĩa, kaĩ atumia ii mwendaga atĩa. Niĩ no mĩethere mĩhang'o mĩingĩ njeterera switi niĩ no ndĩinũka, niĩ no mĩethere mĩhang'o mĩingĩ njeterera switi mano ndĩinũka. Nĩ mĩaka ĩrĩ switi kuma thiĩ, mũciĩ waku ndũtũirie security, mũgũnda waku, mũgũnda waku kĩmera ria, rĩu nduonaga mũramati ma nĩũhoreire, rĩu nduonaga mũramati ma nĩũhoreire. Nĩkĩ wonire Wenda ndĩra kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Wenda karita ngũtumithĩrie. Wenda mbeca switi niĩ ngũtũmĩre. Wenda mbeca switi niĩ ngũtũmĩre. Ĩno mĩethere mĩhang'o mĩingĩ yeterera switi mano ndĩinũka. Ĩno mĩethere mĩhang'o mĩingĩ yeterera switi mano ndĩinũka. Werĩ tũra ũtũmaga mbia no ũngĩkanakora nyongereire kana nĩũka understand. Hello? Mary? Mary? Hello? Nyanengera thimũ. Threat ingĩ ũngĩheo nĩ mũndũ okorĩa arĩ ũkoya mĩrigo yaku ũkoya kĩbarĩ gĩaku ũgetwara igua atĩ we thabiũ ĩ ũngĩgakora nyongereire kana ndũkanamake atĩ what. Ĩyo nĩ threat. Ndema wĩinũke wĩinũke ihenya watungate mũciĩ. Werĩ tũra ũtũmaga mbia no ũngĩkanakora nyongereire kana nĩũka understand. Hello? Mary? Mary? Hello? Nĩ kũhiũrwo mũno mũrutwo ithaka wa Jeni atũkinyĩria wega thaa kenda kahĩtũke ndagĩka 25. Gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ-inĩ wa ũtugi no tana rĩakwa nĩ Jomo wa Nyathira. Samuel Gĩcango ndakuona nawe na mũrutwo Quinta Ngugi, thank you so much mwatha Bob wa Makomboki akijira Jomo twĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega twarithĩtie wega Gĩkomba market tuko pamoja tena sana. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Muindi Mutiso jaja mũtusonge nayo hadi tamati songe nayo vilivyo cianda wega thaa cio gĩkorwo tũgĩtigana tũgĩtia ndagĩka oro nyinyi korwo tũkiumagara Jomo wa Nyathira ithaa ritũ rĩa kerĩ wega ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ ngorwo ngĩgũtambũra harĩa hothe ũkĩrĩ thimũ ciakwa ciothe ikĩrĩ oni nĩgetha twaranĩrie nawe cio ngendaga mũno tũkĩaranĩria nawe tondũ ũkĩnyitĩrĩire mwena ũcio ũngĩ wa Ndũra wa Kangĩmani, thank you so much. Ha wa Ndũra njĩra njamũ ngĩthirie Joe wa Machari wa muona sawa sawa ijua akĩrĩ mĩtambo-inĩ onake Njamũ hai ũcio nĩ Mũthoni kuma Gĩchaka ũrĩa ũrĩ rwa Sheka Junior sawa sawa nitakuchezea Njamũ ũcio nĩ Mwaura Mwaura Kamau kutoka Makutano Eldama Ravine Baringo County mchezee moja Jeremano sawa sawa. Sasa tu Matara unadia gikuona halo ina jambo. Jomo kwa Nyathira ndiĩ ndĩ fiti wega ta wega warwatia baba niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno kĩrĩa nanga nawe ũcio nĩ ngĩ kuma kwa John Martin Nyandundo ĩ. Aha. Ũtirĩ na ũũ na atĩrĩrĩ rĩrĩ gũkũ Nyandarua mĩtambo ya 88.9 nĩ ĩreka ikarekagwa. Aha. Rũrorere mwena ũcio ũkũrekĩrwo nĩ ataramu aitũ ũtwĩkĩre rwĩmbo rũmwe rwarĩ rĩrĩ wanyua wa mũhinga rũmwe. Safi ndakuchezea baba yangu kabisa baba. Thank you baba yo. Acha irie. Acha irie baba. Thank you. Bora higa wa mjukuu kila mtumia wa Kiabu. Ndakuguzia hiyo. Jumo, good afternoon to you. Usimbudu tu Samuel Maina. Samuel Maina kilikuwa mwana wa Mataiga Outer Ring Road tu hamwe wega tawega Jomo na kupokea vilivyo. Hello ina jambo. We bwana atia. Ni kwega muno Pastor Katifa. Bwana wake mwana wa Mukinyi kaunti ya Nakuru mwana wa sasa mwana wa kutapita munoro kutoka Mukinyeni. Ngũiguĩte tarĩ Gatiba. Atĩrĩrĩ. Rĩu niĩ ndĩtatita mũno kuma Mukinyi kaunti ya Nakuru mwena wa Sachang'wani. Yes. Ngagũtigĩrĩra ũndĩnikiria ĩ. Rĩu ndwakĩingĩra hau rĩu mwena mwaro ũcio ũkĩnyitĩrĩire wĩ kana ndĩrakora gũkũ tũragũthikĩrĩria wega biũ nĩ amu nĩtũkwendete biũ. Thank you. Rĩu rĩ. Ndĩna tũthungura twakwa twĩ haha ĩ. Rĩu tũthungura tũtũ tũgagĩtũgĩra rĩ Mũkinyĩ kaunti ya Nakuru mwena wa Sachang'wani na rĩu njugaga tũthungura tũtũ ndĩtũreraga wega ũguo. Ta tũrere wega biũ ihinda no rĩgũkinyanĩra ndĩcigĩre ciothe. Nginya rĩrĩa ngatigĩrĩra nginya rĩrĩa niĩ ngakuona na maitũ nyambe ngũnengere tũthungura. Akĩrĩ hega. Wambe ũtware o Nairobi tondũ nĩwamenya rĩu niĩ ingĩikara gũkũ gĩcagi rĩu ndĩ mũndũ wa gũkĩrĩma na kũrĩma tũthungura ũguo na tũmbũri ũguo na tũgombe rĩu. No tũthungura nĩ twaku rĩu rĩ. Ngũcigĩra tu. Nona Jeff. Jeff Munga kana Jeff. Angĩteithia mũthuri ũcio mũno ĩ. Jeff Munga kana Jeff Kuria. Jeff Muga na Jeff Kuria. Wote wasalimike, si ndio? No nĩ athuri a bata mũno. Ũcio nĩ Peter Mũnoro kutoka Mũkinyai. Yekĩirie kahũa Ngai na ndĩmendagĩrie kahũa mwena wa Sachang'wani. Thank you baba yo. Thengiũ thengiũ, ũcio nĩ Peter Mũnoro kuma Mũkinyai, kaunti ya Naikuru, mwena wa Sachang'wani. Asante wega. Mundu gwitwo Dan the last born, ndakuona naye Dan the last born, asante sana my brother. Akija jomo tukunyitirire bwaro mwena uyu ungi athi muthini mwena wa Nairobi leo siko Nakuru. Njomo, thank you so much. Mundu gwitwo Rachel Jenga, Rachel Jenga kiri kuria mwena wa Iraq Baghdadi, asante. Halo Inoro, jambo. We uria? Eh, cio. Oria redio tuiguane. Halo. Tingĩiguana mũthenya wa ũmũthĩ. Njomo hutiria wa Seka Junior. Safi. Junior Studios. Tatiga. Tatiga. Kwĩraga kaingĩ ũtigage mũhaĩ. Akwĩra kaingĩ ũhĩnjagio nĩ maku. No ndũiguaga nĩ ta warogirwo. Giceneneke warĩkia ũinũke. Nĩwe wĩkũ wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenyenyenyenye mwaĩ nĩ waki nĩ aku. Yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Susu senene ndesiake. Ngandero nire angandera iguire. Angandere kire angandero igire. Tigana nacio kano ciane. Niwe wĩkũ wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenyenyenyenye mwaĩ nĩ waki nĩ aku. Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Martini waro matirio. Ndũnjĩrĩre ũyũ atumagia ĩmwe. Niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ maroiga. Atangĩkorwo nĩ mami na baba. Njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda. Niĩ bata ngoro yakwa nĩĩrakena. Nĩinyuĩ mwĩ kũu wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenyenyenyenye mwaĩ nĩ waki nĩ aku. Nĩũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Maina wayangĩra na ng'ang'a njega mũrĩ andũ a bata. Kũrĩ maũndũ niĩ matamakagia. Njagage toro atĩ nĩ tondũ waku. Koto ĩkoragwo nĩ ndũnikĩra. Warie kana ũikare ũcio ti thĩna. Na nĩwe wĩ kũu wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenyenyenyenye mwaĩ nĩ waki nĩ aku. Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Johnny Beke ũyũ wĩkagwo atĩa? Wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenyenyenyenye mwaĩ nĩ waki nĩ aku. Nĩ Ndũrĩhũgũka kanua mũthenya ũmwe nĩ haku. Saka Junior wake Haji na niende wa Gatundu. I tell you, Etatiga Queen of Murima no nyonagĩra maceria Ibla. Nĩ haku wapi kure Tim Seka Junior Jackie Salo kazi safi na nini. Nĩ haku. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie. Mũrukĩ wange rũcinĩ mwerũ yo watho rũcinĩ nĩndagũtĩĩa gũcabite ngĩgua wĩ mwega ĩkũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ĩũragĩra harĩ we ngoro yakwa ĩkũmĩrĩria coko nĩ hinya ĩmũkũrũmbũ yarĩ muoyo ngoro yakwa ĩtiga kũinamainamũka mũkũrũmbũ yarĩ muoyo. Sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Okorwo nĩ inya, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Ĩtige kũinama, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Aye hamwe nawe, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, sangalala. Mwathani ng'eng'ana na andũ arĩa marageria kũrũa na niĩ mahũre mbara marũkũrĩrĩrwo nĩ mwanangĩko materegereirie baba ũmũmũririe nayo ngoro yakũgũcokagĩrie ngatho ĩkĩũngano-inĩ kĩa andũ aku koguo ngoro yakũhorera ũmĩrĩrie mwathani arĩ nawe. Sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Ndũkorwo nĩ hinya, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Ĩtige kũinama, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Aye hamwe nawe, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, sangalala. Ngoro yakwa wĩ itheru ngwĩrwo mathagu ma ũcio we mwene hinya mũringo wa mwathani ikaraga arangĩire arĩa mamathĩkagĩra kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩtharagĩra kũrĩ mwene hinya ngoro yakwa ĩngĩũkĩre ũrĩe no nyue tondũ nĩgũthiĩ kũraya. Sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Ndũkorwo nĩ hinya, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Ĩtige kũinama, sangalalalalala, eh, eh, sangalalalalala, eh, eh, ngoro. Shangalalalalala, eh, eh, shangalalalalala, eh, eh, shangalala. Ha! Shangalalalalala, eh, shangalalalalala, eh, eh, shangalalalalala, eh, ngoro. Shangalalalalala, eh, eh, shangalalalalala, eh, eh, shangalalalalala, eh, ngoro. Lokoro nei, shangalalalalala, eh, eh, shangalalalalala, eh, ngoro. Etiga kuina mai, shangalalalalala, eh, eh, shangalalalalala, eh, ngoro. Aye amana bai, shangalalalalala, eh, eh, shangalalalalala, eh, eh, shangalala. Ha! Atia Oshetago muhiko nebsta Shangarara goro. Aya teleza sio. Ai ni riboro wega muno ura murutu muhiko ro tukinyiria wega ndagika ni 20 ira cihande wega thaa 10 tukorwo tukiumagara mathaa maitu meri mega. By the way, nikuingira studio soon and very soon, nikuingira studio ndaingia studio na niwekele ngoma tikorwo ati riu andu ta Joy nio marina guku andu ta Nepstar bana I got it free ni ainire free I got it free ni arero rwimbo na niĩ karĩrio gwetha committee ya kĩndũ gĩgwĩtwo creative twethane na andũ tuikare wega kandĩka gĩbungo kĩa mbere nake rĩu ngiumu kanyandĩkĩra gĩa kerĩ ciria ũguo kĩaremera gĩa gatatũ tunachana nayo tũngĩina rwĩmbo rwa kĩbungo kĩmwe kana chorus itheri to rwega Jomo achana na hiyo maneno yako bwana. Mambo ya waimbaji achana nayo kabisa. Wewe hutoboi. Ai bakoro. Uko sure si kiingia kwa studio vizuri ndingihota kuingira rwimbo. Ndingihota. Sia aini. Thank you. John G wa Makaria tu hamwe muno makiria Jomo twende nayo. Alo Jomo chini banita kuma mwana wana Ikuru huku hakuna stima. Sio ni muoga juju. Najira banita na kuba hakuna stima. Banita dale halimu. Bugo wakahiga thank you so much kile mwana wana cha Jomo. Gaithirie mundu gwitwo Baba Waigi akiwa Mukinyai. Shachagwana. Nyingine studio lute rwimbo hit hit. Riu andu mambie kwiyandikithia aria magikoragwo makiri thiini wa creative ya rwimbo rwakwa andu mambie kwiyandikithia nigetha tumenye ni a na marachangira murachangia script yenu yaje nguringa mundu ugwitwo Mugikunjo kompe ya rwimbo au amanyire thiri ya rwimbo no gwetha gikuta kiria kia Mugikunjo kinene biu kihana tari kihema wekira kiu creative inakuja. Anga ino tulikorwo turi aini ithuothe backup ĩgwĩkwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge wanjĩkĩra backup ũraciringithio nĩ Mark George ũrũtingĩthiĩ ona kũu. Haiwezi enda mahali. Ndagĩka nĩ 17 nĩgetha ciande wega thaa 10 tũkorwo tũkiumagara niĩ ngiugaga wega tũkĩbonga bonga nawe. Nacemania na mũndũ ũgwĩtwo John Bitu ranjĩra Jomo twĩ hamwe mũno makĩria, ndĩragũthikĩria wega. Tupatane jioni. Asante bayo kulia kubuyu, lazima tukutane, si ndio? Ndio wa Sagarara. Mũndũ tũrarigithia nginya nyĩmbo cia Sagarara kũu boy. Aya, rĩrĩa ndivyo bwana wazima, thank you. Karibu. Abu wa gari nĩ yandĩkithia atĩ agakorwo a vixen. Vixen gũtha nginya madansa dansa nĩ uteni akamode rĩu agĩkonyore na rĩu nĩ ũndũ wa gũthambia mbica rĩ, tũkwenda mũndũ ta wa Karindi. Good, wa Karindi goco ndũkanoke goco, ndirakwenda gũkuona video-inĩ yakwa ya rwĩmbo, sitaki kukuona. Benjamin Wangari ona ndikwenda gũkuona video-inĩ. Nĩ kwandĩkithia barĩa yandĩkithia Benjamin nĩ akenda gũka kũina. Baba hapana. Hey, hapana baba yangu, tukurutithia wĩra gĩthemba kĩu. Haro Inooro, jambo. Jomo. Ũyũ niĩ. Nĩ kita mũno ndacoka rĩngĩ. Ndagĩkũigua baba itũ, thank you. Nĩ bũrũri wa rĩrĩ. Twanja kĩbandĩ. Maitho makwa, maitho makwa. Ũngĩ nĩ Peter Mũnoro kutoka Mũkinyĩ na ndĩrĩ o mũtambo-inĩ na kuma. Asante baba yo. Ũrĩra tũrwĩmbo rũu Dr. Nĩ ngwethana na kutoka Mũkinyĩ. Mũkinyai, thank you so much baba yangu, tutakutana nawe. Jemo cheze moja Newton Karisha. Haya safi. Mimi ukiitisha mimi nakujenga mahinda na mathaa. Wona matikiria nĩgũkorwo ngĩgũthakĩra request ciaku ciothe ngũrega niĩ ndirĩ wĩiru, mimi sinaga wivu. Tondũ ũkĩrĩ mũndũ wa bata gũkorwo atĩ nĩ ũtuĩte matua maku ma gũkorwo kũnyitĩrĩra mwena ũcio tu wa studio. Nafurahiki tena sana. No ngorwo njũkĩte haha rĩu ndĩarĩrie ine ndiarie ndĩ kana ndũ kũrĩa kũngĩ mwena ũrĩa gũtirĩ na mũndũ, ningesikia vibaya, ningesikia vibaya. Mũnjĩre rwĩmbo rũrũ rĩ na rwakwa rĩ nĩ rũkũrũkorwo rwĩ hit. Itana rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ abo gĩkũnjo na wĩtĩkie atĩ ihinda rĩakwa no rĩgũkinya na ũnjokerie ihoya rĩakwa. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua kaya rĩakwa mwathi na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua kaya rĩakwa mwathi na ũnjokerie. Awa nĩ andũ aingĩ arwaru mwathani maragiĩka matoĩ ũrĩa megwĩka. Ndagũthaitha na ndakũhoya acio magwetereire ihinda iraya ona ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku kuohonio na ũmahonie Ngai. Nĩ wetereire ũtariĩ atĩa mũndũ ũcio warĩ naguo mĩaka 30 nena na karia-inĩ ena mwĩhoko nĩakona wa kũmũrinda rũĩ no rĩrĩa we wakinyire ũkĩmũhonia agĩthiĩ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũkaigua kaya rĩakwa mwathi na ũnjokerie. Mĩaka 12 ũĩ nĩ ihinda inene mũtumia ũcio woiraga na gũtiarĩ kĩhonia akĩhatĩka kĩrĩndĩ nĩguo gũkuhĩrĩrie ũtia gĩcũrĩ kĩa nguo yakwa gĩtiga kura. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio na ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. wetaga Omũigua nĩ wetĩkire ũkĩmũria kwenda kĩ Oigire kwenda kuona ũkĩhingia wendi wake Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio No ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio No ũkaigua kaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio No ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio No ũkaigua kaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio No ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio No ũkaigua kaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie Atumia ndigwa mwathani ciana cia ngũriai mwathani aya makũrĩragĩra matarĩ na mũrũmbũiya baba acio nĩwe ndanengereria Ngai ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩao mwathani ĩtĩkĩra kũmonekanĩra Ngai ĩĩ marogĩa na ũira tũnua-inĩ twao na moige atĩ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ wĩ Ngai wa ciama. Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atĩa? Njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithi ya ngoma, stay tuned. Paulo wa Jeni Yeah, mami. Ndũĩ Igane maoro monde ise ikirara ciane wakana niwe wajanũrire akĩnjĩra Paũlo wa Jeni kau karĩ gakwa waikarorina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa Jeni Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Mũthoni nyararitonire ahana mweri ũrĩ kĩmakia karuruta nyanya iganjo rũcinĩ na mayurĩirwo tũgũrũ thiboti maitho makirĩndi tũmĩromo twega kamwĩrĩ kaigananĩirie githĩ ũthaka nĩ magambo Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Samboro njamba ya wĩra Nyina ndarĩ mĩaka mĩrũrũ ndarĩ rũracio atoyaga arĩte rwanake atatũ areharĩria ndĩ wa kana akĩrĩa cia benja Saimo wa Duas ona Mũcai na cia kũganda gĩtiga nĩ thengiũ mũno kĩa mami Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Njagu wathĩka nĩwanyonera mũndũ icemania Mũtumia ũyũ mũkoroku ndaganĩirie ta warũhiti kĩrumi thau na mũgiro wa ũthirima njerwa ciaku airĩtu aku othe nĩagũkenia rũme wahuke rũciaro na karĩa magakwĩrica gagatũra na maithori Ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Ndũgũgũthandũra Ngũmũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Kijo wa Majex ona Ntori mũciari. Pastor, thank you so much. Mũndũ Fauro Fauro wa Jeni abuhorere oro hanini tũrona cihanda wega thaa 10 mũndũ Ng'ang'a wa Njoroge nĩegũka nĩgetha atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere gũkunũka. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, wona ciahanda thaa 10 nĩ ũkũigua atĩ mũnene wa watho kuga President Ruto ndahĩtirie nĩ gũthaganĩria mĩcemanio ya kĩama kĩa UDA thingira-inĩ wa Iregi. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atanyĩtwo kũmba ndundu ya acirithania gũthikĩrĩria cira wa kwendio gwa shares cia Safaricom na kĩmwana kũraga mũirĩtu thutha wake kũrega matume ndũgũ ya kĩwendo kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 5 tũciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Tiro tangaja ri nani ndeka ici itigarĩte ndeka 5 ni no kuga gũkugĩra oro ũhoro tondũ twatindania nawe wega mathaa merĩ mega. Mimi nisikia mzuri, nisikia mzuri. Kesho pia ni siku tucemanie o haha rũciũ kuma thaa 8 nginya cihande wega thaa 10 mathaa merĩ mega matabarĩra ya kũihũria gũgũtiga gũgũtigana kana tuwe thimũ ĩmwe ya kwĩrana bye bye, si ndio? Moja peke yake, moja peke yake tuambiane bye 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 tondũ ni jamia Ng'ang'a wa Njoroge amini mũndũ gwĩtwo karibu Mukurino makina DJ Mark George gũkũ o mena mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Wairimu atakuwa hapa ĩndo atabarĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo tirachuria njamba nini wewe gĩgwĩtwo gũcũa cũa. Mimi nimeondoka jitagwo Jomwanya thire kwa mutigo kioya thimu akaba simu haitaingia ama haitaingia. Mimi nitanenda, mimi nitanenda. Tukutane kesho ucio muthenya wa Tuesday niguo tukurahagira kindu gĩgwĩtwo my story tunarwa rwa mwanya muno muthenya wa rucio koguo ndukanagĩtigĩrĩrwo na thutha tugakorwo twĩ haha na mũgeni witũ tugakorwo tũkĩmũmenya makĩria muthenya wa rucio ucio. Thank you nginya kwĩrĩgana. Bye bye and bye bye for now. Njĩtagwo Jomwanya Thira. Kamuthamaki no Ngai ũyũ nĩ Gĩkũyũ waigire kũyũ tũragio kĩa mũciĩ ndũire ndĩmwĩtigagĩra ndakona ngũmwarĩria ndume no mũthĩ nĩ ndatua mĩkwa waciarwo mwakinyokithie na tondũ maniakeithĩka no nginya nyumbũre ngoro. Njĩtagwo kamũthamaki na hamwe ndĩ biacara ciana ciakwa irĩ magũrũ kĩhũrwo hũragwo nacio inyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩngoya wahiki no nyende warie Gĩkũyũ gĩthũngũ nĩ kĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ kinya manene gũkinyĩre tũtwarane. Ndũng'wa Karanja Aeronox Vida Kabro Kabro Hĩndĩ ndaiguĩte gũkua ũkuĩtwo nĩ motoka ngĩyũria kotaramaka ndũkanyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩwe ndwathiĩ kũheana no nyende warie Gĩkũyũ gĩthũngũ nĩ kĩndicaga. nginya manene Reke nginya manene Gukinyire tutwarane Teterera tutwarane Tiga gukinya manene. Thank you so much. Karimbo Mukurino. Oh yes, jambo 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 jambo. How are you? How are you? I'm well. Atiriri, headphone iyo ikabanite na kihara ka. Kaingiranite wega. Kihara giki giaku. Ana tarega kobia njikirite. Namena gikwarĩrĩirio nenda-inĩ kĩhara gĩkĩ. Gĩkwarĩrĩirio nenda-inĩ. Marauga atia? Rĩu tirario. Ĩĩ nĩ kamonde mekuga kamonde gakĩ. Kaige gwa kandũ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrarĩrĩria ũhoro wa kamonde nĩ muonete kĩhara kĩa Njomo. Njomo akuithĩtio kĩhara ta mũrigo nĩ Jehova. Arĩrĩ woka Mutwe wa retha. Asante sana. Watu twarithia wega ndoka nguthikiriirie. Ithuĩ tũtiagĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩcũacũa na njuguna kabisa. Asanta. Ũrathekerera mũndũ wĩna kĩhara na nĩ gĩakuhumbĩrĩte na kĩrema. Nĩ ũrĩ? Nĩ thaa kenda. Kĩ kĩrakũgia? Nĩ thaa 10. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro hwaini. Munene wa watho kuga President Ruto ndahĩtirie nĩ gũthaganĩria mĩcemanio ya kĩama kĩa UDA thingira-inĩ wa Iregi. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩatanyĩtwo kũmba ndundu ya acirithania gũthikĩrĩria cira wa kwendio gwa shares cia kambuni ya Safaricom na kĩmwana kũraga mũirĩtu thutha wake kũrega matume ndũgũ ya kĩwendo kaunti-inĩ ya Bomet. Tondu andu ni mageretie muno na kwanjia guthama na haria tuonetio andu ni mekwanjia guthama kuma umuthi hwaini na rucio ni megukorwo mathama. Undu uria wihau ni ati onokorwo andu ni hana andu maravinga vinga, thirikari ni irutire gututhondekera thoko. Pia hapo hapo ningesema kuongea na watu wenye wako kwa hii highway ya kutoka Eldoret kuelekea Tarapwa. Tumekuwa na incidents gari ikianguka wanakimbia na kupora mali ya hizo marori. So tunaomba wananchi wa desist kutoka hiyo tabia ya kuchukua mali ya wenyewe. Lakini sasa anasema alimwambia sasa imefika wakati ya mimi na wewe kutengana. Sasa anasema hiyo ilimfanya asikie mbaya, hakuwa anataka aachwe akanyonga yeye. Why do we make it a 24-month rate? Because it's about cooperation. And we give it that so that we can also review whether the framework will be yielding results or not. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa mũnene wa watho bũrũri-inĩ Dorcas Oduor erĩte igoti President William Ruto ndahĩtirie nĩ gũthaganĩria mĩcemanio ya kĩama kĩa UDA thingira-inĩ wa Iregi. Cira-inĩ ũcio ũrĩa ũhandĩtwo nĩ wokiri Lempa Sionka, Oduor oigĩte cira ũcio ndũrĩ na mũthingi oro wothe, akiuga President ena rũtha rwa gũcemania na ikundi ciothe cia mũingĩ wabici-inĩ yake. Orĩtie igoti gũtianĩria cira ũcio akiuga hatirĩ ũira oro wothe ũngĩhũthĩka kũrũgamia kana kũmba mũthingi wa cira ũcio. Igoti inene rĩrenda mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karambo Koome gũcagũra acirithania arĩa megũthikĩrĩria cira ũrĩa ũratetia wendia wa shares cia kambuni ya Safaricom. Mũcirithania Eric Ogora ũrĩa ũrathikagĩrĩria cira ũcio oigĩte ndekũhota gũthiĩ na mbere naguo kuona arĩ na macira mangĩ arĩ namo. Ogora hamwe na ũguo oigĩte ena thabarĩ ya nja wa bũrũri, ndeto ĩrĩa ĩkũhotomia wagĩrĩru wake gũthikĩrĩria cira ũcio. Cira ũcio wahandirwo igoti-inĩ nĩ Tony Gachoka na Professor Frederick Onyango Ogola makiuga Safaricom nĩ kambuni ya mũingĩ na ũguo ndĩbataire kwendio. Minister Nyafara Wycliffe Musalia Mudavadi oigĩte thirikari ya bũrũri ndĩkũiyũkia motungata ma thirikari ya mũciĩ mũnene wa Nairobi. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa motungata ma thirikari kana thirikari-inĩ cia matũũra mbunge-inĩ ya Senate, oigĩte thirikari ya bũrũri no gũteithia ĩrateithia thirikari ya Governor Johnson Sakaja. Hamwe na ũguo oigĩte mekĩranĩire ngirimiti mĩaka 2 na ũguo gũkwamũra motungata marĩa maritũhĩire Governor Sakaja. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya mbunge-inĩ ya Senate, Minister Nyabara nĩwe Musalia Mudavadi nĩorĩtie nĩ maseneta gũtarĩria kwa ũraihu na wariĩ ngirimiti ya ũiguithanio wa kũrutithania wĩra gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi. This cooperation has been done without the Senate approval, has also been done without clear transfer agreement safeguards, and also it lacks legal clarity. And Chair, finally, the 7 white papers that Bwana Waziri has indicated are also not binding. They depend on the goodwill from the executive. Mudavadi nĩaugĩte hena bata ikundi ingĩ citarĩ cia thirikari kũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩgetha gwethera kĩhonia mathĩna marĩa magũmĩire mũciĩ ũyũ mũnene wa bũrũri wa Kenya. Nairobi being the capital city, it is the image of the entire nation, and that is why it's captured under the Urban Areas and Cities Act as the capital city, and it will call sometimes for special interventions. So the principle behind this framework is exactly that special status of Nairobi, and therefore collaboration becomes extremely essential. Ndeto ĩgiĩ kana thirikari ingĩ cia kaunti nĩ cibatiĩ gũtacũkia makinya ta kaunti ya Nairobi kũnyitanĩra na thirikari nene. Mudavadi augĩte ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wĩna mbunge ya Senate nĩgetha ũkinyanĩrio. Rĩendekithia rĩrĩa rĩtũngĩtio ũregani nĩ seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa. All county governments get about 400 billion Kenya shillings over the period. If you go backwards and then you ask yourself, then it is clear Nairobi County would not be able to raise this sum of money. Giving Nairobi this special status because it has a capital city, it's nowhere in our laws, it's nowhere in the constitution, because the special status cannot override the constitutional structure. Ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa honge cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra na thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, Minister Nyabara augĩte nĩ ũbatiĩ ũthũrimwo nĩguo gũkinyanĩria muoroto waguo. I do agree with you that the PPP Act or unit needs a lot of review in terms of their approach. And it's not just necessarily in the context of county governments, but even in other areas, we've had expressions of frustration. Gũkũ Nairobi ĩkoretwo ĩrĩ ndia na njũĩ hĩndĩ ciothe mbura ĩkoretwo ĩkiura. Mudavadi augĩte ngirimiti ĩyo nĩ ĩkũrehe kĩhonia kĩa gũtũũra thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia kĩmabũrũri. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karua rĩu arendekithia gatiba ya bũrũri ĩkwo mogarũrũku nĩguo president agathuragwo oro itĩna rĩmwe tu. Oigĩte watho ũcio nĩ ũgũteithia kũnina ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti ũrĩa ũkoragwo kuo. President wĩ gĩtĩ-inĩ akĩmatha itĩna rĩa kerĩ akĩaria na nyũmba itũ ya mohoro na njĩra ya mwanya. Oigĩte arĩ oro thabarĩ-inĩ ya kũmatha gĩturwa kĩa ũpresident mwaka ũkĩte. Karua aroiga rita rĩrĩ ndegwĩtĩkĩra gũtuĩka mũtirithia wa mũndũ tigiti-inĩ wa hamwe wa kũmatha gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri. Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ndereti-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Jambo Kenya thĩinĩ wa ceceni ya Radio Citizen kĩroko gĩkĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩendekithĩtie gũtabanio kwa mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri na nĩguo gũtua itĩna rĩa mũtongoria wa bũrũri gũkoragwo arĩ rĩmwe na rĩa mĩaka 5. Karua akiuga wona wathani ũcio watuo wa itĩna rĩmwe tu nĩ ikinya rĩkũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atongoria marĩigĩrĩrĩkaga gũtungatĩra mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gwĩcũrania kwĩhũrĩra ndebe cia gũgathurwo itĩna rĩa kerĩ. Maoni yangu ni ya kwamba ni afadhali kwa vipindi kama 4, 3 au 4 kuwe na rais wa miaka 5 peke yake. Hiyo ndio kiti ile kubwa hapa Kenya. Na tukiwa na marais wanakuja one term, mara 3 mara 4, watu wataanza kuona ya kweli hii si title deed. Kuchaguliwa sio title deed. Lazima uwe na wajibikaji kama unataka kurudishwa. Harĩ ciĩgiĩ ũrũmwe wa mwaho wa mũng'ethanĩro na makĩria harĩ gũkarũgamia mũhĩtahĩtanĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri rungu rwa tigiti wa mũng'ethanĩro, Karua akinyĩrĩirie nĩ makanyita mbaru ũrĩa wothe ũkamũrwo, no agĩkinyĩrĩria rita rĩrĩ ndegwĩtĩkĩra gũkorwo arĩ mũnini wa mũrirũkia wa tigiti ũcio. Kama tunataka kujikomboa tuwe na mgombea mmoja. Kwa hivyo ndani ya hiyo muungano nitajaribu juu chini niwe huyo mgombea wa kupeperusha bendera ya upinzani. Na ikiwa sio mimi, naweza kusupport yule ataangukiwa na hiyo baraka bila kuwa mgombea mwenza wake. Sio kusema sitaungana. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ athingatĩte a Kenya kũhũthĩra uge wao na hinya wao makĩria makĩrũthĩrĩria mwĩgariũrĩre wa maũndũ bũrũri-inĩ, makĩria ũtonga wa bũrũri, na nĩguo gũgatua matua marũngĩrĩru ithurano-inĩ ciũkĩte. Tukikugana tujikomboe 5 years nitaweka foundation ya kukukomboa economically, socially and politically. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũthiĩ Gĩkomba kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi nĩ mambĩrĩirie gũthama nĩguo kũhe mweke ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtheria rũĩ rũu nĩyo yarutĩire onjoria acio mũkana ĩkĩmenda mathengie ibanda ciao hakuhĩ na rũĩ. Onjoria acio marathirwo mathame mita 50, ndeto ĩrĩa makoretwo magĩtetia na njĩra nene. Mwandĩki witũ Jathani Kamau thoko-inĩ ĩyo na aranĩria na mũingĩ ũcio. Niĩ Mbogu wa Kĩbathi, nĩ niĩ chairman wa thoko. Kũringana na ũrĩa thirikari ĩbangĩte, maũndũ macio mothe nĩ marathiĩ wega, tondũ na mũthenya wa mothe andũ amwe nĩ manjĩtie kwĩmomorera wega na thayũ mũingĩ, na nĩ twereirwo kĩndũ kĩho gĩtagwo holding ground, handũ ha kwamba gũthiĩ kũrũgama twetereire thoko nene yakwo, na thoko ĩyo nĩ ĩkwanjĩrĩria anytime kuma ndagĩka ĩno, tondũ andũ nĩ mageretie mũno na kwanjia gũthama, na harĩa tuonetio andũ nĩ mekwanjia gũthama kuma ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na rũciũ nĩ megũkorwo mathama. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ onokorwo andũ nĩ hana andũ maravingavinga, thirikari nĩ ĩrutĩire gũtũthondekera thoko, na nĩ thoko njega ĩgũkorwo ĩra ngoroba 4, hakuhĩ ĩgũkorwo 30 meters, mbere ya 30 meters nĩ gũkorwo thoko thaka mũno hau nĩ thirikari. Nĩ ngatho gatuke tu harĩ we ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa megũkorwo magĩthama kuma mwena ũrĩa megũkorwo mwena ũyũ ĩ, mũgũkorwo mũkĩhũthĩra process ĩrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Boniface Muigai, niĩ nĩ niĩ chairman mwena wa Iratũ, na njuge twĩna mũbango mwega mũno tũthondekete, tondũ number 1 ũrĩa tuonirio harĩa tũgũthamĩra, okay, thirikari no kĩwanja yatuonirie, no nĩ twacemanirie twĩ ta traders tũkĩona harĩa tũgũthiĩ nĩ wega, tũkorwo na shade na indo ta thitima na indo ta maĩ. Hakĩrĩ mbeca twahothanirie o mbeca nini, na nĩcio ũrona ciakĩte mwaka ũyũ, na nĩ mwako mwega. Na ningĩ tũgĩthiĩ harĩa ũguo, tondũ twathamire haha twĩyandĩkĩte marĩtwa, koguo ona spaces ta niĩ ndaheirwo njakĩre andũ akwa Iratũ, nĩ mĩkĩte sure atĩ gũtirĩ trader ona ũmwe ũtarĩ na space yake ya kũrutĩra wĩra. Ngatho cia mwanya Jathani Kamau. Tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa maobitha borithi nĩ marutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mũtugo wa gũbora matereba a marori arĩa makuruhana mĩtino-inĩ ya barabara harĩa mwena wa Burnt Forest kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mwena wa Eldoret. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Benjamin Mwanthi oigĩte nĩ kĩeha kuona mũingĩ ũkĩbora matereba arĩa magurara handũ-inĩ ha kũmatangĩkĩra nĩguo gũthara mĩoyo yao. Oigĩte andũ arĩa mekũnyitĩkana magĩtheremia mũtugo ũcio matikwĩrica gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Pia hapo hapo ningesema kuongea na watu wenye wapo kwa hii highway ya kutoka Eldoret kuelekea Tarapwa. Tumekuwa na incidents gari ikianguka wanakimbia na kupora mali ya hizo marori. So tunaomba wananchi wa desist kutoka hiyo tabia ya kuchukua mali ya wenyewe. Hizi gari za transit zingine zinaenda nchi za nchi jirani, na itakuwa ni makosa sana kuonekana kama tunahusika na uhalifu aina hiyo. Tutachukua hatua kali the National Police Service na security agencies wale wengine kuhakikisha hii haendelei. So nataka kuweka watu kwa warning ya kwamba wa desist, otherwise we will come after them. Inoro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũginotana. Aya, tũtirĩhere kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet na borithi mwena wa Chepkatach Konoin kũu nĩ kaunti-inĩ ya Bomet nĩ maikĩtie ngono mwanake ũmwe agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũũraga mũhiki mararĩ ndũgũ. Komanda wa borithi mwena wa Konoinin Mohamed Gadana oigĩte mwanake ũcio aroragire mũirĩtu ũcio na njĩra ya kũmũita na gũcoka gwĩthara. Ũhoro makĩria augĩte mwanake ũcio aratabanirie ngero ĩyo thutha wa mũirĩtu ũcio kũmũmenyithia atĩ arendaga manine ndũgũ yao ya kĩwendo. Alimnyonga tu, na yeye anasema alitumia mkono kumnyonga, lakini alikuwa amefunga mkono zake mbili, yote alifunga pande ya nyuma. Alimnyonga tu kwa nyumba yake. Allegations tu ile iko, anasema hii msichana wamekaa naye hawajaoana, lakini anataka kuseparate na yeye. Hakuna maneno mengine, anasema hawajakosana, huwa anapotea anarudi. Lakini sasa anasema alimwambia sasa imefika wakati ya mimi na wewe kutengana. Sasa anasema hiyo ilimfanya asikie mbaya, hakuwa anataka aachwe, akanyonga yeye. Aya, riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Hello Monday. Tugĩcũacũa. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Inoro Ceceni ya ũndũire witũ. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, give the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't mind just say so. Shua shua ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. You're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Inoro Ceceni ya ũndũire witũ. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte maregariũra, tũkĩanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa mboco ya yellow beans kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 180, mboco mũthemba wa nyayo kiro ĩkendio ciringi 140, mboco ya kawairimũ kiro ĩkendio ciringi 150, mboco ya gĩturu ĩrendio ciringi 130, ndengũ ya nylon ĩrendio ciringi 180, kamande kiro karendio ciringi 300, njũgũ mũthemba wa mbaazi cirendio ciringi 200, nacio mbembe cia ndore kiro ĩkendio ciringi 250. ithano. Tũhingĩre thoko-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa njahĩ kiro ĩmwe cirendio ciringi 200, mboco mũthemba wa irimũ kiro ĩkendio ciringi 150, ndengũ kiro ĩrendio ciringi 100, kamande karendio ciringi 200, mbembe kiro ĩmwe cirendio ciringi 90, mboco mũthemba wa rosecoco kiro ĩrendio ciringi 175, minji kiro ĩmwe cirendio ciringi 170, mbembe cia mũkohoro inya cirendio ciringi 100, nacio mbembe nyũmũ kiro ĩmwe cikendio ciringi 100. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Mali aliona 50. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari. Nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ, mũtararĩko ndũthiraga na ihenya. Ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega, nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo, ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima. Na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Starsoft. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selela tia ukaende hawa shilingi yemwe mwani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Hello Monday. Tũgĩcũacũa. Shũacũa. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũacũa. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua Shua Round 1. Inoro's fine, Inoro's Inoro, Inoro, Inoro's finest. DJ McGeorge Msapiri. Kwako nimekwama Baba. Na wengine wanasema pesa ndiyo tiba tosha, ila kwako nimekwama Baba. Nimeona ukiponya, nimeona ukigusa, walemavu wanatembea na vipofu pia wanaona. Nimeona ukiponya ponya, nimeona ukigusa, walemavu wanatembea na vipofu pia wanaona. Kwako sitoki no, wewe ndo tiba yangu, dawa ya nafsi yangu na roho yangu, tiba yangu. Kwako sitoki no, wewe ndo tiba yangu, dawa ya nafsi yangu na roho yangu, tiba yangu. Wewe ndo tiba yangu, wewe tiba yangu, wewe ndo tiba yangu, tiba yangu. Unaponya wale, dawa ya ule. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na majungu, hakuninyima langu fungu. Hey! Amepindua agenda, ameharibu agenda, amezifuta agenda, amepindua agenda. Bado, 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 nasema hamujaona bado. Mawazo ya Mungu ni fumbo, remember. Akili za Mungu ni fumbo, remember. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kipondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na umbo. Mpigieni na mabondo, akome kuruka na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shikongo. Yeye hachungiziki, ni mwamba hatikisiki, wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki. Yeye anasema kamata pindo, cheza seremuka, lete mudundo. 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 Nadia, hoya, hoya, hoya. Hoya, hoya, hoya. Hoya, hoya, hoya. Nilichopata nikiomba walisema kitakwisha, nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki, sasa imepita miaka bado wanasubiri. Kazi ya Mungu haina makosa. DJ Mark George in the mix. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Hoya, hoya, hoya. Hoya, hoya, hoya. Hoya, hoya, hoya. Na mikono nitainua, magoti nipige, nimweleze jinsi alivyotenda katika maisha yangu. Kazi ya Mungu haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Kazi ya Mungu kweli haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Matuko ine makwa, dole kugosaga nanie. MacGeorge Msapiri. Rora na igoro we, rora, rora uhone. Rora, rora na igoro we, rora, Jesu akuhonie. Rora, rora na igoro we, rora, rora uhone. Rora, rora na igoro we, rora, Jesu akuhonie. Nĩ harĩ muoyo harĩ ũrĩa wambirwo, nĩ harĩ gũtũũra kũrĩ ũrĩa ũkũrora. Tiga kũrora mwena, rora, rora na igũrũ. Nĩ harĩ muoyo harĩ ũrĩa wambirwo, nĩ harĩ gũtũũra kũrĩ ũrĩa ũkũrora. Tiga kũrora mwena, rora, rora na igũrũ, rora, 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 rora na igũrũ, rora, rora, rora ũhone. Rora, rora na igũrũ, rora na igũrũ, rora, Jesu akuhonie. Rora, Jesu, rora, rora na igũrũ, rora na igũrũ, rora, rora ũhone. Rora, rora, rora na igũrũ, rora, Jesu akuhonie. Guoya ona kwĩmena, gũtetia Ngai tingĩgũteithia. Arahũka ũgĩe na hinya, rora, rora ũhone. Guoya ona kwĩmena, gũtetia Ngai tingĩgũteithia. Arahũka na ũgĩe na hinya, rora, rora ũhone. Aroiga rora, rora, rora na igũrũ, rora Jesu, rora, rora ũhone. Nĩũkuona rora, rora na igũrũ, rora na igũrũ, rora, Jesu akuhonie. Nĩ mwambe, rora na igũrũ, akuĩte mehia maitũ, rora ũhone. Akuĩte mĩrimũ, rora na igũrũ, nĩkĩo rora, rora, Jesu akuhonie. Nĩkĩo ndũgathanganie, Jesu aroiga ndũgathanganie. Ũkĩmũrora ndũgathanganie, oma oma nawe nĩũkũhona. Nĩkĩo ndũgathanganie, Jesu aroiga ndũgathanganie. Ũkĩmũrora ndũgathanganie, oma oma nĩũkũhona. Rora, rora na igũrũ, rora, rora, rora ũhone. Tiga kwĩrora, rora Jesu, rora na igũrũ, rora, rora, Jesu Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ MacGeorge Msapiri. Zile nguvu ulitokea mara ulinishika. Mesia. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe. Ndiye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe. Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe. Ndiye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, Mungu wetu. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri, Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Hey, hey. DJ Mac George in the mix, in the mix. Muthenya mwega wa Monday. Ĩno nĩ Monday ya tarĩki 30 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026. Tũraigua wega mũno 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 nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. How you doing? Rĩu karibu sana 10 ya hwaĩ-inĩ kĩhĩtũkia ndagĩka 37 agĩkeno kĩingĩ tũgĩkũnyita ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe o nginya ciahanda wega thaa 1 hwaĩ-inĩ. 22989 Inooro KE Njuguna Irimu official Karwimbo and of course DJ MACJ OJ DJ Mark George in the mix. Karibu sana muthenya mwega wa Monday. Tũgũikara tũkĩnengagĩrĩrio indo cia mũthemba ũcio nĩ bwana ĩno ĩtagwo DJ Mark George nginya mathaa ma thaa 1 hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello, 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 hello. How are you? I'm well, thank you. How are you? Me too, I'm very fine. Oh yeah. Oh yes. Atĩrĩrĩ, matũra-inĩ. Matũra nĩ mega, cikaro nĩ njega, gũtirĩ na ũru, kabura karĩ kũhwagia. Nĩ kahũa hũu. Kahũa hũu. Tiga nene, it is true. Rĩu kwanahana ũguo rĩ, rĩu mbembe nĩ ciagĩrĩire igĩthecwo thĩ rĩu. Mũndũ ũtahandĩte, mũndũ ũtahandĩte ndagetigĩre mbura nene. Ĩĩ rĩu nĩ ikũmera. O mbura ĩngĩneneha mũno itiendaga kũhandwo. Aca, ũngĩhandĩra mbembe mbura nene rĩ, nĩ ciumaga irima kĩrima-inĩ kĩu gĩtegũ kĩu kĩa ũratemete nĩgetha ũhande mbembe rĩ, ũgakora nĩ kĩaraha maĩ. Gĩkarera tũmaĩ hau igũrũ. Rĩu kĩarera tũmaĩ rĩ, ndũĩ mbembe ĩna kũu thĩ rĩrĩa wonaga yauma ĩrĩ ya white kana ona mboco kana kĩndũ gĩothe gĩgĩikia nguha gĩkoragwo gĩkĩrĩa kĩo kĩenyewe nĩyo nyene ĩrerĩa. Wona yaruta gathangũ ka mbere rĩ, gekĩra ngirini ũkamenya nĩ yambĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo photosynthesis tondũ nĩ yagĩa mũndũ ũgwĩtwo chlorophyll ũyũ wa na ngirini nĩ yambia kũrĩa kuma riũa-inĩ rĩu na rĩ kuma kũrĩ tĩri-inĩ. Kĩ mũciĩ tũkĩrehe mbembe tarĩ mũciĩ wayo rĩ, ũkamenya nĩ gwatoga nĩ yambia kũruga gakirini kau nĩ kuga nĩrerugĩra. Rĩu rĩ ĩngĩgĩcoka ĩke atĩrĩ, ĩngĩgĩcoka ĩgĩkore maĩ ĩkomerwo ngirinio nĩ maĩ rĩ, ndĩngĩ photosynthesize tondũ mwaki wayo nĩ wahorio nĩ kĩ? Nĩ maĩ maya. Oneho. Rĩu rĩ mũndũ ndagetigĩre hĩndĩ ĩngĩ nĩ ahande tondũ nawe ũngĩ wacererwo mũno nĩ kũhanda iria ingĩ ikũre rĩ, kaĩ gwaku nĩkuo nyoni ikarigia ĩ. Ndũrĩ kĩndũ ũkagetha kĩrĩ na kũrĩa kĩrĩ. Igakorwo irĩ nyingĩ. Igakorwo irĩ nyingĩ. Igakorwo ininĩte kũu kũngĩ. Oneho. Gwaku gũtige nokuo kwĩna irio. Na mbembe njũa. Rĩu nĩ ũgagĩthiĩ hathara kĩ? Nena nene. Hathara nena nene. Ciendaga kũhandanĩrio hamwe nĩgetha nginya gaturu rĩ kahurie irĩ ciothe. Kahuranĩrie ciaku na cia arĩa angĩ. Gakahuria. Ũngĩhanda ũrĩ o wiki kegata gũkĩhurio gwaku. We nawe kwanyu gũkĩhana atĩa mũjuri? Kwetu nĩ kwema. Gũtirĩ handũ hena thĩna generally speaking. Ona ngiuma itũra rĩu ndinatiga handũ ndaigua atĩ hena gĩthĩna atĩ gĩkũrĩa kĩrĩ. No tũmathĩna tũrĩa tũtagaga twa matũra-inĩ. Twa kawaida kawaida. Twa kawaida. Gĩikaro. Gĩikaro nĩ kĩega. Mũtumia. Nĩ mũhoro twana twega makĩria ga kanini nĩ karonga nĩ karathi kahinda kanene na kanini wega na gagakoma na gagakoma kũigania nĩ kambĩrĩirie kũruta tũmĩgambo kũruta tũmĩgambo atĩa rĩu nĩtuo tũtũmaga atumia merirĩrie kũgĩa kana no mũtumia ũngĩ rĩu angĩcera gwaku nĩ ũiguaga mbia kukani ndahota kũgĩa kana kangĩ ta rĩu itangĩkĩenda ta rĩu tuge ta mũtumia wa Gordon acere gwaku oke akanyite andũ kambagia kũgamba kũgĩa kana Kai ni mandĩrirĩirie kana igua kũgĩa kana kũgĩa kana gakwa rĩ nĩ kangegetie ithiĩ handũrĩte tũirĩtu maita marĩa handũrĩte twana na now for the first time nĩ ndĩrona kana karonga ũndũ karauma kamũhũyũ ta gabũri kahĩĩ konga gatiũkaga kuonwo kahĩĩ kongaga kũnina kahĩĩ kongaga nyondo ĩno kongaga nyondo ĩno ũkona kagarũrũka konga ĩno ĩngĩ ũkona gagĩetha ya gatatũ Kai geciragia gaciarĩtwo nĩ ng'ombe Ona andũ andũ nĩ ũreyonera ona gagĩkinyia mĩeri ĩrĩ wonaga wakanyita nginya we gagĩkungunya gatimenyaga no nyina ũrĩ nyondo wonaga ũgĩkanyita ũũ arabu rĩu ũngĩenda kũmenya kana nĩ kahũnu kahĩrĩ ũngĩenda kũmenya kana nĩ konga kũigania rĩ ona karĩkia kuonga ũkaigĩrĩre kĩara ikai wonaga kahĩtanĩte nakĩo enda gũkĩonga ũkamenya ũyũ nĩ mũhũtu ũyũ Haya. O hĩndĩ kambia kuonga rĩ harĩ ũndũ kagambagia agũkaria nĩ mĩtũkĩ mĩtũkĩ nĩtũkoragwo tũhana ũguo no natuo rĩ kangĩaga kuonga tũhĩ nĩ tũthukagio nĩ tũmĩrimũ na ihenya gũkĩra tũirĩtu Oh, is it? At the young age boys are not as strong as girls but after 10 years now the boy becomes stronger nginya mũhĩgĩre na kĩ na kĩ rĩ kahĩĩ nĩ gekururagia gũkĩra kairĩtu nako harĩa gakaringa 10 rĩu nĩ kũrũga nĩ gũthiĩ rĩu rĩu kau gakĩjana rĩ nĩ karakĩongo wega nĩguo gakaruta tũmĩhũyũ ngona tarĩ kori ũguo gagacoka rĩrĩ rĩu nĩ ndĩrona atĩ nĩ karonga gũkĩra no mathiĩ ũrĩa tũirĩtu anga tũngĩonga nĩ kongonga gako na kagarũrwo ũũ rĩ konga ĩno rĩ gakanewe ĩno ĩngĩ ningĩ gacokerio ĩrĩa gekwambĩtie anga kahinyie aya no karangĩhĩka mũciari ũrĩkũ nawe rĩ nyina ndũgakĩreke akĩage thubu na ndiareka age thubu tondũ ndũgagetie kũrĩ kaciamu aratigĩrio nĩ ũcio mwanake nĩ kũmĩnyua gathubu ka mũtang'oe wa kĩrĩa ka oxtail ũkĩmũnengera kau ũgacoka rĩu mweheranĩrie na mĩcere na ngano Unfortunately rĩ modern women rĩ matirĩ bata mũno na indo cia mũthemba ũcio mendaga soda aca ta hydrant ona nona hydrant aca athura soda gũkĩra over tũindo twa mũthemba ũcio I don't know why gacũrũ gacũrũ nĩ kũrĩ kwanja kena mũtũngi one rĩu we nĩ wegĩra mũtumia mwega Gacũrũ nĩ wĩtũragĩra ũcũrũ ndeciria atĩrĩrĩ tarĩu korwo nĩ ta cai mũtũngi rĩ rĩu ũngĩarikire tene gacũrũ gatirĩ kĩeha ũcũrũ kwanja wa mũkio rĩ ũgũgĩkũringĩra mĩeri ĩna wa mũkio nĩ ũrĩkũ mũtahago hau nĩ ũngĩ ũrugagwo ũgekĩrwo mũtũngi no nĩ mũruge so no opt no opt kũnyua ũrĩ mũhehu kana ũhiũhie no nĩ mũhehu already wendaga gũthikwo wendaga gũthikwo tĩri-inĩ ona woka na mũtũngi ũkaũthika na kũu mũgũnda ũgathika ũkanyuaga kuma hau rĩu rĩ hwaĩ-inĩ woka rĩ mũndũ athikathikũragia kũringana na ũrĩa ũrainamia wona wainamia ũũ ũkagucagucia mũtũngi ũkamba ũkeguthagutha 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 wendaga gũthikwo Nĩ ũranyua ũcũrũ wa gũthika? Ah, ta thiĩ ũmũthikĩre. Ũmũthikĩre na kũu mũgũnda. Nona riũa rĩarĩte biũ thaa 7. Ũkamũnengera kauga. Na ndirenda ũmũheane na kauga, ndirenda ũhoro wa ikombe. Nĩ ngũgũtwara haha Wandeni. Ngũgũtwara haha Wandeni o kũrĩa Nyĩrĩ. Rĩrĩa kwĩrĩa nĩendagia tũindo ta tũu. Kũrĩa gwĩtagwo Mũdavadi. Kũrĩa thoko ya Mũdavadi. Ĩĩ. Kau kauga. Kamũnengera kauga kamwe kega. Kareka gũtheko. Kareka aringe kau wega. Agacoka agagacũra na kara. Ĩĩ, kana agĩtuĩka mũtumia wa bata. Rĩu ũcoke ndũkamwĩtage rĩtwa rĩake. Hapana. Rĩu mwĩtage kang'ei nyinyi. Atumia aitũ twenda matuĩke a ũndũire. Ngũcoka rĩrĩ, ngũcoka rĩrĩ, nĩguo ndĩmũkindĩre biũ aigue ũndũire-inĩ, ndĩmũtumĩre gakũbia keho ka ngirini. Na gekĩrwo kamũcũmĩrĩrĩ ka white. Nĩguo nyina irimũ, nĩguo etĩkie atĩ rĩu nĩatuĩka mũtumia wa ũndũire. Arabu hau mũrango-inĩ, ona hau mũrango-inĩ haku, ũcurie icuthĩ cia ng'ombe. Nĩgetha sister ciake cioka rĩ. Nĩgetha sister ciake, sister cia nyina wa irimũ cioka rĩ, cinage. Ĩ gũkũ kwa mwarĩ. Ĩ nyũmba ya mwarĩ witũ. Ĩnyitĩtwo na ithanjĩ, ĩna icuthĩ cia ng'ombe. Kwendera vile gũcuria icuthĩ cia ng'ombe. Haha entrance-inĩ, ndũĩ nĩho ciacuragio. Kuonania prestige. Kuonania bũthi. Nĩ bũthi. Na kĩrĩa, na ũtonga. Nĩ hacuragio icuthĩ cia ng'ombe. Kuonania atĩ gũkũ ona nĩ gũthĩnjagwo ng'ombe. Nĩ biũ. Na tũtikoragwo, na tũtirĩaga kũnina, nĩ tũtigagia mĩcuthĩ. Ĩgacurio. Ĩgacurio hau. Ũmũtue biũ ũndũire nginya ũtige rĩa Ũmũthondekera rĩ. Kamavini, kamavini ka ngirini. Gacoke hoiti rĩ, hoiti ĩcore tũindo tũu twa ũndũire kauga. Kameni. Nako kamubu kamu kanyamũ karĩa kombombokaga ũguo kamacabu ĩ. Kamacabu. Ka burangi kana hoiti ĩyo. Kawaiti nĩko kega nĩgetha akonekera kũraihu akĩrĩma. Abu rĩ, abu rĩ, nako kana rĩ, rĩu nĩ kahĩĩ. Ndĩrenda gũkarera na ũndũire. One. Ndigatũmĩre kabocorio ka ngirini ĩyo. Aca. Thiĩ ũgethere rĩrĩ. Thiĩ ũgethere gatukũ ga ciana. Ona ũrĩ muru. Tũtũ tũhandagĩrĩrwo kũu ũguo kĩrĩa-inĩ, tũmakĩrĩa-inĩ, tũmacirabu-inĩ. Ũthiĩ wethe nũ ũtumaga. Ũmwĩre agũthondekere gatukũ ga kana. Kanyinyi ũguo, gekĩragwo gatukũ. Ũcoke ũgethere raũ wa gakere cũrũ. Njoke rĩrĩ, ndĩgathondekere tũngotho twa karũ. Nginya na ngotho. Na tũngotho koete. Gũtirĩ ũndũ itegwĩka. Araini mũndũ ũcio na kĩ? Na ũndũire wa ma. Agĩkũra rĩ, ndũkareke nyina ndũkareke nyina atĩ mami nĩ nguonga. Aca. Aca. Maitũ nĩ ngũthuma. Andũ gatũganagĩria rĩ, bamenana na tũirĩtu twao rĩ, handũ ha kũmera nĩ ekũmahũra rĩ, inyuĩ ndĩmuote. Nĩguota nĩ karĩtwa ga tene. Ndĩmuote. Nyinyi. No gĩgatũma rĩ, ndũgakere atĩ thiĩ wĩre maitũ guo nĩ niĩ. Thiĩ wĩre maitũ guo nĩ niĩ ndagũtũma. Ũgakera atĩrĩrĩ, thiĩ wĩre nyũkwa nĩ niĩ ndakũrekia. Tũkarĩa na ũndũire wa ma. Njoke rĩrĩ, njoke rĩrĩ, nĩngũgathondekera gathitũ kanini. Makanjĩraga atĩrĩrĩ, makanjĩraga atĩrĩrĩ, baba awa ekuga twĩke atĩa? Kena gathitũ haha ũkarĩthia gacurĩtie haha njohero. Kenya mbehoe kĩrĩra kũrĩ mwano ũreke kamakie itũra na gagĩthiĩ thukuru rĩ, no nona twana tũkuaga kandithi, ũkareka gakue kamũkimo na kauga. Gagĩthiĩ rĩ, gagakua gatete kanini. Ndagatũma nduka rĩ, ndagatũma nduka kwĩna tũmairia handũ ha toci rĩ, gathiĩ na kĩmũrĩ kĩmũrĩ na kago, nona kago. Kagathiĩ na kago kega gĩakuo gathondekeirwo kago kega ga kĩmathai, ga kĩmathai. Karũa na mbaũ. Na karũhiũ kanjora. Kanjora kanini gacoke kũngĩhoteka rĩ, ũgethere gakũbia gakĩrĩa ka nguyo, rĩu kau nĩko karĩthiaga nako hĩndĩ ya mambura. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, arĩa angĩ mani makiuga atĩ mathiĩ mũgithi wa Samindo rĩ, ko karauga nĩ ndathiĩ ũkabi-inĩ kũina kĩbata karere na ũtene piũ atĩ ũndũ biũ biũ nĩ tũramenya no gatũripurĩcĩre makungu. Twakũra rĩ, twakũra rĩ, twĩkakaĩtaga ng'ang'a wa Njũgũna. Niĩ njĩtagwo ng'ang'a wa Njũgũna, gĩthaku nĩ gĩa Kesia. Atĩrĩrĩ, it goes without saying atĩ ona maũndũ tũngĩaga gũthiĩ extremes icio rĩ, we still need to realign ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũkũrera ciana. Nĩ twagĩrĩire very serious conversation. Nĩ twagĩrĩire gũcinyihĩria western culture. It is true. Tũcicokacokerie, okay, in as much as tũtigũciĩkĩra njũa rĩ, tũtigũciĩkĩra tũrũa na tũtigũkĩreka ciakie mwaki igĩcommunicate atĩ na ndogo, no irĩhũthĩra thimũ ĩ. However, nĩ twagĩrĩire gũkĩmathomithia kaũndũ. Ndĩronire rĩrĩ, ndĩronire by the way buana ĩrĩa ĩtagwo Gĩthae. Gĩthae Ben Gĩthae, ehe. Ndĩronire ĩkĩrĩte post and I felt it is rather worrying. Akiuga atĩrĩrĩ, atĩ matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ rĩ, nĩ aretwo mũno akaine thĩinĩ wa mothoni, mohiki, tũmaũndũ tũu tũingĩ, maũndũ ma kũgũrana, ũhoro ũcio wa ũgũrani, be it ũthoni, be it ũhiki, be it gũtinia kĩande na maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio. But every time rĩrĩa aretwo rĩ, arathiĩ agafind out atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ rĩ, ongorwo etagwo Kamau rĩ, kairĩtu getagwo Nafuna, mwanake kairĩtu gakongo getagwo Wanjirũ rĩ, mwanake etagwo Otieno, etagwo karĩtwa gake Karijini, karĩtwa gake. Akoiga atĩrĩrĩ, what happened ũhoro-inĩ wĩgiĩ rĩrĩ Akikuyu marrying Akikuyu. Ndĩrathoma rĩu comments, ndiendaga kũigua ũrĩa andũ maroiga, and many of them nĩ ndĩronaga makiuga atĩrĩrĩ, hena airĩtu ndĩronaga makiuga atĩ niĩ ndĩ ũmwe gatagatĩ ka airĩtu arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na meriraga kũhikĩra Mũgĩkũyũ. You know, na nĩkĩ? It is not because we ithuĩ tondũ generation itũ nĩyo ĩrakĩgĩa na atumia acio, it is not atĩ ithuĩ tũrĩ oru or we are less of men, nĩ atĩrĩrĩ, we are not being molded. Tũtiraharĩrĩka gũkagĩa atumia, tũtiraharĩrĩka gũkahika, gũkahikania, ĩ maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio aciari aitũ matira focus noguo, marafocus atĩrĩrĩ, Karanja rĩ, ndĩrenda gathomere veterinary, you know, Karanja wakwa arathomera ũveti, wanyita, Wambui wakwa arathomera ũnasi, Ng'ania wakwa arathomera makanika, you know, but outside the career, the world, the world of career, education and career, ĩrĩ, there is another life. Harĩ ũtũũro ũngĩ ciohanĩtio citangĩhota gũtigana, ũtũũro wa atĩrĩrĩ, the marital life. It is true. Atĩrĩ ũhikĩire ũ, Ũhikĩtie ũ, wĩna twana, ĩ tũmaũndũ ta tũu teheria, kana wĩna twana to no ũkĩage No wage completely, for completely. whatever reasons. Ona ũhikĩtie ũrĩa ũngĩhikia. Ona ũngĩhikia Wanjirũ kana ũhikie Wanjĩra rĩ, no mwĩkore mũtarĩ na twana for this or that reason. Reke tũ set aside ũhoro wa twana. Wĩ mũhiku, ũhikĩire ũ, wĩ mũhikaniu, ũhikĩtie ũ, maũndũ maya mothe rĩ, in as much as no twende kũma avoid rĩ, nĩmo mangĩtũma tũthiĩ na mbere. That is very true. In some 10 years probably nĩ tũkoiga atĩrĩ, at some point Agĩkũyũ nĩ marĩ aingĩ mũno, but they have been, there is no harm kũhikĩra mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ. Ĩ tũtiga sound rĩngĩ ta tũrauga mũndũ Tũrauga akahikĩre atĩ na mũndũ Kikuyu. akĩhikĩre o Gĩkũyũ wao. Ĩĩ, there is no harm mũngĩiguithania. No rĩrĩ, there is no harm either ũngĩhikĩra Mũgĩkũyũ kana ũngĩhikia Mũgĩkũyũ equally. Ona i but it is not a conversation that we are willing to take up, the community, the society, atĩ atĩrĩrĩ, we rĩ, hĩndĩ ũrarera ciana ciaku rĩ, to we wĩna twana twaku rĩ, na niĩ na ũrĩa ũngĩ na Ngondoni na whoever rĩ, o ũmwe witũ arĩ na twana twake rĩ, are we getting them ready for a life ĩrĩa ĩtarĩ dependent na ithuĩ I don't ithuĩ think so. ene? I don't think so. Ona i Anake rĩa we are mũico, sitting back. Mwanake Mũgĩkũyũ rĩa mũico rĩ, aragĩrio irua-inĩ. Aragĩrio irua-inĩ. Wona arĩkia kũrua, kwanja ithuĩ ũmenye twakĩrĩ na problem, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, athuri matiakoretwo ma take over ũhoro wa irua. You remember ithuĩ tũkĩrua? Ithuĩ tũkĩrua gũtiarĩ. Gũtiarĩ. Nĩ nyanake. Nĩ nyanake. Nĩ nyanake nĩ ahũri a ime. Nĩ ahũri a ime. Ithuĩ twataragwo nĩ ahũri a ime. Na mataro marĩa ndirikanaga rĩ, ma mũtari ũrĩa warĩ mũgĩ ũrĩa wandaraga no karandĩire rĩ, no gakirigici gagũkirigicania. Igai rĩngĩ ndegaĩire irua-inĩ. Niĩ tigaga kirigici kau ndirikanaga. Na nyĩmbo cia wana. Na nyĩmbo cia wana. Rĩu rĩ, in other communities rĩ, akorwo nĩ Maathai nĩ ũiguaga mĩrani nĩ yacemania. Mĩrani nĩ ĩracemania. Akorwo nĩ nĩ ũiguaga Warriors nĩ macemania. Akorwo macio nĩmo maũndũ marĩa mathiaga kwĩrwo. Ithuĩ Agĩkũyũ rĩ, atĩ ũgũikara atĩa na mũtumia waku? Because mamu wanyu ndarĩ ho. Ndarĩ Your ho. mom is not there to defend you. Yes. Angĩkorwo normally nĩwe ũkũriraga. Baba wanyu ndarĩ ho akũrire. Angĩkorwo normally nĩwe ũkũriraga. Now this is you, this is another adult, mwatũngana no mũhaka mũgĩe na some level ground harĩa mũracemania. Ũhoro Harĩa ũcio mũgũikara rĩ, thĩ inyuĩ erĩ. Ũhoro ũcio Njũgũna rĩ, is a whole conversation we can have. It is a serious Tondũ conversation. watigĩirwo rĩrĩ, atungatĩri. Watigĩirwo ahunjia. Na ahunjia nao rĩ, mataraga mũndũ ũreka ũhiki wa kanitha. Na to some extent. Of which ũhiki ũyũ wa kanitha Njũgũna rĩ, it is just like 2%. Ona tatiga ũguo, let's ona tuwe tu that 2%. The 2% rĩ, to some extent rĩ, ĩgatuĩka misguided, nĩ tondũ hena mũhunjia ũraigua tarĩ wega mũthuri ahũrwo nĩ mũka. Ĩ we wĩikaragĩrwo na mũtumia waku atĩ no mũhaka athiĩ ngwatanĩro. Na rĩngĩ athiĩ ngwatanĩro cia ũbuthi. Ona Makarĩa maũndũ- story cia wana. Ona maũndũ maya ũiguaga mũtumia akĩrwo mũthenya wa ũhiki matagĩkorwo marĩ a break up. Atĩ mũthuri oka ũkamũruta igoti, ũkamũruta Ati ta mũrute ũrĩa ũrĩmũrutaga Ti ta mũrute igoti. ũrĩa- nonsense. Eria wana hau. Toka hapa. Ũkĩra ũgakome na magoti Weri mau na maku. magoti. Itorora igoti rĩu. Enda. Ũkĩra hau. Kwenda wewe. Atĩ you know that is it is not It is a applicable. complete non-issue. It is non-issue. Atĩ anga mũtumia oka, atĩ anga mũthuri auma na kũu wĩ mũnogu, atĩ anga ũkamũruta iratũ, ũkamũruta igoti, tũthogithi, ũkamũruta tũthogithi, ũkamũmasaji tũmagũrũ. ũkamũmasaji tũmagũrũ, Wana, tweheria ũkamũria wana babe, hau. toa hiyo ujinga hapo. Tainamuka. Tokĩra. Tokĩra we tũ wĩ toro rĩu. Mũthuri nĩ waingĩra. Nĩ waingĩra. Nĩ ũraigua ũrugarĩ. Mũtumia na nĩ hĩndĩ ararĩrĩrwo nĩ mwana na gũkũ bedroom rĩ. Inde rĩa kũruta igoti. Arĩ kũruta igoti rĩ. Mũtumia ũyũ rĩ, aingĩra ndagĩka 5 mbere yaku tondũ we ona nĩ gũkĩrũgama warũgama handũ. Tondũ we nĩ nasi. We nĩ Nawe wĩ nasi. veterinary. Nawe wĩ veterinary. Nĩ hĩndĩ akinya, nĩ hĩndĩ arahacugurika kĩrĩa gĩkũrĩo. Ona wagĩrĩirwo ũthiĩ na magoti macio maku wakora agĩkera matharũ nawe ũhagĩre ngima Agĩre ũrugage. gakima kahĩage. This nonsense ya atĩ anga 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 Atĩ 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 mũtumia waku rĩ, atĩ atĩ ũmũnengere kĩande. Gĩthũri harĩa Gĩthũri, akarĩrĩra. atĩ arĩrĩragĩra ũgũthiĩ kũrĩrĩra ona kũu mĩkorobia-inĩ na ũrimũ ũcio waku. Tariria kwa kando wewe. Atĩrĩrĩ, we need a very serious conversation Yes. about Matuko matuko ma kĩhiko, because I think to some extent matuko ma kĩhiko nĩ maraya ĩni gũkĩra matuko ma kwanyu kwĩ marĩa mamu wanyu. ũgũikara kwanyu. It is true. It is a conversation we are going to have. It is a very serious conversation, but we are not even getting ready for the same. Yes. Nĩ tondũ we are not being treated to such trainings, Ĩni, sessions, gũtirĩ mũndũ conversations. ũratwĩra. We are only sitting Nĩ back. woe mũirĩtu wene nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndĩri tũmuene na wanja mũthiĩ na kũu mũkamenya ũrĩa mũgũikara. Eho niĩ, eho nĩ data yakwa ĩ ĩrorete kũhikania tatiga nĩ gũkũhe ũhoro ũcio ithaa rĩ ĩka ithaa rĩ nĩyahiũha atĩa Rĩateng'era. Rĩateng'era ĩ. Twambe tũigue matemo. Twambe tũigue matemo tũtwe tũke o hau. Maya twacokereria na gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa gũkũ ũrathikĩrĩria nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karĩgũ Mũkũrinũ. Good evening. Inoro gene mutare Inoro FM Inoro Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Ũiguano ũrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi yakinyanĩirie na thirikari nene ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 2 thĩinĩ wa makereka 7. Nyabara wa mamĩnĩsta Musalia Mudavadi nĩwe ũheanire ũhoro ũcio akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ thirikari cia matũũra, akiuga mũbango ũcio ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi bilioni 80 nĩ kũgacĩrithia mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi na njĩra nene, kuona nĩguo ũciarithagia gĩcunjĩ kĩa 27.5 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri ũyũ. In this cooperation agreement, which runs for 24 months, which is 2 years, we have a steering committee, which I chair and deputized by the governor. Then we have the implementation, which is chaired by the governor himself. The first white paper deals with water and sanitation. Paper number 2 deals with the safe streets. Paper number 3 with markets and urban economy. Number 4, the legal architecture anchoring the cooperation agreement. Paper number 5, the environment and green development. Paper number 6, flood resilience. And then white paper number 7 deals with urban security. In this context, the cooperation is through identified ministries that have some very specific functions. In total, the projects that are envisaged and the programs, it would cost to the tune of 80 billion. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua nĩ endekithĩtie gatiba ya bũrũri ĩkwo mogarũrũku nĩguo president agathuragwo o itĩna rĩmwe tu. Augĩte watho ũcio nĩ ũgũteithia kũnina ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti ũrĩa ũkoragwo kuo president ũrĩ gĩturwa-inĩ akĩmatha itĩna rĩa kerĩ. Akĩaria na nyũmba itũ ya mohoro na njĩra ya mwanya, Karua augĩte arĩ o thabarĩ-inĩ ya kũmatha gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Karua augĩte rita rĩrĩ ndegwĩtĩkĩra gũtuĩka mũtirithia wa mũndũ tigiti-inĩ wa kũmatha gĩturwa kĩa president. Sam Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndereti-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Jambo Kenya thĩinĩ wa ceceni ya Radio Citizen kĩroko gĩkĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩendekithĩtie gũtabanio kwa mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri na nĩguo gũtua itĩna rĩa mũtongoria wa bũrũri gũkoragwo arĩ rĩmwe na rĩa mĩaka 5. Karua akiuga wona wathani ũcio watuo wa itĩna rĩmwe tu nĩ ikinya rĩkũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atongoria marĩigĩrĩrĩkaga gũtungatĩra mũingĩ ithenya-inĩ rĩa gwĩcũrania kwĩhũrĩra ndebe cia gũgathurwo itĩna rĩa kerĩ. Maoni yangu ni ya kwamba ni afadhali kwa vipindi kama 4, 3 au 4 kuwe na rais wa miaka 5 peke yake. Hiyo ndio kiti ile kubwa hapa Kenya. Na tukiwa na marais wanakuja one term, mara 3 mara 4, watu wataanza kuona ya kweli hii si title deed. Kuchaguliwa sio title deed. Lazima uwe na wajibikaji kama unataka kurudishwa. Harĩ ciĩgiĩ ũrũmwe wa mwaho wa mũng'ethanĩro na makĩria harĩ gũkarũgamia mũhĩtahĩtanĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri rungu rwa tigiti wa mũng'ethanĩro, Karua akinyĩrĩirie nĩ makanyita mbaru ũrĩa wothe ũkamũrwo, no agĩkinyĩrĩria rita rĩrĩ ndegwĩtĩkĩra gũkorwo arĩ mũnini wa mũrirũkia wa tigiti ũcio. Kama tunataka kujikomboa tuwe na mgombea mmoja. Kwa hivyo ndani ya hiyo muungano nitajaribu juu chini niwe huyo mgombea wa kupeperusha bendera ya upinzani. Na ikiwa sio mimi, naweza kusupport yule ataangukiwa na hiyo baraka bila kuwa mgombea mwenza wake. Sio kusema sitaungana. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ athingatĩte akenya kũhũthĩra uge wao na hinya wao makĩria makĩrũthĩrĩria mwĩgariũrĩre wa maũndũ bũrũri-inĩ, makĩria ũtonga wa bũrũri, na nĩguo gũgatua matua marũngĩrĩru ithurano-inĩ ciũkĩte. Tukikugana tujikomboe, 5 years nitaweka foundation ya kukukomboa economically, socially and politically. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Matemo mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shoa. Round 2. Hello Monday. Hello Monday. Tugeshoa shoa. Shoa shoa. Tagwo Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. To gũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shoa Shoa. Thikagĩrĩria Shoa Shoa. Yumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakoe, nginya gĩkoe, gatitũ o nginya gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu, Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Inoro ceceni ya ũndũire witũ. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with I am. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel, I King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria cũa cũa na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Bra. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Wandaro eho nä ndĩrenda gwĩka ũndũ. Ũkwenda gwĩka atĩa wathiomo? Na nĩ ũkũmaka we. Ndũkũnyona wiki igĩrĩ. Tondũ ũgũthiĩ kũ? Kwĩ adapt. Oh, wĩ hijack. Gĩtagwo adapt. Ndĩrenda kwĩ adapt thirũ itũgitũ. Haiya. Itũgitũ kwĩ wakina wakwa etagwo Karongo. Ti kwĩ adapt. Abduct. Oh. Ndĩ abduct. Wĩ abduct. Thiĩ gwa gĩthĩtu wa tata rũitũgitũ. Na ũhorie thimũ. Na ahe cube. Ĩnũĩ andũ aingĩ rĩ. Wandaro. Kũiya rĩ nĩ very easy. No kũhũthĩra waiya rĩ nĩho mũndũ anyitagĩrwo. Oh, makĩhũthĩra. Nona. Kũiya nĩ easy. No waiya rĩ hakiri ciothe ciũraga Ngai agakwanĩka. Ndonire andũ merĩga kwenja kũrĩa Thĩka. Makĩenja mũhungu makĩiya wengi. Magĩthiĩ kũne kairĩtu keitagĩrĩria mbeca nyondo igũrũ na gakeoya video. Gakĩoyagwo video. Mbeca ikĩmenywo mbeca nĩ ici. Kwĩ abduct rĩ nĩ very easy. Nona na nĩ tũkũnegena. No gwacoka Ikuria ndaroneka, ruta ikuria, serikali saidia. Mrehei. Bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte rĩ andũ he kaũndũ ũranjĩrire mũthenya ũngĩ atĩ andũ nĩ magũrũkire. No magũrũkĩte marĩ o atheru. Marĩ atheru. Rĩu mũndũ mũgũrũku we mũtheru ndũngĩmenya nĩ mũgũrũku. Mũgũrũki amenyagwo na gĩko. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ Wandaro, ndũke abduct. Tiga. Ĩka atĩrĩrĩ, Goliathũ rĩ Daudi ndamuonirie mũgongo. Nĩ head on. Nĩ head on. Hũra na mathĩna maku head on. Na ngwĩre ũndũ ũmwe Wandaro. Nĩguo Paũlũ. Ũngĩgũtha Goliathũ wa maica afaintire nĩ agokĩra hĩndĩ ya ciana ciaku. Aya, ti gũkua kua. Aca. Kũfainti ti gũkua. Kũfainti ti gũkua. Nĩguo. Rĩu wagũtha Goliathũ rĩ. Mũrenge mũtwe. Make sure nĩ warenga mũtwe. Warenga mũtwe ndagokĩra. Ndagoke? No kue mũtwe ũtwarĩre Herode. Rĩu mũthuri ũyũ ũratũthikĩrĩria haha rĩ. Afaintithĩtie Goliathũ. Mũtumia ũratũthikĩrĩria haha rĩ. Afaintithĩtie Goliathũ. Haiya. Na Goliathũ no arĩũkĩra. Ĩrĩa arĩũkĩra. Hĩndĩ ya rũciaro rwake. Na kanyaria rũciaro rwake. Mwathani tũiguĩre tha. Ciana ciugage atĩrĩrĩ, ĩka baba atarĩ hakiri. Ĩka mami atarĩ hakiri. Njĩre andũ atĩrĩrĩ. Nĩ gĩthĩna gĩkĩ warerire. Face problems head on correction. Nĩguo. Don't abduct yourself. Atĩrĩ Paũlũ. Nona rĩrĩa mũndũ mũthuri etagio bithi nĩ ciana agathiĩ kũnyua. Acoka akoraga itarĩ ndĩhĩre. Harĩa rĩrĩ ũkĩrwo rĩ. Na nĩ anyuire kanyamũ karaima nako. Karĩa angĩthire kwaria he mwarimũ. Agathaithane nako. Ona rĩngĩ anengere ciana bĩa amere thiĩ. Weta thiĩ. Na ndũgatũme Goliathũ afainti. Ona to ũguo. Mũndũ rĩ agĩa na mathĩna rĩ nĩ atũngane namo head on. Na tũmaririkanie ũndũ ũngĩ gũtirĩ yuraga na ndĩkie. Gũtirĩ ũndũ permanent. Ona thĩna ũcio naguo ti permanent. Thank you Wandaro. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Hello Monday. Hello Monday. Tugishua shua. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro Ndaragwa o nginya Maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Hello Monday. Tugĩcũacũa Inoro's finest. DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Icokaire gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny yarĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua inya narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu. Korwo no ũningĩre kĩama no ũndware nginye na ihenya nyume haha niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩnjũĩ na mati ahũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no ũnjoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua inya narua kũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu. Kũrĩa ũru na matigũkĩenda kwa mwene. Korwo nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda acũgie mwana na gĩkeno Jehova njerũheria hinya. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũnguua nginya narua kũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ndĩrabatara hinya mwerũ, ndĩrabatara ihutia rĩaku, ye hinya wa gũkwamũka, ũyũ nĩguo kũngũnyiuga. Mathagu mamere mangĩ, ngĩe na gĩthĩka wa nderi, nyumbũke. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mark George in the mix. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Nyabote tekere makere na hinya na thutha thono ĩteng'erete kũigwata ĩgĩikara niĩ hurũke no ndigĩthwo nĩ kũnyita. Nyabatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono ĩteng'erete kũigwata ĩgĩikara niĩ hurũke no ndigĩthwo nĩ kũnyita. No harĩa ndĩrona Jesũ no anjetereire ĩkĩarũe aemende na moko na njĩra harĩa gacũmbĩrĩ ndĩrona Jesũ ulivyofunika Yona tumboni mwa samaki, nifunike kama ulivyofunika Danieli tunduni mwa simba. Hata wanijie nikiwa nawe sitaogopa, Baba we mawe. Hata wanijie nikiwa nawe sitaogopa, Baba we mawe. Na nikilala nifunike kwenye bedi, nikitembea nifunike kwenye rodi. Wengine wanita mkulima hajasoma, hata nikipanda vitu siwezi vuna. Kila kitu kwako chawezekana, najua plan zangu zitaivana. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, neno lako. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. Bwana, nitasimama tena hata nikilemewa, wewe utanishika tena, hata vita inijie, Bwana utanipigania. Watesi wajipange, Bwana utapigana nao. Hey, nimetoa mwenzenu, nimetoa, nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda, nikapanda ila mvua ikunyesha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha Tatizo kubwa ninalo mimi, Jolly Jolly, tatizo kubwa ninalo mimi. Tatizo gani hilo? Yeye asiloliweza. Tatizo gani hilo? Yeye asiloliweza. Naomba nisikize. Inoro's finest, Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. Najitia kitanzi, nimechoshwa sana. Haina haja kutati, haina haja kulia, haina haja kufa moyo, maana bado anakupenda. Hey, nani mwingine wewe? Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Etagwo DJ MACJOJ agĩtũtwara thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mix Fire. Ngũgeithie mũno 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 mũno. Nĩho. Aya, mũthuri wĩtagwo Nelson Maina. Ah, wa Elgon Kenya. Eh, bwana. Ai, ai, ai. Na nĩ ndatũmana ngeithi ciake, ndiũĩ kana nĩ cia mũkora wa office. Ĩĩ, nĩ ndona ngari ĩgũkuĩte product icio cia Elgon Kenya. Ndaumia mũndũ ndaya na tũthiĩ-inĩ. Ambatio ũgacicio. Ndamũgeithie mũthuri ũgwĩtwo Nelson. Atĩ tũmũkore rũciũ. Ĩni. Tũmũcere. Ĩni. Ũkwa tũthiĩ thaa cigana? Ndĩ ta thaa 4 gũtarĩ kũrĩe. Aca thaa 4 gũtũgũrĩra breakfast. Arendwo 7 ĩtigĩtie ndagĩka 10 ithu aya. Ya ngũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno bwana Nelson. Ai bwana. Arĩ o kũrĩa kwa Elgon Kenya. Arĩ o kũrĩa kwa Elgon Kenya. Nĩ maratungatĩra andũ. Anjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Ũguo makĩtindĩkanaga na wakulima. Oh yes. Memsalimu. Nimesalimika sana hata yasalimike. Ũmũthĩ rĩ tuma na mũthuri wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Pade. Pade Pade nĩ ndĩramuona. Pade. Wa kũrĩa kwanyu. Ĩni. Pade. Ĩni. Etagwo ithe wa irimũ. Nĩ wa kũrĩa kanitha wĩtagwo atĩrĩrĩ wa Gathoriki wa harĩa Limuru wĩtagwo St Francis of Assisi. Nĩwe ũinaga? Pade Pade aca ũrĩa wĩina ũrĩa wĩina nĩ ũrĩa ũtumaga thuti wa Sami. Nĩ wa Sami ũrĩa wangũthĩte rũrigi rũrĩ ho rwĩ thithi. Ĩ mani ũguo atwarire kũ thuti ĩyo. Nĩona nĩ kaũndũ njagĩte ingĩkĩra. Rũciũ tũthiĩ na thuti. Tũthiĩ na thuti kũgeithia Nelson. Njagĩte gĩtũmi kĩngĩ tu. Anyway, gũkũ mũndũ nĩ yambĩtie kũnunga kũguma. Nĩkĩre gũkũ mũndũ nyendaga kuona egũthĩte thuti rĩ kuma kĩratũ nginya igũrũ rĩ nĩ Jeff Mũnga. Ĩ Mũnga. No nyende kuona ũrĩa angĩhana. Angĩthakarĩrwo. No menya no ume wega ahane minister. Abu tondũ nĩ arĩ hinya. Nĩ arĩ hinya. Abu rĩ rĩu thuti ĩyo yake rĩ nake ndĩgakĩae kwarama mũno mũgutho. Arame mũgutho. He kaũndũ mũgutho waramaga. Furahi rĩ ĩgaikũrũka. Furahi ĩgathiĩ. Watumania magũrũ rĩ ciero na irageithania. Thuti yoka nayo rũciũ. Pade no ndĩmĩkĩre rũciũ thuti ĩyo kĩrĩa njĩkĩte nĩ gĩtũmi njagĩte kĩngĩtũma njĩkĩre thuti tondũ of course niĩ rĩ njĩkĩraga thuti occasionally for some occasion maybe. Rĩu of course gũtigĩre mũndũ ũkĩhurũkĩte mũndũ tũyaine nake no makĩhurũkĩte generally mũndũ tũyaine nake rĩ na njĩra ya hakuhĩ rĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũhurũkĩte na Ngai nĩ mwega nĩguo twambe tũcokie ngatho. Wa kerĩ gũtirĩ mũndũ tũyaine na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũreka ũhiki ona ĩ gũtirĩ mũndũ tũyaine nake na njĩra ya hakuhĩ ũreka ũhiki. That is another reason. Na of course hatikĩrĩ na event ya riri ngĩtĩtwo as of now. By the way rĩ ĩngĩtũma njĩkĩre kĩ come to think of it rĩu gũgĩũka mĩtambo-inĩ na thuti na niĩ ndigũkĩona ta tangĩgũrũki. No woneke ta ũtarĩ kĩrĩa na ndũgĩthiaga TV. Na ndĩgĩthiaga TV. It is true. Kĩrĩa rĩ ũngĩhurũka rĩ niĩ ũngĩra tũgũthike na thuti kana kajaketi hurũkĩte no nyende kĩrĩa niĩ ndũĩ nĩ obvious bata mũtikahutie kĩremba kũu kũngĩ tũgĩkĩra tũkwenda kũu kũngĩ rĩ ngariũrai ũrĩa mũkwenda. Niĩ nyonaga rĩrĩ by the time rĩrĩa ngakorwo ngĩhurũka rĩ ta mĩaka ona ta reke tuge ta mĩaka 50 ta mwathani kuma ũmũthĩ mwathani angĩhe mĩaka 50 nĩwe ndũrĩ wa kanitha koguo tũgagũthika ũndũire ngathikwo na kĩrĩa na tama na gĩthii. Haya kĩu kiuma kĩũria kĩmwe. It's about life. Andũ aingĩ kaingĩ matiendaga kũ discuss about death but by the end of it no tũkarĩkĩrĩria. Hatirĩ njĩra ĩngĩ. Kĩũria kĩngĩ nĩ wona togeka ũhiki na nyina irimũ ũhiki wa kanitha bana wa gwĩka andũ ai ũhiki wa kanitha na nyina irimũ tũngĩka rĩu waki tũgĩthiĩ gwĩka ũhiki tũkĩnyitithanio hakarĩra ciana hau ithani citũ. That's an insult. No menye akũgĩrwo o gwaku. Agĩrwo gwakwa na niĩ ndĩrarithie handũ ta rĩngĩ ta rumu ndĩrarithie tũcemanie ũhiki-inĩ. Aca nyina irimũ tũtingĩka nake ũhiki wati nyina irimũ ndirĩ na mũndũ ingĩka nake ũhiki for whatever reasons. Niĩ ndĩreciragia gwĩka ũhiki na ti ũndũ wa wendo aca o ndĩ mũthũkũme o ithuĩ tuoe kĩndũ mũngĩkĩhe tũngĩkũhe mbia mũngĩkĩhe mbia wega biũ arabu ĩrugithia atĩ nĩ ũrathiĩ rĩrĩ nĩ ũrathiĩ kũndũ honeymoon honeymoon atĩ ũrathiĩ Zanzibar mũndũ eikariragia nyũmba hau nja no gathagiri konagwo mwĩ kũu mũndũ eno endaga gũthiĩ kĩrĩa video iria ũgũpost rĩ ciendaga kuoerwo green screen ũgekĩrĩrwo area hau yoyo rĩo kwa ng'ombe na kũu kĩanda ũgĩtuĩra ũgetha mbarathi ĩmwe ũgaikarĩra onĩrĩ mũkahũrwo mbica icio ingĩ ciothe ũrahũrĩrwo mũgũnda wĩna theci no nĩ green screen wonekage theci ĩkagarũrwo ũroneka ta ũkũnyitĩte njirabu ĩkuete igũrũ atĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ hena hũni ĩngĩ ngũcokio harĩa ũhoro ũrĩa tuma wa kĩhiko hena hũni ĩngĩ ĩrorete kũhikania ndĩrĩ hanene na kũhikania ona marekĩra ũhiki harĩa Zimmerman nĩ kanitha ũcio ũrĩa ũretwo boy ĩyo rĩ twĩ ngurubu-inĩ ya WhatsApp harĩa tũrakĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩbango ya ũhiki ũrĩkũ ũhoro wa ũhiki ũcio rĩu ndĩra boy ĩyo atĩrĩrĩ ona ti ndamĩraga nĩ kanda ĩngĩ ĩtagwo Tash Tash rĩ akorwo na kĩnyũthi kwambĩra mũrata wakwa Tash rĩ twĩ mastorĩ-inĩ ũguo rĩ tũkĩambia kwaria rĩu na kanda ĩyo ũhoro wĩgiĩ mũhiki ĩrahikia ndiũĩ kana mũhiki mũrutĩte ndiũĩ kũrĩa mũrutĩte anga nĩ wa gĩthũngũri or something kaũndũ mũhiki ũcio gĩtagwo akĩmwĩra atĩrĩ rĩu we rĩ tondũ no gũkĩhikia mũhiki ũcio rĩ nĩ mũkĩkinyĩte kũmenyana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akĩmwĩra ĩĩ nĩ tũyaine akĩmũria nĩguo ĩni akĩmũria ta nyita kĩũria anyita nĩ ũmũmenyete nake agakũmenya tanyita kĩ tanyita kĩũria because ona andũ magĩkaga mohiki ma kanitha rĩ mũndũ nĩ amenya mũndũ wake na mũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũcio is this someone that I would want to spend the other, another 50 years with the rest of my life with nigetha tweherere drama cia rĩrĩ cia alimony nĩwe alimony alimony nĩ kuga atĩa alimony nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrutagwo hĩndĩ ya ndigano nĩ harĩ kĩgĩna say okorwo nĩ kũgayana indo okorwo nĩ tũ alimony na nĩ ũhiki wa kanitha naguo ndũrĩ ndigano nĩ till death do us part mũndũ mũtingĩkĩrekwo mũragane rĩu nĩguo ndĩrauga nĩ hakũndũ hekĩrwo ga cross kau no mũtigane andũ marekwo matigane at will at will citagwo circumstantial divorces atĩ niĩ ndakũhikia we mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ kana Wambũi kana Wanjĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania kana ningĩkona nĩ ũgũtheca na kahiũ ũnjũrage niĩ nĩ ngauma or any other reason kana reason ĩngĩ life threatening exactly ta kũhũraga kũnjina na acid kũhũra na maĩ mahiũ gũtheca na kĩbĩri mũgongo kũingĩraga na gatheci atĩrĩrĩ tondũ sometimes twĩkĩraga handũ tondũ nĩ werire waugire mũingĩ-inĩ rĩ till death do us part ũgagĩeterera ũgĩkue tu ũkarigwo nĩ ta kĩ kĩngĩkũruta kũndũ kũrĩ rĩu kanda ĩyo hĩndĩ ĩyo yoragia hũni ĩrĩa ĩrahikania ũguo rĩ nĩ ndaiguĩte ta aramũria ũndũ mũru until I thought about it much later ngiuga atĩ it was a valid question mũndũ ũyũ wĩ tayarĩ gũikara nake mĩaka ĩyo 50 nĩ ũmũĩ ũndũ ũngĩhota gũikara nake mĩaka 50 because it's a very long time mĩaka ĩthire 20 mwĩna mũndũ mũramenyanire mũrĩ anene ĩgatarĩ rũgano rwerũ marĩ na mũcemanagia mũkawa-inĩ mũcemanagia mũkawa mũkarugĩrwo na mũrugagĩrwo kĩrĩa mũkwenda nĩ tondũ mũrĩ mũkawa-inĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ agũtiga kũrugagĩrwo kĩrĩa akwenda akaruga etĩkĩre kwĩrugagĩra kĩrĩa kĩrĩ kuo ndũĩ these are two different issues kũrĩ kũrugĩrwo kũrĩa mũrenda na kũrĩ kwĩrugĩra kĩrĩa kĩrĩ kuo mũkawa-inĩ rĩ na nĩguo wĩtĩkie ngũrani ĩyo nĩ nene rĩ mũkawa-inĩ ugaga atĩrĩrĩ njĩkĩrĩrwo tũtengũ na tũiria atĩ twagoro tũtengũ na tũnyeni rĩ twĩkĩrwo twa kienyeji na heo chapo ya brown ĩmwe na ya white ĩmwe anyita rĩu we ũrora mũciĩ kwĩna chapo ya brown na ya white gũtarĩ iruga Ona you see in as in all simplicity. Yes. No huthu ũrĩa wothe wĩho Ĩĩ. ta imagine gwĩ chapo ya brown na ya white at the same time iruga-inĩ rĩmwe atĩrĩ he kamũtu gegũkandĩtwo nĩ gatuchapo twa brown na kangĩ kambie gũkandwo ka No, white. no. Haya. Ndengũ ici ũkoraga mũkawa-irĩ ĩtondũ nĩkuo mũgĩcemanagia na mũhiki ũyũ. Na ndengũ icio o icio rĩ ũkoiga atĩrĩrĩ na ũreherwo gathubu ka nyama. Ka nyama. Gathubu gatheri. Gathubu gatheri. Rĩu gathubu nĩ ona ndũngĩenderio. Ĩĩ nĩ tũmakĩrũro ũguo twatahwo handũ ũguo. Harĩ ũngĩ ũkire auga atĩrĩrĩ niĩ njĩkĩra nyama ciakwa ndũgekĩre gathubu ona kanini. Nĩko kau ũtahagĩrwo. Kau nĩko tahi. Rĩu rĩ gathubu na ũraithi wako rĩ ka nyama rĩ mũciĩ nĩ gũkarĩ. Nĩ ũrona mũciĩ atĩ kũrugirwo nyama citarĩ na mũrĩi wekire ũrĩtahĩrwo rĩu atĩ no gathubu ga tũtengũ. Gathubu ga gwĩkĩrwo atĩrĩrĩ it is a conversation that we must have. Yes. As a people angĩkorwo ihiko iria tũragĩa ũmũthĩ ũyũ nĩ ikolast because ta rĩu ndĩrarora tũirĩtu airĩtu a mĩaka say 35 and below. You see that they are very young people. Nĩ young. Andũ a mĩaka 35 and below. They are still youths. Ũkona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩrĩa gĩthomagĩrwo nĩ Wairimũ rĩ ndonaga atĩrĩrĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩrona atĩrĩrĩ twana tũrĩa tũretwo Njeri wa Njeri wa Masi Karanja wa Muthoni Duati wa Sicilia ũguo ũkona it is a very big population almost by half kĩrathi gĩa twana 30 rĩ twana 15 rĩ twĩtagwo twa mamu wao. When we were growing up rĩu ta rĩu niĩ ta niĩ mwene rĩ we were very few actually kĩrathi gitũ ngwĩciria anga tũtiakinyĩte andũ ana arĩa metagwo na arĩa metagwo atĩrĩrĩ atĩ ũyũ ũrĩa etagwo Samuel Njuguna Wairimu nĩwona i ũrĩa nake etagwo na karĩtwa ka mamu wao. They were very few. They were very few. Look at it today. Kĩrathi gitũ gũtiarĩ. Ithuĩ twarĩ we were not even 5. I think they were about 4 class of 70. Gũtiarĩ kamwe. Mũndũ ũmwe wetanĩtio na mamu wao. Look at it today. Ndĩrathire kĩrathi kĩa Wairimũ ĩ Wairimũ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kũrĩo kĩrathi kĩao mabango irathi rĩ nĩ mandĩkĩtwo kalisti ũguo rĩu mũciari agathiĩ akarora atĩ mwana wakwa e kĩrathi kĩrĩkũ mwana wakwa e kĩrathi kĩrĩkũ ndathiĩ ndarora ũguo kalisti rĩ twana ta 30 rĩ ũkona ta twana 16 tũretwo ka Wambũi ka Njeri ka Ruthu ka you know that's a very athuri acio makoragwo kũ. Where are they? Is it that matiaciarirwo kana maciarirwo magĩkua kana what happened? Ona ndiroria rĩrĩ ndiroria ithe wa ciana ici tondũ mũndũ no agĩgĩe mwana na mũthuri ũkĩrĩ na mũtumia ũngĩ na ndarenda metanio. Ndiroria rĩrĩ ĩ twana tũtũ it is not a very clear question. Ti athuri arĩa ene twana tũtũ athuri arĩa magĩrĩire gũkorwo mahikĩtie atumia acio rĩ meku. Do we have single fathers? I think nĩ kũrĩ but they are a handful. Maybe thĩinĩ wa population ya andũ igana arũme igana rĩ no gatana kana atano athuri mangĩigwo haha merwo othe meyumĩrie rĩ na atimia othe meyumĩrie rĩ no tũiganane kana atimia nĩ aingĩ in terms of population. A population as a matter of fact ndĩrecirĩria atĩrĩrĩ atumia andũ maugaga atĩrĩrĩ especially mũndũ ũrĩa ũngĩthura kũgĩa hihi ta ahiki ta atano atĩ ahiki aya othe rĩ megũthiĩ kũ. As a matter of fact ngwĩciria KNBS rĩ KNB, Kenya National Bureau of Statistics ngwĩciria ĩra suggest atĩ arũme nĩ slightly more. Let me find out. But where are they? Where are these men? Where are these men? Ndĩrarorire. That's a valid question. Where are they? Kana nĩ aya tũceragĩrwo nao irabu? Kana nĩ aya tũceragĩrwo nao njera? Kana nĩ aya marĩ gũkũ matarenda kũhikania? Kana nĩ aya kana nĩ aya kana where are they? Where are these men? Tondũ ũngĩrora population ya single ladies arĩa marĩ kuo rĩ na ũrore single men rĩ we have taigue. According to 2019 census, Kenya has slightly female majority population of 50.5% against 49.5% male. That's 50-50. Ĩyo nĩ 50-50. Koguo hagĩrĩirwo atĩrĩrĩ niĩ ndarũgama haha rĩ haha harũgame mũhiki warũgama harĩa harũgame mũhiki warũgama hau harũgame ĩ ũguo. What would be different nĩ atĩrĩrĩ a certain generation ĩka happen gũkorwo na slightly more women than men. Another generation ĩka happen gũkorwo na slightly more men than women. Kwĩ ndũngĩigua thibitarĩ kiuga atĩrĩrĩ, we have recorded a staggering 7 boys against 2 girls. Wa gũciarwo kwa mathaa ma rũcinĩ ũmũthĩ, you know, ĩngĩuge atĩrĩrĩ, twaciarithia tũirĩtu 7 na kahĩĩ kamwe, ĩko mũthĩ gũgũciaragwo tũirĩtu tũtheri, you know. No nĩ atĩrĩrĩ, this is not a margin that will worry anyone. You cannot note. You cannot even notice. Ndũngĩnũti andũ aya othe mangiumĩra harĩa, atimia maikare harĩa na athuri maikare harĩa rĩ, you will not note the difference. Atĩrĩrĩ, look at our women, look at especially mĩaka 35 njoka na thĩ, ta rora tũirĩtu twana tũrĩa tũretwo nĩ twa mamu ao. It is alarmingly many. Athuri aya meko. Yani hena niĩ ndarorie karathi kau karĩa karathomerwo wa irimũ. That is where I noted karĩ atĩ twana 30, I think they are about 28 or 30 children kĩrathi-inĩ kĩu kĩa Wairimũ. Twana tũu rĩ, up to about 16 children or 14 thereabout. I think it's a 50-50 atĩ ũyũ rĩ etagwo Wairimũ wa Njũgũna, nake ũyũ etagwo Wanjirũ wa Wambũi, nake ũyũ etagwo Wanjikũ wa Wanja, nake ũrĩa etagwo Maritha wa Kariũki. Ĩ ũguo? Atĩrĩrĩ, where is it happening the most? Gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Because we are not having conversations about ihiko. Nĩ ihiko irabĩrũ kana nĩ andũ mairĩtio ngoro nĩ kĩhiko? Kĩhiko na gĩtirĩ na mehia. Kĩrĩa nĩ nini mbaya? What is happening nĩ atĩrĩrĩ, anake rĩ na airĩtu rĩ, we wĩna kairĩtu gaku ga teenage wĩ mũciari rĩ, every parent should ask themselves, we wĩna kairĩtu gaku ga teenage kana kahĩĩ gaku ga teenage rĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ ho rĩ, na baba wao atarĩ ho rĩ, we wĩ mũtumia kana wĩ baba wa mwana rĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ ho ũwithdrawĩte ũguo rĩ, kana gaka rĩ no kahote gũthiĩ gũikara na mũndũ ũngĩ independently. You know, we are not having a conversation ya atĩrĩrĩ, we Karanja, nona rĩu nĩwambia ũthiũ nĩwambia kũgĩa tũguoya, mũndũ ambaga kũhana tarĩ kanyau, tũguoya ũguo ta kanyau na tũtirũgamaga, tũkomagĩra mwĩrĩ, gagakomera gagetirania ũguo na ngothi nĩ ta kamũrera. One one gaka nako nĩ kairĩtu, nona wambia kũgĩa tũhiga, atĩrĩrĩ, tũmacungwa, rĩu ngoro-inĩ yaku nĩwagĩrĩirwo wambie kwĩharĩria atĩrĩrĩ, you are approaching adulthood. Adulthood ti kũgĩa mwana ũcoke ũke. Adulthood nĩ kũgĩa mwana no ũhikire ũcio mwagĩa nake kĩ kairĩtu rĩ gakĩharĩrĩke wega, kahĩĩ karĩa gegũbataire kũmũhikia keha nĩ karimũ nĩguo nako kahĩĩ na kahũragĩra mamu wao gakĩrĩraga, mũndũ ũrarĩra mũndũ rũme, atĩ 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 tũtikĩrage andũ matikarĩre atĩ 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 nĩ kĩrĩa atĩ nĩ atĩ atĩ mũndũ rũme nĩ agĩrĩire gũtuĩka emotional. Mũndũ rũme ararĩra ii akaheha nderu nĩ maithori ahikie na ararĩrĩra ũ nyina, ararĩrĩra mamu wao, ararĩrĩra mamu wao, egũcoka ahikie. Rĩu mũndũrũme nĩ agĩrĩire kũrĩra, nĩ wagĩrĩire kũrĩra, no ũharũrũke ona kũrĩa kĩanda, ona wathiĩ rũru ũkarĩra kũu, ũthiĩ ũrĩrĩre na kũu ũtakuĩrĩirwo rĩ, wagĩrĩire kũrĩraga hau ũkĩonagia mamu wanyu maithori hau atĩ nĩ ũrĩa ũhĩtĩirio. Mami, hii ni wiki ya tatu tumemtumia fare akuji mami. Mũndũrũme arauga atĩrĩrĩ, mũndũrũme arauga atĩrĩrĩ, Ngai mamu mamu karo nĩ egũthiĩ nĩkĩ tatua thikũ 3 ndahete irio. Shut up. Wĩra mamu wanyu ũguo egwĩke atĩa? Mami twahĩtania na karo nĩkĩ mwekana ũka ũka kahĩĩ gakwa, ũka kahĩĩ gakwa. This is a conversation that we must have. Auma gũkũ nyũmba thiĩ o ũguo oyo nĩ nduthi haha bara, rĩu nĩkĩ kĩrakũrĩria? Ndwambe ũkinyanĩre na nduthi ĩyo ũmenye athiĩ kũ. Atĩrĩrĩ, ona waremwo kũmuona kũrĩa athiĩ rĩ, we ndũmweterere na no egũka. Gĩtagwo Kĩndiki rĩ, wa gwitũ rĩ, Kĩndiki, Kĩndiki anjĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ witũ ndũkanamake, ĩhĩ mũtumia o kũrĩa guothe angĩthiĩ, ĩhĩ no arĩũka, no arĩũka, nĩwona ĩ, no arĩka atĩa? No arĩcoka, no arĩũka. We rĩ, mũhũre gathimũ ũmũrie atĩ wĩha ũkĩmenyere gũtũra nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana hihi gĩkĩ kĩngĩ. Wona warĩkia ũguo rĩ, tareke arĩkie marĩa areka. Ithe ndakũigua ona rĩmwe wĩ mĩtambo-inĩ, agĩkiguma na handũ egũthiĩ ithe twegũgĩthiĩ. No agĩthire anyway. Ndĩragĩthire wĩ mĩtambo-inĩ. Muthuri tiga guthinagia ngoro yaku ni maundu mariku? Ni maundu maya. These conversations we are not having them enough. We need society. To, we need to community. We need alafu re atimia aria mari kuo thiku ici ri tio mari kuo na kuu kabere. Atimia agwetagirira muthuri mucii ri they no longer exist. Riu atimia itu ni waya turamemerekia nao. Wathie ndagitari niwe ucio murathondekana nake. Wathie thigari niwe ucio muborithi tawe. Wathie karani niwe ucio karani tawe. Wathie mikawa-ini niwe ucio chefu tawe. Araruga gugu. Wathie kirabu ni wacio mukwendio nao. These are our wives, modern wives. So kaundu gaka ga guthiaga gutara mwanake muthenya wa kihiko ati aratarwo ni tatawe ati eragwo ati woka anga ukamurutaga igoti anga ugekaga atia ati ati ke muikoi ke muikoi akaneo gathani gatari kindu na muhiki he kundu haria mbere harigia mundu ukuhura andu acio hau atatawe ati arumithi ati taruma tari kamukimoi ta mwikirire ha muico tekira tumahu kwenda hau niki urauga tehera hau. That is not how life is. No. That is under not the normal circumstances. It is not practical. Ni tata we ambe muri uyu atiriri we Kamau ni uyu muiritu uyu wahikia aruta wira uriku. We ni uyu muiritu uyu endagia mukawa. Ni uyu akoragwo ari chef mukawa-ini. Ni uyu chef ni maikaraga nginya thaa 5. We Magi ni uyu urahikira ni DJ. Ni ni DJ uyu. Tau ta George uyu. Ni ta George ni ugwati. Ni maheagwo tipu o uguo mahure rwimbo mahurire girlfriend cie kuria na kanda ciao. Na kanda ciao. Do you know that? Ni uyu uguo we. Haya. Ni uyu muiritu uyu chef uyu ni kuri hindi ariceragirwo ni kuinuka. Agagukoraga nyumba thaa 6. Aguciarira kana ri ni urirekaga agutigire athie wira. Atiriri atiriri Karanja niwe mutumia waku arugamite MCA matatu akigwaga. We na kambini ni utuku gatagati mwanake niwe muiritu uyu akiingira siasa ria mbere ari wa kunominatwo na tundiwe anominatetwo atia. Nĩ nĩ acuhagĩrĩra lori cia campaign ũyũ. Atiriri atiriri those are conversations nĩ ũkũrũgama nake ũguo tondu rĩrĩ tũreka ũguo ĩ we ũgathiĩ kũingĩra kĩhiko-inĩ ũgĩtanya thingi Maria ũkũrutĩrwo kũ rĩu arauma kũ arauma kũ ũrutĩrwo kũ nĩwe mũirĩtu ũyũ ũrahikia nĩ endagia makara we nĩ ũyagĩra makara na gũkũ gaturi na nĩ kũrĩ ndĩ mathiaga rori ĩgakwama makara rori-inĩ na mararanagia na matereba na makanga na arĩa mabokagĩra nĩ ũkũmũ accept ũguo kana ũkwambĩrĩria kuga nĩ matuma ndũgũ na ndereba na matikĩrĩ ndũgũ tondũ ona korwo makĩrĩ ndũgũ ndangĩraĩ kũhikĩire angĩrakĩoirwo no ndereba ũcio mũirĩtu ũyũ nĩ innocent no wĩra wake circumstances rĩ nĩ rĩmwe nĩ imũbocaga kũrara nja akĩgĩraga mbembe na gũkũ gĩtarĩ na ĩgĩragĩra mũgũnda na athiaga na kanda 3 cia gũthiĩ kũbokera na ndereba na ikanga rĩayo na nowe tu mutumia na nowe tu mutumia hau rĩu ona nĩ amenyerire nginya kũnyita ngũnia matũ nĩoĩ gũcibanga rori igũrũ nĩgetha akĩrehe harĩa thito-inĩ yanyu na nĩ ũkĩmũcapotete mũno nĩwe nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩthiaga thikũ 3 na makanga maya na ndereba aya atakũinũka ũrĩa aya kuga nĩ ombĩtwo nĩ andũ arĩa atirĩrĩ are you ready nĩ ũramenya atĩrĩrĩ we nĩ mũthuri ũyũ agĩraga nyanya Kĩmana agĩtwaraga Rwanda nĩ athiaga Rwanda thikũ 3 wanyita nĩ athiaga Rwanda thikũ cigana thikũ 3 nĩ anina kiumia atarĩ oka na oka kwao ona gũtirĩ mũndũ nĩ ũramenya ũguo. You understand that? Yes. Do you know that? Do you know that? Nona but what we are doing today nĩ twenda gũthakaria ga ceremony ka ũhiki but behind na hau thĩ nona nĩ kanyamũ karĩa kahuragwo haha igũrũ nona kũu thĩ kaihũrĩte gĩko nona we need to remove the dirt first. Yes. Twambe tutherie hau thĩ tware mũthingi handũ hatheru. Good. Wona i we Mwangi nĩ hena ũhotekeku mũnene ma atĩ ũyũ ti thingi ũyũ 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 nĩwe ti maguta ũyũ ũyũ atĩrĩrĩ Wanjirũ Wanjirũ mwanake ũyũ ũrakũhikia rĩ ĩ nĩwe arutaga wĩra wa masaji ũyũ nĩ ũyũ amoyaga airĩtu mũingĩ ũyũ nĩ manakorwo makĩgwetwo mena ndũgũ na mũndũ wa gĩkarisma. Ũrĩa ya kũmũkora gwake wĩra-inĩ ũyũ wa masaji ugage andũ nĩ wakora mũirĩtu ũtaikaire wega na wakĩmũhikĩra arĩ o hau, are you ready for this? Na maikaraga o atĩa? Ĩĩ, na magĩikaraga o ũguo nĩ ũkũhota utaweza. Atiriri we mũthee wauga wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Irũngũ. Irũngũ? Njĩtagwo Mang'ũriũ Njonjo. Mang'ũriũ Njonjo? Mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ kĩnyothi kĩu aikaraga nĩ gĩkagwo waxing. Nĩ ũrembũraga. Nĩ kũ-wax nĩ kũrembũra. Ũrĩa ya kũmũkora ũrĩa ya kũmũkora gwake wĩra-inĩ akĩrembũra. Because waxing is a brutal affair. It is rather brutal. Ũigue na kũu thĩinĩ atĩ char ũria ĩ ũyũ nake nĩ ahingũrire nĩkĩ kĩu arahingũra ta jaketi ũrĩa rĩu ndũka jaketi ka nduthi kahingũkaga cha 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 nĩguo waxing ĩgambaga tũmatarũ tũrĩa tũgambaga. Rĩu no ũhote gwĩtia indo cia mahũthĩro ma mũciĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Citizen Duka. Kũu wendagĩrio indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ gwa thogora mũbacĩrĩre na thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩmũtugo indo iria ũngĩgũra na ciringi 1000 ũgakora nĩ ũragũra indo nyingĩ makĩria kũrĩa gwa Citizen Duka na thogora o ũcio. Etia kĩrĩa ũbataire kũhĩtũkĩra Citizen Duka app kana ũcerere citizenduka.com. Nĩ ngũcokera hau. Etia kĩrĩa ũbataire kũhĩtũkĩra Citizen Duka app kana ũcere citizenduka.com kana ũhũthĩre WhatsApp namba ya 0710 487 487 0710 487 487. Citizen Duka, it's your official home of discounts. Twambe tuigue matemo Ke twambe twamũkĩre matemo maya nĩ ma thinacara hwaĩ-inĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcũacũa Oh yes. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Inoro Gene Mutare, Inoro FM, Inoro Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kũrĩa kĩgomano-inĩ kĩa mwanya kĩa ajumbe a kĩama kĩu mũthia-inĩ wa kiumia. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ Godfrey Osotsi arahamũrithirio kuma gĩturwa-inĩ kĩu. Na Tora Joseph Wachira aratarĩria athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti maugĩte njatũkano icio icũngĩrĩirwo nĩ kwaga ũtongoria mũrũmu ta ũrĩa warĩ wa mũtongoria wa kĩama kĩu mũtigairĩ Raila Odinga. Godfrey Osotsi has been dropped at the Special Delegates Convention as a deputy party leader of the Orange Democratic Party. Godfrey Osotsi ũrĩa nĩ seneta wa Vihiga na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mbere ya hiũrĩirio mũcarica nĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Ndũmĩrĩri nĩ ateanĩirie mogarũrũku macio marĩa maratabanirio mũcemanio-inĩ wa kĩama gĩkĩ gĩtongorio nĩ mũtongoria wa ihinda rĩrĩ wa kĩama kĩu nĩwe Dr. Oburu Oginga. Osotsi akĩgweta mogarũrũku maya ta mũgarũ na gatiba ya kĩama kĩa ODM. Haha akiuga ona thengia wa gũkorwo ena wĩira mũiganu ũngĩhota kũmũcokithia gĩtĩ gĩkĩ igoti-inĩ ndagũkorwo agĩka ũguo na handũ-inĩ ha ũguo agũkorwo agĩkĩrĩra makĩria mwahũ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM wa Linda Mwananchi. Na hihi njatũkano ĩno kĩama-inĩ kĩa ODM mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ĩgũtiga kĩama gĩkĩ ha? Paul Mwangi nĩwe warĩ wakiri wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũtigairĩ Raila Odinga. Andũ arĩa othe marĩ siasa na Raila amagaĩte maita merĩ. Kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa siasa agĩthiĩ kwaria na andũ kũiguithania, kũrĩ andũ arĩa athiaga nao na kũrĩ andũ arĩa athiaga nao haro na othe nĩ ake. No rĩu rĩ akua rĩ gũtirĩ mũndũ wa kũrehe andũ aya hamwe. Ũrĩa tũkwenda kuona nĩ atĩrĩrĩ, othe ũrĩa magwĩka rĩ gũtirĩ ũtagakinya handũ eyũrie rĩu tondũ wakinya hau rĩ Raila angĩrekire atĩa twakinya haha. Na njĩkaikano-inĩ ĩno yothe kĩama-inĩ kĩa ODM hena guoko gwa President William Ruto. Ndung'u wa Gacane nĩ mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Kũngĩkinyanĩria atĩ gũtuĩke atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩarega gũsupport mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto mwaka-inĩ wa 2027, ũguo nĩ ta kuga atĩ President William Ruto ndarĩ na kana ndagakorwo na kanya o gothe ga kũhotana Gĩthurano gĩake gĩa gũtongoria ta kana ihinda rĩake rĩa kerĩ. Koguo President William Ruto no nginya eke ũrĩa wothe angĩenda nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩkorwo makĩnyitanĩra mbaru harĩ pre-election talks kana mĩario ya hamwe ya kana mũngano wa hamwe wa kĩũteti na kĩama gĩkĩ harĩ mwaka twerekeire nĩ tondũ wa ithurano. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA rũthondeke barabara cia kaunti ya Mombasa iria maugĩte ciĩna marima maingĩ. Makĩaria kaunti-inĩ ya Mombasa maugĩte gũthũka kwa barabara icio nĩ gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mandi aratarĩria. Akĩaria thutha wa gũcerera barabara imwe kaunti-inĩ ya Mombatha, Karagaca ũrĩa nĩ wakiri wa matereba ngari cia gũkua thĩ oigĩte bara ici nĩ cihũrĩte marima na ibatiĩ gũthondekwo, akiuga nĩ icũngĩrĩirie mĩtino mĩingĩ ya barabara. But we are urging KENHA because we've been going round coast region to see what is happening. We've discovered there are a lot of potholes which are made by KENHA. Those potholes are causing accidents. So we are urging the directors of KENHA to make sure that any potholes on our roads, immediately those potholes are done, they make sure that they fill them immediately because they are the ones causing a lot of accidents. Mwenene wake munini wake na ũrĩa nĩ mũtongoria wa ngari cia gũkua thĩ mwena wa Mombatha nĩwe Salim Barak oigĩte nĩ nginya gũkorwo na ibaũ cia barabara-inĩ nĩguo kũhe matereba mĩkana ya ũhũthĩri wa barabara. Tunawajulisha tunataka signage katika National Highway Kenya. Hakuna signage nyingi kama hapa kuna wanyama watapita, hapa kuna watoto, hamjulishi kama kuna bumps mbele, mtu ikiwa ni mgeni na hayo mashimo. Signage is very very important particularly in the highway. Mwinino wa wanyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui kuma kaunti ya Mombatha moigĩte ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mĩtino mĩingĩ ya barabara. Sisi tunataka kusema hivi, watu wanatuunganisha na polisi na nyinyi hamjawahi hata kuwaita hapa ama tuwapeleke kotini. Wanaitwa KENHA, wale ndio wametuletea tabu kubwa. Mara ya kwanza Mombasa nzima bwana president, hakuna pumps zimewekwa rangi magari. Sasa kuku hiyo matatu kiwa imeenda, dereva mwingine amegonga, tumeachwa na traffic sasa. Mararagia hĩndĩ ya mũcemanio wa anyiti itemi a ũkui kuma kaunti-inĩ ya Mombatha. Andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Hello Monday. Tũgĩcũacũa. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi ũkũndigana henwa no amba ũgĩtambũrũkie nĩ irũngũ makungu wa ngũyũ mwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba kĩbinge mũigua nethaga mbarĩ ya wario gĩthakũri gĩa gaturu nĩguo mũthuri mũtonyi wa kĩrĩra kĩa ũndũire witũ kuma kũrĩa metumindigi magũrũ nĩkuo mũraga iganjo inini rĩa kĩgumo nĩguo kũrĩa itũra rĩa Gĩthĩmbĩ. Ndakinya kũu thiaga kahora ngetha kũrĩa baba manjihũrĩre ũhoro nĩguo na guka to makĩrĩ o kuo na rĩu ningĩ arata ona wakini akwa kũu nĩ kwega okorwo wagĩũka kahora to kĩrĩra gĩtigano njigana nĩguo ũka niĩ na niĩ rĩ ndiĩ ũru ndĩna thayũ mũingĩ na nĩ ndĩũcaragia mũno nginya harĩa ũtarĩ thayũ no nginya oneho tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa thayũ rĩ nĩ mũhũthũ gũikarania naguo nĩguo no ũhoro wa ngũĩ rĩ na marakara rĩ nĩ ũhũthagĩra hinya mũingĩ ona marakara nĩ gatei na kĩrĩ nĩguo na gũtuĩka ndũtũraga mũno wĩ wa marakara ũgakĩingĩhia. Rĩrĩa tũraragia mũthenya wa ira ũhoro wa kamũracia rĩ nĩ ũrandirikanirie handũ twarĩtie tene mĩaka ya tene tũkĩaria ũhoro wĩgĩmaine na rĩrĩ na ũhoro wa gũthiĩ kuona itara. Itara. Ĩĩ, tondũ nĩ ũrakĩgwetire kamũndũ gaka gathiaga gakiga mahĩndĩ itara. Ta tũririkanie kuona itara guokĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Kuona itara na rĩ. Rĩonagwo nĩ a? Na nũnjiaga maiyo rĩu rĩ, airĩtu tene nĩ makĩendete kuona anake arũngarũ mena ikĩrĩ, na nĩguo irimũ rĩikaraga. Irimũ nĩ rĩakĩona airĩtu magĩtaha maĩ handũ kana makiuna ngũ, rĩkeinithia tũrwĩmbo tũrĩa airĩtu mendete. Rĩu airĩtu marĩ o thutha rĩ, airĩtu rĩ matekuona rĩ, rĩkarũma nginya gũkũ, rĩgaikia na rĩkahumbĩra na njuĩrĩ, tondũ rĩna kanua kerĩ na manua merĩ, rĩ kanua ka mbere na kana thutha. Arĩa matekuona rĩ, ũrĩa wona kanua ga kerĩ rĩ akora. Ĩ, akeconga agethiĩra. Ũrĩa ũtekuona, kĩrimũ kĩrĩa gĩtekuona, gĩkakiuma thutha ndagĩka ĩmwe, tondũ ona mwanake mũthaka kĩrorerwo na wĩna ikere na icoka rĩ, agakĩmũrũmĩrĩra atĩ nĩ akĩũmbwo nĩwe. Rĩu akinya nyũmba rĩ, akinya kũrĩa thingira wa irimũ rĩ, irimũ rĩtiĩkaga ũndũ ũngĩ no kũmũhinya rĩa mũhihinyaga, agagĩkua, akaigwo itara, agathiĩ gũcaria marĩa mangĩ makiunaga ngũ. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, mũirĩtu ũmwe rĩ aingĩra rĩ, aingĩra itara rĩ, nĩ ahithirwo nĩ irimũ, na irimũ rĩgĩthiĩ gwĩka atĩa? Harĩa rĩhitho rĩtiamũragire, rĩkĩthiĩ gũcaria marĩa mangĩ. Rĩu ũyũ wahithwo rĩ, arĩirio, gũtuĩkaga arĩirio nĩ kongo, ĩkongo kahĩndĩ ya kĩongo gacikaro karĩ itara. Akĩmũria, "Ambũi?" We. Rĩrĩa ũkĩmũmenya, "Ambũi, nĩkĩ waiyĩra gũkũ?" Gũkũ nĩ wĩ gũkũ nĩkũ? We. Gũkũ kwa irimũ. Aya. Nĩ mahĩndĩ maigana me gũkũ tũtũrĩte tũrĩtwo nĩguo kĩrimũ gĩkĩ ndũre ũthire kunĩrwo ngũ. Ĩĩ, nĩ ũgũthira. Mũirĩtu agĩgĩũkĩra, agĩgĩka ici pupupupupu, agĩkĩũra, agĩkiugaga mbu. Agĩthiĩ rĩ, agĩkĩraga andũ rĩ atĩ kũrĩa mũciĩ ũrĩa mwona wa gathuri getuaga nĩ kwa irimũ, rĩtuaga na wĩra nĩ kũrĩ irĩtu, nĩkĩo mũcaragia andũ mũkaga nĩ itirĩire na mĩrũthi, nĩ gathuri karĩa nĩguo gathiaga getua kĩrimũ kĩna, mageta marĩa mangĩ mararaga makĩrĩa. Rĩu mahĩndĩ makĩrĩa, andũ magĩgĩthiĩ rĩ, magĩkora mahĩndĩ maiyũire itara. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo, gĩkũyũ gitũ ndũngĩkĩhikia mũndũ mbere wa andũ ao mathiĩ mageke atĩa, atumia a kwao, airu a nyina na arĩa mũhikano kũu mathiĩ makone kĩ? Itara. Rĩtionagwo nĩ arũme, ndiĩ magĩraga kĩ, tondũ kuona itara nĩ kwa atumia, nĩgetha mahakikice mũirĩtu wao ndanahikio nĩ irimũ. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, Mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩ ndĩkamũicabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Kwamũkĩra My Family is Blessed thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *811*447#. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. Kwamũkĩra My Family is Blessed thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *811*447#. Ũgima wa mwĩrĩ. Muthikiriria, ngwenda gukugeithia na ngucokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩ nĩ ũramenya atĩ mwana waku agĩkorwo ahetwo njanjo ũrĩa kwagĩrĩire, towe mwana ũgunĩkaga, agunaga nginya rũrĩrĩ kana community kana society ĩrĩa ĩtũrigicĩirie, amu ũũ nĩguo tũkũhonokia mbeca, ũũ nĩguo mwana ategũkorwo na mĩrimũ twambĩrĩrie gwĩka harambĩ, ũũ nĩguo nginya mũndũ ũngĩ wĩ hau ĩgũkorwo akĩgitĩrwo, ona mwana ũyũ we mwene, na mũno makĩria rũciũ rwake. Twĩna nurse wĩtagwo Mary kuma thibitarĩ wa Santa Mo mwena wa Keno, na nĩwe tũrenda kũrora nake ũhoro wĩgĩmainie na benefit ona kana mawega ma mwana gũkorwo athecetwo cindano harĩ we mwene binafsi, oro ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa community kana harĩ mũingĩ. Thengiũ mũno Wambui nĩ ũndũ wa kanya kangĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũthomithia aciari aitũ, na nĩgetha kwĩragwo knowledge is power, mathiĩ na mbere na kũmenya na kũgitĩra ciana ciao. Twatigĩrĩire tũkĩaria ũhoro wa Bata wa kũheo njanjo, gĩtũmi kĩa twĩre aciari matware ciana ciao cikaheo njanjo, tukiuga ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩrimũ, kũ boost immunity, ona kũgirĩrĩria complications iria cingĩũka na mĩrimũ ĩyo. Ũmũthĩ ngwenda tũhutie oroho, tuongerere, tuge atĩrĩrĩ, vaccines, hĩndĩ ĩrĩa mwana athecwo kana hĩndĩ ĩrĩa mwana aheo njanjo ĩyo rĩ, nĩ ĩrigagĩrĩria andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa community. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciothe, ta rĩu tũngiuga ciana citũ in the community ciothe nĩ ciaheo njanjo, ũguo nĩ kuga atĩ aya angĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na immunity ĩ thĩ mũno na gũkũ thĩinĩ wa community, ĩngĩ andũ ta arĩa akũrũ, the HIV positive, immunity yao ĩgakorwo ĩ thĩ na nĩ mahotekaga mũno nĩ mĩrimũ ĩno, kana o mũrimũ woka no ũtuĩke wa kũmũhinyĩrĩria. Ciana citũ ciothe cingĩheo njanjo ĩyo rĩ, ciacoka ciathiĩ thĩinĩ wa community rĩ, gũtirĩ mũrimũ ũkuma harĩo ũkore aya mena immunity ĩ thĩ, acio twagweta akũrũ na acio angĩ. Ũguo nĩ kuga tũgũkorwo tũgitĩrĩte community itũ yothe kumanagia na mĩrimũ, tondũ nĩ twatĩkĩrire kũhe ciana citũ njanjo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ĩteithagia mũno mũno na kũnyihanyihia ona visit cia thibitarĩ, o ningĩ ona cost ĩrĩa yũkaga na gũthiĩ thibitarĩ o hĩndĩ ciothe, tondũ mwana ndarĩkĩrwara ũmwĩrorere nĩ wanjie gũteng'era thibitarĩ, ũgateanga mahinda ona mbeca. Ũguo kũtwara mwana thecwo njanjo nĩ gũgũkũrigĩrĩria maũndũ maya mothe. Nĩ harĩ njanjo twerĩga kwaria ũhoro wayo, ĩtagwo deworming kana kũheo ndawa cia njoka. Andũ nĩ monaga tarĩ kaũndũ kahũthũ, no ndawa cia njoka ici tũraugire mwana abatiĩ kũheo o thutha wa mĩeri 6 kuma akinyia mwaka 1, nĩ ĩrĩ bata mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ ciana ici age ĩyo nĩguo ikoragwo ciĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩo nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno. Ririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo tũraugire nĩguo matembeaga, nĩguo marenda kũ explore kĩndũ gĩothe, na kĩ exploragwo through kanua. Ũguo nĩ mekoragwo magitĩrĩtwo mũno hĩndĩ ĩrĩa matwarwo na maheo ndawa ĩyo ya njoka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ dewormer ĩno nĩ ĩrigagĩrĩria mwana kwaga kũgĩa anemia. Anemia nĩ ũnyihu wa thakame, tondũ ta rĩu mũnyoto ũngĩ wĩtagwo hookworms rĩ, waingĩra thĩinĩ wa mara ũgũthiĩ kũnyua thakame. Ũguo mwana angĩkorwo na hookworms nyingĩ rĩ, ekũgĩa anemia, na nĩ tondũ kĩ ndwamũtwarire tu aheo na ndawa ya njoka. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria na kũgirĩrĩria mathĩna maingĩ ma nda. Ũguo in general kana o vaccines ciĩ bata mũno he mwana, kana nĩ nini kana nĩ nene, kana nĩ ya kũmeria kana nĩ ya gũthecwo, ciĩ bata mũno. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, thengiũ mũno Ambũi, na tũthiĩ na mbere na kũthomithania nĩgetha ciana citũ cikare ciĩ ngitĩre. Nĩ wathikĩrĩria atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũkoragwo ũrĩ kĩguni o kũrĩ we tu, nĩ hĩndĩ ĩrĩa nginya mũndũ ũcio ũngĩ akorwo atĩ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, oro nawe nĩ ũkoragwo ũkĩkorwo wĩna baida. Ta imagine mũndũ ena homa obici, mũndũ wothe nĩ ekũnyitwo nĩ homa. Ta imagine mũndũ ũmwe atĩ nĩ arwarire mwĩna harambĩ thĩinĩ wa obici, ona inyuĩ mũtikoragwo na thayũ ũmwe wanyu atarĩ na thayũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, oro nawe, community, family, ithuothe tũkoragwo na thayũ. Tũgacoka tũgakorwo atĩrĩrĩ, we are a healthy nation and a working nation. Ũgima mwega wa mwĩrĩ koguo nginya kũrĩ mũndũ ũmwe nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ society ng'ima, na nĩ tũgwĩraga atĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, cũa cũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Cũa cũa, Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Nagithe to muthenya oro mũkĩaga ĩ, o ũmwe tu, ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo, ũkagegearwo. Ngai arĩkia gũthamaka agarũrana. kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu Wainero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkĩitheria mũthenya o ũmwe tu Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega Niĩ nĩnjũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtana ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine Thome wa ndia no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake ũkĩgia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu Wainero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩ gũkĩitheria mũthenya o ũmwe tu Riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega Nĩmwahinyĩrĩirie mũthĩni mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara Oro wa mano wage thĩno tondũ hinya wa thĩ nĩ mbia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njatha cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara Nani mwingine wewe? Inooro's finest, Inooro's finest, Inooro's finest. DJ McGeorge Msapiri. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ waita thakame ĩtarĩ ihĩtia eterera ituĩro rĩa Ngai nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrehutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga maya moko makwa maya nĩ Nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Ndĩmũrathime ngiumagara na ndĩmũrathime ngĩcoka, kũrĩa guothe ndĩrĩmathaga favor ya Ngai ĩ hamwe na niĩ. Ndĩmũrathime ngiumagara na ndĩmũrathime ngĩcoka, kũrĩa guothe ndĩrĩmathaga favor ya Ngai ĩ hamwe na niĩ. Moko makwa maya nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Maya moko makwa maya nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Hwaĩ-inĩ ũmwe arutwo makĩoya neti na ndara thĩinĩ wa gatarũ makĩingĩra iria-inĩ, marĩ na mwĩhoko nĩmegũtegia ciũngũyũ, ũtukũ mũgima matigwatie ona kĩũra. Makĩrĩrĩra Jesũ marĩ na kĩgirĩko, ũtukũ wĩ nduma wĩ heho na guoya mũingĩ, tũthiũrũrũkĩte iria-inĩ tũtione onakĩ, Mwathani akĩmera thahiai harĩa mũinũke. Rĩu Ngai ona ithuĩ nĩtwarega gwĩtongoria, wĩra mũingĩ ũtarĩ na umithio tũtiĩruta, nĩtũmathĩte mĩaka mĩingĩ na tũkanoga, baba tuonie harĩa tũgũtaĩrĩra tũinũke. Kamũguĩmi ũgwete ũta na mĩguĩ na rũhiũ rwa njora ũndũ ũmwe na itimũ, akaingĩra gĩthaka-inĩ kĩiyũire nyamũ ndĩani, athiĩte kũhang'ĩra ciana gĩa kũrĩa. Atekũmaka kĩrĩa kĩ mbere yake, nĩ mũrũthi nĩ ngarĩ kana nĩ ndwĩra, nĩkoragwo na mwĩhoko tĩri warĩte na inama, no nginya hũndũke akuĩte thwariga. Mwathani, Mwathani tũgwatio gatwariga, Jehova ndũkareke mwĩhoko witũ ũiname, thondeka rũrĩrĩ rũrĩa ũgacĩru thĩinĩ witũ, ndũrĩrĩ ciĩrirĩrio gũgũtũrĩra. Tũkwĩhoka tũkwĩhokete kũigana ta Elija kĩgongona-inĩ gĩtheru, waikũrũkirie mwaki kuma kũu matu-inĩ, anabii a Baali makĩgega. Ona ũmũthĩ nĩtũĩ baba ũrĩa kuo, na nowe ũtuthũraga ithima wĩra-inĩ, tondũ watuthũrĩire Hagari na Ishumaeli, tũtuthũrĩre na ithuĩ tuone mwĩgitio. Mwathani, Mwathani tũgwatio gathwariga, Jehova ndũkareke mwĩhoko witũ ũiname, thondeka rũrĩrĩ rũrĩa ũgacĩru thĩinĩ witũ, ndũrĩrĩ ciĩrirĩirio gũgũtũrĩra. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikoima, andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikoima, Ngai ndigũcera gwake nĩgũtũũra, andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikoima, ndikũringĩrĩria nĩ niĩ Kwa Yesu Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikauma. Tũramix ta Mark George no tũramix na kanua. Haya, thiĩ na mbere. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikauma. We ũine na niĩ nyine. O mũndũ araine hake. Rĩu ici nĩ thani igĩrĩ cia Mark George nĩ iraina. Nĩ irahũrana ka iraina wega. Nĩ synchronized. Okay. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikauma. Bwana Yesu, Yesu sana kwa Yesu. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikauma. Bwana Yesu, Yesu sana kwa Yesu. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai. Ninacera ina ndagĩka 28. Nĩngwenda kũgambia rĩrĩ. Hau agambagia. Karwĩmbo kau nĩ kau ka andũ othe Mark George nĩ andũ othe nĩmerwo kwa Ngai ndikauma. Apostle Job. Nĩ Apostle Job. Wamuona gĩtikĩrwo nĩ kĩremba kĩnene. Wamuona ũmwĩre atĩrĩrĩ amere arĩ we. Amere makĩrwo. Ti kwa Ngai ndikauma. Andũ othe nĩmerwo kwa Ngai. Ndũmere o rĩmwe ndauga kwa Ngai ndikauma. Wiki ĩno rĩ nĩ tũrĩikaraga kuma rũciũ tũtigwetera kĩhonoko Wednesday nĩ tũrĩikaraga ngĩkũhutagĩria rĩrĩ tũrũgano kwa Jesu twa Jesu tondũ kiumia gĩkĩ rĩ nĩrĩo akwambĩrĩria gũtandiũrwo nĩrĩo akwambanĩrĩria na mathĩna na nĩrĩo akoraga mũkũyũ ndũrĩ kĩndũ na Jesu anga nĩ ahũtaga mũno. Mũkũyũ nĩ mũtunda. Akĩrĩ mũtunda. Jesu mani akoragwo arĩ kinenge. Ĩgo mzee Jesu akarutwo Jesu matiamũbanga. Nĩ matunda atanya gũthiĩ kũrĩa mũtĩ-inĩ ũretwo mũkũyũ. Ĩni agĩthiĩ kũrĩa mũkũyũ na ti itunda atĩ rĩega. Agĩthiĩ kũrĩa itunda rĩa mũkũyũ. Mũkũyũ nĩguo wĩtagwo makũyũ. Okay, maybe no mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũkũyũ rĩ ingĩgũtarĩria ũrĩa mũkũyũ ũhana no ũmenye. Ũhanaga atĩa? Mũkũyũ rĩ matunda maguo matiumaga branches-inĩ tondũ haha ha nyina Kariuki kĩanda nĩ harĩ ha mĩrũgĩ na hau kĩanda ha njogo kana ha gĩtarĩ hau kĩanda nĩ harĩ hau. Rĩu rĩ mũkũyũ wĩkaga atĩrĩrĩ nĩwona ũrĩa matunda maumaga branches-inĩ ũkona main stem then the branch trakiro mũtĩ ũrĩa ũrũngĩceni then mahuanga mahuanga macio makauma tũngĩ most probably tũu nĩtuo tumaga matunda. Mũkũyũ nĩ ũrĩ kawana tondũ nĩwona nginya gũkũ kĩ main stem nĩ ũkoraga kĩna tũmatunda twĩnyitĩire direct rũa-inĩ rwa mũtĩ ũrĩkũ. Rĩu nĩho mũrũ wa mũndũ agĩthiĩte kũrũma. Nĩ ta rĩrĩ ekanyamũ kangĩ gathiĩte kũhana kababaĩ one gakũra nginya ko gatunda ũkona karimũ gekĩra gatunda hau ũrĩa gekĩrĩte tũmatunda harĩa igũrũ gaikarĩte ũũ gathiĩte kũhana getagwo ũũ kahana kababaĩ no ta kanga no nyina wa kababaĩ ũcio no rĩu nĩ kanini no we nĩ ahumbũkaga ũũ ũkamũkora ningĩ na kamũhuko kangĩ kangĩ tũhegũ no ũngĩkarĩa na wana etagwo rĩrĩ nĩngũririkanĩte rĩtwa rĩake rĩacoka rĩora nĩũkũnjĩra nĩngũkwĩra ũngĩkarĩa na wana gatunda kau ũkarĩa ũũ ũgĩkahutithagia mĩromo getagwo gatomoko tiko gatomoko gatomoko keho nĩrĩkũrera itomoko kau ũngĩkarĩa na wana rĩ gatarĩ keru wega rĩ ĩũgirie keru gacũgũke ũkarĩa ũũ gũgathuguna rĩ mũndũ aikaraga mĩromo nĩkĩ kũimba aya nĩkaimbagia mũndũ akaretagwo thĩuri arĩte kau na woni arĩte kau na woni twathira ĩkiuga ringe twĩthĩ twĩthĩ kaumaga iria nĩ kaumaga iria nĩ kaumaga karia kamũtĩ kau niĩ ndamenyire kande kande ndĩraigua ndamenyire kande ndĩraigua wega ĩkiuma kĩoro ona ũrĩa twĩkaga hunia neno ĩngĩ yarĩ ndirĩndi rendi rendi bado nikuje hapana hatikĩrĩ arĩa mũgũteng'era ũthiũ ringe harĩa mũkũhutia harĩa ũyũ egũkomereirie harĩa ũyũ ekũhuthagia rĩ harĩa egũkomereirie ũrĩ hau nĩko ga spot karĩa mũndũ ahutagia mũndũ ahutagia rĩu arĩa twehithĩte rĩ ingĩathimũra ndaigua nĩ nyimbu mĩromo ndaigua atĩrĩ ĩgĩkaya Ngĩmĩũria nĩ kĩ mũndũ kiuga nĩ mĩromo rĩu nĩwona twauma nĩgetha tũkarige gaspoti ndaiguaga atĩrĩ tũmĩromo tukihurana rĩu kau rĩ nĩguo kamũkũyũ nako gekĩraga matunda mako ũguo rĩu nĩho Jesu athiĩte kũrĩa agĩkora mũkũyũ rĩ ndũrĩ na matunda akĩwaũruma nĩ kwaga itunda nginya mũthenya anjagĩra kanyamũ ingĩrũma mũthenya ũyũ ũngĩ magĩkora wĩ mũmũ mũkũyũ ũrĩa warĩ na matunda ũrĩa ũtararĩ makorirwo wĩ mũmũ karagaca haya nĩgetha ũgĩtĩkia anga arutwo a Jesu mani matiũĩ kwĩbanga haya nĩguo metereire Jesu arĩe ngũyũ na nĩo matindaga nake haya maume hau nĩ mamũrekereria ng'aragu no nĩ mamũrekereria ng'aragu magĩthiĩ werũ-inĩ mũndũ ũrĩa wetigĩirie kĩndũ kĩngĩrĩo nĩ kahĩĩ nĩko karĩ na thamaki igĩrĩ na mĩgate ĩtano nĩcio cia multiplyirwo ikĩrĩo ĩndĩ andũ acio matikũbangĩte kesha ĩyo wega gũtirĩ ũndũ makwĩbangĩte nambire kũmoria that means onake ndoĩ we Judas nĩwe warĩ kĩrĩa treasurer we kũrĩ mwĩna kĩndũ makiuga ĩĩ aca tũtirĩ sawa haya wĩtĩkia andũ acio nginya kũhara nĩ makorwo marĩ aharu rĩ wani mathire magĩkora rĩu Jesu mũrũ wa mũndũ athiĩ magĩkora kĩonje gĩkĩmahoya thendi mari Petero akĩbora akĩaga agĩkĩra oya kĩbarĩ wĩtware kĩonje gĩkĩhona mũndũ ndagĩkinya na ciringi ya kũhe kĩonje arutwo a Jesu rĩ mahana rĩrĩ kanda iria ciendagĩrio patiko ngari-inĩ cikauga cioreo cioreo ng'ori cioreo ng'ori cioreo nĩrĩ ng'ori we tutagongana piga raundi ukuje ko ukainainĩrio ũũ ũkainainĩrio ũũ na maciringi mwena ũyũ maciringi mwena ũngĩ tũcũgũ twa ikũmi ũkainainĩrio mwena ũyũ na tũmaciringi mwena ũkamwĩra ciore nĩrĩ nĩrĩ ciarĩ nĩrĩ rĩu rĩ andũ acio rĩu nĩngũkorwo ngĩkũhe tũ incidents twa Jesu kuma rũciũ na ũrĩa wiki tondũ rĩu tũrorete mũhingũro Saturday ndarĩ ho makosa Saturday ndarĩ ho atĩrĩrĩ ke twambe tũthiĩ camba nĩ tũthiĩ tũkarĩme na nĩ kũrakia rĩu oh yes rĩu nĩ tũikare camba thĩinĩ rĩu nĩ tũikare thĩinĩ tiguo hatirĩ kumĩra ũraumĩra ũkarĩa ranji na ũgacoka camba githĩ tiguo one ho nĩ tondũ mũrĩmi nĩ tũtũmĩtwo na ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ we ngeithi cia kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited Eurochem International Limited nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya nĩ gũkwenderia kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia kũhũrana na tũtambi ndawa cia kũhũrana na kĩndũ gĩgwĩtwo ria bataraitha iria cihũragwo mathangũ-inĩ iria ciĩtagwo folia ona ningĩ iria ciĩkĩragwo tĩri-inĩ to ũguo wika iria ciĩkĩragwo tĩri-inĩ ciĩtagwo granular fertilizers ndĩracimenya iria cia ngũrũgũtu granular nĩ tũmbũrũgũtu tũrĩa tũnini oneho ya kũnyita ũguo ngundi ũkagaya ĩrĩa mũndũ agayaga na ngundi kana kũhurunja ũguo ĩrĩa hurunjagwo mekaritwo mamĩtaga ĩko ĩ top dressing ĩrĩa ya top dress ĩrĩa ĩhurunjagwo nĩyo DCP aya DCP ĩtagwo ta kĩama ĩtagwo DCP oh DAP Shadha Mauga tuwekere masikio Shabani Rĩu mũrĩmi kambuni ya Eurochem International Limited nĩ ĩrakũhe ũhoro mwega wa Biohumax Biohumax ĩno ĩkoragwo ĩ organic granular fertilizer ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ya kĩmerera na nĩ ya mbũrũgũtũ na nĩ ya kũnina tĩri ũrũrũ thĩinĩ wa tĩri ũguo ĩtagwo acidity ĩno nĩ ĩthondekaga tĩri kũrĩa arĩmi mamĩtaga soil pH corrector nĩ tondũ nĩ gũteithia gũcokia pH ya tĩri Biohumax ĩnoragia tĩri thĩinĩ wa mĩgũnda ya arĩmi othe gũkũ Kenya Biohumax no mĩtukanie na thumu wa ng'ombe hihi wa ngũkũ ona kana bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ hĩndĩ ĩno mĩmera nĩ ĩkũhota kũrĩa wega bataraitha ona kana mborera tukania kiro 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko ũmwe wa kiro 50 wa bataraitha oho Eurochem nĩ makoragwo na calcium magnitrate ĩno nayo nĩ folia ũguo nĩ kuga atĩ nĩ liquid fertilizer ĩna calcium ũndũ ũmwe na magnesium calcium magnitrate ĩgitagĩra nyanya itikae kũgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo blossom end rot na oho no ĩheaga mĩmera hinya wa kuongerera shelf life makĩria calcium magnitrate no ĩgitagĩra calcium na magnesium deficiencies kũrĩ mĩmera mũrĩmi Mr Bean Plus Mr Bean Plus nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco mĩciri na ndengũ Ciothe imerete. Mr Bean Plus ĩcinaga ria rĩothe mũgũnda-inĩ waku wa mboco, wa soya beans, wa ndengũ, wa mĩciri. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco na ndengũ rĩrĩa mĩmera ĩna mathangũ ta matatũ. Oho Eurochem no makoragwo na ndawa ya kũraga tũgunyũ ĩtagwo scavenger, ndawa ya kũraga igunyũ ĩtagwo scavenger. Mũrĩmi we ũngĩtuĩka atĩ mũgũnda waku kwĩna igunyũ ta iria ciĩtagwo Tuta absoluta, diamond bark moth, leaf minus, fall armyworms, ona kana thuraku, dinoho, red spider mites, gatagatĩ ga tũtambi twa mũhĩrĩga ũcio, scavenger nĩyo ndawa ĩrĩa njagĩrĩru makĩria kũhũrana na kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi thĩinĩ wa mũgũnda waku. Mũrĩmi, Onio Clean. Onio Clean nĩ herbicide ya kũrĩmĩra gĩtũngũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩ ĩno ĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũnina ria mũgũnda-inĩ waku wa gĩtũngũrũ. Onio Clean yũragaga ria rĩothe ĩgatiga gĩtũngũrũ mũgũnda-inĩ waku kĩrĩ gĩtheru mũno. Mũrĩmi, thĩinĩ wa mũgũnda waku wa gĩtũngũrũ hũthĩra Onio Clean kũrĩmĩra. Nawe mũrĩmi, kũngĩtuĩka atĩ nĩ ngano ũrarĩmĩra, Surebet Super nĩwe ĩrĩmagĩra ngano. Surebet Super yũragaga ria rĩothe nĩguo gũgatuĩka atĩ mũgũnda waku wa ngano ndũihũrĩrĩirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ria. Kũrĩ ria rĩngĩ rĩthiaga rĩkahana tarĩ ngano no ti ngano. Kwĩ ria rĩngĩ narĩo rĩ nginya mathangũ marie, rĩu rĩothe ũkũrĩnina na Surebet Super. Mũrĩmi, Eurochem marakwĩra atĩ nĩ marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa nduka ciao iria cirĩ guothe bũrũri-inĩ, na toguo wika magakwĩra atĩ nĩ marakũnyita ũgeni ona magũthomithie. Ta imagine ũkĩheo gĩthomo, gũcererwo, gũthimĩrwo tĩri, gatagatĩ ka motungata mangĩ marĩa metagwo extension, nĩ extension services. Extension services nĩ iria mũndũ okaga kuonerio kũu mũgũnda. Oneho ũgacererwo, gũcererwo, gũthimĩrwo tĩri, kũreherwo ndawa, kũheo recommendation cia mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo tĩri-inĩ kana mĩmera-inĩ. Mau mothe nĩ motungata ma extension marĩa maheanagwo free. Free extension services. Services, yeah. Wanyita ĩ? Ndanyita. Rĩu Eurochem rĩ, nĩ maraheana motungata marĩkũ? Motungata macio ma extension services. Extension services ciao maraheana kũhĩtũkĩra namba cia thimũ cia 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856, 0725 666 856. Hĩndĩ ĩno wahũra thimũ icio nĩ gũkorwo ũkĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ ma kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Kiambu, Kiambu, Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a, ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Reke ngũinie mandamu, reke ngũinie na nĩgetha ndĩtĩage nawe. Ndĩraiguire wĩraga nyũkwa atĩ ndũinagio. Tiga itero mwanake, tiga itero, tondũ itero nĩrĩũragaga ndũgũ, na ihenya inene nĩriunaga gĩkwa ihatha. Nĩtũkwaria kanyina, nĩtũkwaria, maronana nĩ marĩ nduĩrĩro, ndingĩthũra gwĩtirimagia nawe wa mami. Kuhĩrĩria kinyũkia kuhĩrĩria, ona mbakĩ ĩhoyagĩrwo ikuhĩ, irĩrĩa mũndũ aranagĩrio nĩ ithe na nyina. Nĩtũgũthiĩ karendi, nĩtũgũthiĩ, ona kaba ndenda gũthĩnjwo thĩnjwo, iniĩ ngũthĩnjwo nĩ mbũri ĩgũthĩnjwo wa mami. Ũgatothiĩ kinyũkia nĩtũgũthiĩ, ndĩregagwo ĩtarĩ njuruge, Ndigacoka gũthuthĩra mũndũ mbere yaku ndĩrarĩ nonge arandekia rũri ĩtangondi ngũkwĩra ũguo nĩgetha ũmenye gĩthũkũ kĩa njamba kĩrĩ ruo. Ndigacoka gũconeria ruma kuma mũthĩ ndĩinaga morinyo makũnyegenyora marĩ mwĩrĩ gũtua baba kana gũtua maitũ ĩ kĩrĩa Ngai akũhe no haleluya Mũnyegenyũro nĩguo watememia mũkwa tũhũ Ah, mũcanjaĩko nĩguo wahotomia mũkwa tũhũ Ah, mũnyungurĩko nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio na rũrauma njora ngwĩre rũtiendaga kũmemania Ah, mũrũgarũgo nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio Ĩ mũnyegenyũro nĩguo watememia mũkwa tũhũ Ah, mũcanjaĩko nĩguo wahotomia mũkwa tũhũ Ah, mũnyungurĩko nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio na rũrauma njora ngwĩre rũtiendaga kũmemania na mũrũgarũgo nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio. Rĩu twĩna ndagĩka 15 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Jagon. Ah, nĩ kwega mũno mwarimu. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo. Oh, yes. Ageithio nĩ Kariũki Mũcũmbi wa Gathambi. Oh, yes. Ndĩkwĩrwo ngũgeithie mũno. Ehe. Na nĩ mũndũ wĩtagwo Dennis Gumba. Ndaketheka. Akũmbĩra ngũgeithie kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ndaketheka mũno. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sharon mũtoto wa mama. Kutoka Embu naye na karũmbo kerũ. Na karũmbo kerũ kaina kĩmbere. Kega mũno. Ndĩrahuku ndanakĩinĩra mũteti. Tiga. Ena kangĩ araringithĩtie ka mũndũ ũrĩa ũregereire gĩtĩ kũrĩa kwao ĩ. Kawa mũthende. Nĩ fire. Na nĩwona nĩ mwana mũnini mũno Sharon agĩtuĩka katoĩ andũ arĩa mainagĩra Kenyatta nĩ nyakĩnyua. Gatuĩkĩte kanyakĩnyua ka Embu. Ko karatungĩra ateti. Nĩ ũgwati mũnene mũno makĩhĩtahĩtana na ngaruiya. Nona wateti acio rĩ nĩ moĩ kairĩtu kau magateithie. Ĩni. It is true. Tondũ tũgũkĩinagĩrwo. Ĩ matige kũinĩrwo rĩu mangĩka nominate. Ona gatuĩka MCA. Magĩka no ateti a thikũ ici ndiramenya nĩkĩ kwanja arĩa marĩ thirikari-inĩ. Mani mahenirie nginya waro ĩno. Ageithia kuma rĩrĩ. Nĩ arĩ na launch. Na gũtirĩ mũndũ wokĩte acio a thirikari-inĩ. Ageithio rĩrĩ. Kuma kũndũ gwĩtagwo 610 Pizza Garden. 610 Pizza Garden. Ĩyo ĩkũ? Ĩkũrĩa Ngarariga. Okay, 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 okay. Pizza Garden. Pizza Garden. Ũkandwaraga kũndũ ta kũu. Nakupeleka. Nĩ ũrĩaga pizza? Pizza. Pizza rĩ. Pizza no marisha. It is rather feminine. Nyona ni Kũnyitwo ĩgucũke ngano ta mwana rĩ. Nyonaga ĩhana mũhiki. Nyonaga harĩ kĩndũ gĩa kũ-excite ahiki. And you see there is nothing much to be excited about. Ũmĩkuĩte ũtaĩri. Kwĩhana ka decoder. Ũkamĩgũtha. Ũkĩnyitĩte ũũ. Arabu rĩ rĩu ũgĩthandũra gaciraici gaku rĩ, Kamwe. ũgĩkoya nĩ mũndũ ambaga gũkaheta gakahana tarĩ kamũbere gakĩrĩa kangata. Ĩ, Kangata ĩ, karĩa arĩa gakuaga wakanyita ũgakahana kangata gakambia ũgĩkoya ũguo na igũrũ gakegucia ũguo ngano cigũage na kũrĩa thĩ ũguo wĩ mũthuri nĩ ũru Ũkona atĩ mũno. ũkanyitĩte ũũ rũhĩ-inĩ atĩ karĩ bi nene. Gacorete bi nene. Ũkamba ũgakarũma haha kahana gathambutha. Ĩ, ũgakarũma ũgacoka ũgakora warĩkia kũrĩa ũgakora hauma nginya na gatunda. Tiagana. I quite don't like it. Neither do I. Ndiendete. But for women It is something to be held with prestige. Kanyamũ kega mũno harĩ atumia. Well, really ti atumia, kũrĩ airĩtu. Airĩtu. Even the young, younger men, tondũ rĩu they don't mind really. Ndĩrahũra mbica atĩ rĩu mami athiĩte Othaya agathiĩ akagũra pizza karĩte mũkĩra wa njĩra akĩrĩa rĩu kuona to kaũndũ kega. You want to enjoy? I don't want na pizza. I have a pizza. Oh my God. No, oh, but kũrĩ airĩtu and younger men, probably mĩaka 25 and below rĩ, it would make a lot of sense gũkenera pizza. However, as a matter of fact, pizza rĩ nĩ nĩ rĩrĩ nĩ rĩ gakundi ka andũ. Pizza ĩhana ngogoyo ĩrĩa andũ arĩa mendete na twambe tũrĩkanĩre ũndũ meyamũrĩte me kando. Na twambe tũrĩkanĩre ũndũ ũmwe, kũrĩa pizza ti sign of wealth. No. It is just a sign of defeating hunger. Ĩno njĩra ĩmwe ya kũhũrana. No njĩra ĩmwe. No we no ndaiguire kĩrĩa hau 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 harĩa tũ 610 rĩ na hau ngarariga rĩ, ndonire mena tũ pizza twega mũno by the way. Twahiki. Ĩ, ndikae twahiki. Gũgũkora hau na pizza njũgũma. Aca ti niĩ. Nĩtũgakũgiria Kwĩna men nĩguo conference. gũkoragwo gwĩ flooded nĩ tũirĩtu. Rĩu gwaku no yonekage na matua kũrĩa ũkeheraga hau. Ndikarũme ona kamwe na njĩra Aca yakwa. Ona ndũkae gũtuĩka tempted gakwĩra atĩ baba uma nĩ tũgakweheria kĩama-inĩ gĩa thuri kĩa ũndũire. He kaũndũ pizza yũmagĩrĩra kũrĩa mĩico o hau ũguo nja wa reri biũ, kau komo gatirĩ kana nĩ twana kaheagwo mũthuri. Kĩndũ ndĩrauga no ndĩhitha na ndĩrĩ. Kau komo nĩko gaciri ga pizza. Ona rĩrĩa ciana gwakwa irĩthiĩ kĩndũ njũĩ no cirĩkora ndĩte na igatinda kũu ikĩnegenania tondũ nĩciũĩ ndirĩaga no mawau wao. Wau wau ikũnia no ũcirĩe na irũma rĩmwe ũngĩkĩa ndũkamerie. Ũkĩmĩakĩria. Ũngĩkĩa ndũkamerie rĩ. No nĩ gakũnia kau gothe rĩ no nĩ karĩa ngĩkaigaga karakara ndĩe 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 ndĩmerie rita rĩmwe na nyeni. Gakũnia ga kiro 20. Acio nĩ ĩkaraga na moguo nĩ ĩkaraga na moguo ngaikia guoko ngamaikia kanua na ngatumĩria ngaraciana ikĩnegenania kũu dede dede ni wewe ulikula mawao wao zangu ndĩna kũu thĩiniĩ hakukuwa na mtu mwingine hapa ni wewe tu na dadi na ninajua obvious sio dadi kamenya basi. Atĩrĩrĩ kamũhuko karĩa ga kiro 25 ũngĩoya ũguo kamwe kamwe ũgĩkĩraga kanua ndũkamerie ũkareka gathire nĩ gathiraga ta glucose gandũ glucose ũngĩkĩra ũna kabagiti wĩkĩre gothe na ndekĩra gothe ngacoka ngaikara ũũ ngaigua no rũta rwaingĩra no ndikĩrĩ kĩndũ. Athiĩ kau rĩ kau kawau wau marĩa matungu marĩ baibũ thĩiniĩ kũrĩ ndĩrarĩte na nyeni karoka wega mũno na managu inya rĩrĩa kanua na managu ndũrĩ ona kĩ. Atĩrĩrĩ ke tũcoke camba. Reke twambe tũthiĩ Tũtige na camba. ng'ano icio rĩu na kĩguni. Oneho na nĩ tondũ mũrĩmi nĩ tũrakũhe ũhoro mwega wa kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited, kũrĩa tũrakwĩra atĩ no mathiĩte na mbere na gũkũnengereria indo cia ikĩro cia igũrũ indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ cihutairie na ũrĩmi nĩ ndawa cia tũtambi nĩ ndawa cia kĩndũ gĩgwĩtwo tũgunyũ nĩ fertilizer nĩ folia kanyamũ karĩa gothe ũngĩkorwo we nĩko ũbataire ũgatũngana nako kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Na tarĩu kwa ihinda rĩrĩ mũrĩmi clean sheet na weedless icio cierĩ nĩ non-selective herbicides ũguo nĩ kuga atĩ icinaga ria rĩothe hatarĩ gũcagũra na icio itihũragwo kũndũ kũhandĩtwo irio ũrenda kũgetha nĩ tondũ igũkĩninanĩrio hamwe na ria nĩkĩo tũraciĩta non-selective herbicides. Clean sheet na weedless icio cierĩ nĩ non-selective herbicides ininaga ria rĩothe gũtarĩ gũcagũra mũrĩmi we nĩwe gũcagũra kana ũkũhũthĩra clean sheet kana weedless hĩndĩ ĩyo ũkwenda gũcina ria rĩaku ũngĩhũthĩra rita rĩrĩ clean sheet nĩ wega ũhũthĩre rĩu rĩngĩ weedless nĩgetha ũnine ũmenyeru wa ria harĩ ndawa ĩmwe. Mũrĩmi clean sheet ĩthondeketwo na glufosinate ammonium nayo weedless ĩthondeketwo na glyphosate. Clean sheet na weedless ciũragaga ria rĩothe ta nyeki mũcege thangari ndabibi mũkengeria materere ona ngothe Mũrĩmi Nitroquin 40, Nitroquin 40 ĩno nayo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo foliar fertilizer ĩna nitrogen ya gĩcunjĩ kĩa 40%. Nitroquin 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa ngirini kũrĩ mathangũ. Oho Eurochem no makoragwo na boro zinc na flower girl, o cio cierĩ arĩ flowering hormones iteithagia mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ, na toguo wika mĩmera ĩyo ĩgakorwo ĩrurĩte wega. Hũthĩra boro zinc na flower girl ona kũgitĩra flowers abortion. Eurochem no marĩ Professor K, ĩno nĩ finisher foliar ĩkoragwo na potassium ya gĩcunjĩ kĩa 44%. Professor K nĩ ya kuongerera mũrĩo, mũcamo, ũritũ ona nginya maciaro thĩinĩ wa mĩmera yothe. Professor K nĩ ĩruithagia matunda wega, icio ciĩtagwo uniform ripening kũrĩ mĩmera yothe. Mũrĩmi, Roots Doctor na Hot Cake Foliar, Roots Doctor na Hot Cake Foliar icio cierĩ nĩ foliar fertilizers. Roots Doctor nĩ rooting hormone. Roots Doctor ĩno ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rooting hormone. Ĩno ĩkoragwo ĩna indo ta auxin. Auxin nĩcio cikoragwo irĩ hormones iria iteithagia ũhoro wĩgiĩ kũruta mĩri, na toguo wika no ĩheaga kĩndũ gĩgwĩtwo mĩri hinya na ĩgakorwo ĩkĩongerera kĩrĩa gĩtagwo hair roots thĩinĩ wa mĩmera. Hot Cake Foliar nayo ĩthondeketwo na madini makĩria ma 90 kuma iria-inĩ ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo NPK na trace elements. Mũrĩmi nĩ wega angĩkwĩre atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Hot Cake Foliar nĩ yongagĩrĩra thuna na mathangũ, na makĩria nĩ ĩtũmaga mahũa matikae gũitĩka, icio ciĩtagwo flowers abortion. Oho Roots Doctor na Hot Cake Foliar nĩ itũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ dollar green, ĩgakorwo ĩrurĩte wega hĩndĩ ciothe. Kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ melons, Roots Doctor na Hot Cake Foliar nĩ ciongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na mũcamo. Ithimagwo mililita 50 harĩ bombo ya maĩ ya lita 20. Hũra thimũ kwa Eurochem International Limited kũhĩtũkĩra namba cia thimũ cia 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856. Waranĩrie na ataaramu kuma kwa Eurochem International Limited. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrugũrĩtie mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura guothe bũrũri-inĩ. Ũiguano gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi gũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte. Kaĩ Malaysia no magakorwo marĩa nĩ ũtaũku tũkũmũrĩka moimĩrĩra ma kĩgomano kĩa ajumbe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. No seriously, 2 years kariu na ihinda rĩa gĩthurano kagĩtigarĩte itũ tũtigĩtie hanini gũkĩra mwaka na nuthu. No wamera magakorwo mũtigathurwo inyuerĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka ithatũ mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ tũtiriha ici cia kũrĩa kwa Eurochem International Limited, nĩ tondũ mũrĩmi no tũrakũhe ũhoro mwega ma tũgakwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo gwĩbanga ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi waku ndũkae gwĩbanga oro ũguo ũtethaĩte na kĩndũ ũngĩhota kũrira nakĩo, kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi, ria rĩrĩa rĩthiaga rĩgagũtoria, na toguo wika rĩrĩ rĩngĩ ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ya mĩmera yo mĩene, yo mĩrimũ ya mĩmera yo mĩene, mĩrimũ ya mĩmera yo mĩene, yo mĩene, mĩmera mĩene, one hũ ti mĩrimũ mĩene, mĩmera mĩene, mĩmera mĩene. Okay. Mũrĩmi, Urethane na Blight Gun, icio cierĩ nĩ fungicides. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera ta nyanya, ta waru, ta melons, ta avocado na ningĩ itũngũrũ. Urethane nĩ ndawa ya kũgitĩra mĩrimũ ta mbaa, blights, downy mildew na kĩmũhu. Blight Gun nayo nĩ ya kũhonia mĩrimũ ĩyo hĩndĩ yaingĩra mĩmera-inĩ. Blight Gun ĩhonagia mĩrimũ ta gĩkware, heho, downy mildew, mbaa ona ningĩ mũrimũ ũrĩa ũngĩ wĩtagwo kĩmũhu. Mũrĩmi, to ũguo wika, nĩ wega ngĩkwĩre atĩ no gũkoragwo na ndawa ĩngĩ ĩtagwo Rust Blast. Ĩno nayo ĩgitagĩra na ĩkahonia mĩrimũ thĩinĩ wa mĩmera. Rust Blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust ona nginyagia gĩkware. Mũrĩmi, hũthĩra Rust Blast mĩmera-inĩ ta kahũa, mboco, mĩciri, melons ona ningĩ nyanya. Mũrĩmi, water bank. Water bank ĩkoragwo arĩ water absorber kana water retainer. Oho no ũmĩte bengi ya maĩ. Water bank nĩ ya kũnyitĩrĩra wĩigũ, maĩ, mborera kana bataraitha thĩinĩ wa tĩri hĩndĩ ya kwĩ mbura nene. Water bank ĩcokaga ĩkarekereria wĩigũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ mbura nĩ yanyihanyiha kana kĩndũ gĩgwĩtwo mborera ĩrĩa mĩmera ĩgaitĩka kũmĩrĩa, ĩgakĩoneka ĩ mĩega mũno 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 mũno, ĩkarura na toguo wika ĩkoneka ĩkagĩa maciaro mega ona gũtarĩ mbura nene. Mũrĩmi, Eurochem nĩ makoragwo na Top Roof. Top Roof nĩ ndawa ya soil borne diseases. Hĩndĩ ũrauga ũhoro wa soil borne diseases, ũrauga atĩa? Nĩ mĩrimũ ĩgwatanagio through tĩri. Nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo tĩri-inĩ na ĩgwatanagio na tĩri. That is it. Ata mĩrimũ gatagatĩ ta ĩyo nĩ ta ĩrĩa ĩtagwo Fusarium root rot. Mũrĩmi, gatagatĩ ka mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo atĩ nĩ soil borne diseases nĩ Fusarium root rot, damping off, stem rot, powdery ona ningĩ kĩndũ gĩgĩtwo gĩkware. Hũthĩra Top Roof kũrĩ mĩmera yothe. Mũrĩmi, Hitman 2 na Matrina PE nĩ insecticides cia kũraga igunyũ kana tũtambi mĩmera-inĩ yothe. Hitman 2 kana na Matrina PE ciũragaga fall armyworms, locust, aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, the thrips, white flies, caterpillars ona ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ndinoho. Hitman 2 na Matrina PE ihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Mũrĩmi, kũrĩ stika ĩtagwo Edmond Gold. Ĩyo ĩkoragwo ĩ ya gũteithia kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa kana bataraitha iria ciĩtagwo folia kana kĩndũ gĩgwĩtwo fungicides, kĩrĩa gĩothe ũrenda kũhũra kũhĩtũkĩra mbombo. Watukaria na kĩndũ gĩgwĩtwo Edmond Gold, ĩgatuĩka atĩ ona kũngiura thutha wa ndagĩka ta 30, kĩrĩa ũkũhũrĩte gĩtingĩthambio nĩ mbura. Eurochem nĩ marenda ũmarĩrie makoya nginya motungata ma extension services kũhĩtũkĩra 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856, waranĩrie na ataaramu kuma Eurochem International Limited. Ĩrĩ mũthuri, ndiũĩ kana tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Niĩ ndirona ũndũ ũngĩ, no tũcokeirie mũthikĩrĩria ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa ũguo twatindania. Ngai atũkinyanĩria, tũgacemanio haha mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri, ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Jujeza. Si mpaka Friday. Twenzetu. Tutakuwa pamoja, au sio? Ndivyo hivyo. Yeah, ngatho mũno. Siku zote ũcio nĩ DJ mũndũ Mark. gwĩtwo DJ MACJOJ. Wewe. Nderwo atĩrĩrĩ, ndĩmũgeithie nĩ kairĩtu getagwo Wanja na kairĩtu kangĩ getagwo Sera. Twageithĩka. Kena birthday. Ah, happy birthday. Kwĩna wakati mzuri kabisa. Rĩu nĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ, tũigue mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio mũkũmenyithio nĩ mũturi wa mũirũ. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Inoro nĩ mũtare Inoro FM Inoro Inoro hwaĩ-inĩ. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrugũririe mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura guothe bũrũri-inĩ. Ũiguano gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi ũgũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 2 yũkĩte. Na tabarĩra-inĩ o taũku tũkũmũrĩka maumĩrĩra ma kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩa ODM. I therefore take this opportunity to appeal every Kenyan who is eligible, especially the youth, to register in the next 30 days. Wizi ambao umefanyika Kenya hii ni wa ajabu. Hiyo pesa peke yake inatosha kuelimisha watoto wetu. Andũ arĩa othe marĩ siasa na Raila amagaĩte maita merĩ. Kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa siasa, agĩthiĩ kwaria na andũ, kũiguithania. Kũrĩ andũ arĩa athiaga nao na kũrĩ andũ arĩa athiaga nao haro. Governor Sakaja tells us he has fundraised 80 billion. We don't know where that 80 billion is. Unfortunately, I work. That's the position. Hamjulishi kama kuna bumps mbele, mtu ikiwa ni mgeni na hayo mashimo. Signage is very very important, particularly in the highway. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC Erastus Ethekon hamwe na makamishina angĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ matongoririe mĩhang'o ya kũrugũria wandĩkithia wa aikia a kura kaunti-inĩ ya Kwale. Na Ethekon nĩ eranĩire wĩheani wa kamĩtĩ ĩyo harĩ gũtigĩrĩra namba ya aikia a kura nĩ yongerereka, akĩũria Akenya meyumĩrie na njĩra nene kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 30. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria mũtaratara wa wandĩkithia wa aikia a kura kĩmumu na ũrĩa ũrugũrĩirio kaunti-inĩ ya Kwale, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mĩhaka na ithurano IEBC Erastus Edung Ethekon akinyĩrĩirie kamĩtĩ ĩno nĩ gũtigĩrĩra o mũkenya nĩ akaheo mweke wa gũgakinyanĩria ũigĩrĩrĩki wake wa gĩgatiba wa gũthura atongoria arĩa mabatiĩ hĩndĩ ya ithurano icio. We are not doing very well, and we expect that with the launch of this mass voter registration exercise, we hope that the numbers will go higher. So we aim to boost the numbers of the electorate ahead of 2027 general election and to ensure that every citizen across Kenya have a chance, all the citizens have a chance to shape the democratic future. Ethekon akiuga andũ ethĩ na arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa Akenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mabatiĩ kwĩyumĩria kwa ũingĩ na nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura, akĩendekithia anyiti itemi matiganĩte gũthingata Akenya kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia. I therefore take this opportunity to appeal every Kenyan who is eligible, especially the youth who make up 75% of our population, to register today and in the next 30 days to ensure that their voices are also recognized. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩwe Fahima Arafat akiuga mĩhang'o ĩno ndĩratabanio nĩ ũndũ wa ũguni kũrĩ ateti ĩndĩ nĩ kĩguni na ũndũ wa bata kũrĩ Akenya. Tukiongozwa na chairman wetu Erastus Ethekon, akianani sisi tuko independent. Wanasiasa wakiongea wana fursa, wanaongea vile wataongea, tunawaheshimu na lazima, kwa sababu kikatiba wao ndio wawakilishi wa wananchi, people's representatives, they are our leaders. Lakini haimaanishi ya kwamba tuko hapa kwa niaba ya mwanasiasa yoyote. Sisi kama tume tuko hapa kwa niaba ya sisi na tutatembea nchi nzima, sawa sawa. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura mirioni 6.5 mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte, na harĩ ikereka rĩrĩ rĩrugũririo ũmũthĩ na rĩrĩa rĩgũtabanio kwa ihinda rĩa thikũ 30 ciũkĩte, IEBC ĩgĩtanya kwandĩkithia aikia a kura erũ mirioni 2.5. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura nĩ yambĩkirwo ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura erũ mirioni 2.5 ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Mĩhang'o ĩyo ĩratabanĩrio ceceni-inĩ 30,000 cia wandĩkithia wa aikia a kura kũrĩa ĩgatirihwo tarĩki 28 mweri-inĩ ũkĩte wa 4. Na ta ũrĩa Jathan Kamau aratarĩria, maabitha kamĩtĩ ya IEBC marahũthĩra nginyagia nyĩmbo cia kĩrĩu kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ ceceni-inĩ cia kwandĩkithia aikia a kura. Kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kwandĩkithia aikia a kura erũ mirioni 2.5 kwa ihinda rĩa thikũ 30 ciũkĩte. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ IEBC maratanya kũhingũra matũra matiganĩte guothe bũrũri-inĩ kũrĩa harĩ oro wadi gũkorwo macini 3 cia kwandĩkithia aikia a kura, mathukuru-inĩ ma university, Huduma centers, wabici cia IEBC icigo-inĩ cia ũmbunge hamwe na thĩinĩ wa kaunti. Kamĩtĩ ya IEBC ĩratanya gũkorwo yandĩkithĩtie aikia a kura mirioni 3,300,000 gũgĩkinyia mwaka ũkĩte na kuongerera namba aikia a kura kuma mirioni 22.1 nginya mirioni 28. Thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, maabitha IEBC marahũthĩra njĩra ya kũhũra nyĩmbo kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩgetha moke meyandĩkithie. Leo tumejitokeza sisi kama Gen Z kuchukua kura Tuko kadi. We want to chase the bad governance in our country. Sio tu kugoja wazazi wanaenda wana vote, they vote the wrong person, then we start complaining. Abitha wa IEBC kuma kaunti ya Laikipia niwe Kariuki Gachoki nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩoya mweke ũyũ nĩgetha magakorwo makinyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Katika hii shughuli yote sisi wana IEBC wa Laikipia County na wale voters ambao tunataka kufikia kwa sasa na ni takriban 29,998. Hiyo ndio target yetu kwa hii awamu ya kwanza ya ICDR. Ninataka kuhimiza vijana na wale wengine wote ambao hawakuwa wamepata fursa ya kujiandikisha kama wapigaji kura. Ona watongoria kanitha nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga gũte mahinda na meyandĩkithie rĩrĩ macini ici cia kwandĩkithia kura cimakuhĩrĩirie hakuhĩ na matũra mao. Gũkũ maya makĩheneka atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na Martha Karua wa kĩama kĩa PLP nĩmorĩtie IEBC kũruta wĩra ũyũ na wĩigĩrĩrĩki nĩgetha kũhanda wĩtĩkio wa Kenya thĩinĩ wa wĩra wao. Ni system nyingi hatuna imani nazo, lakini twaendelea kuzitumia. Hatuna imani, lakini mko na jukumu la kufanya tuwe na imani. Is we cannot have another stolen election. This is a revolutionary election. The commissioners have the rare opportunity to get the way we've been doing our elections correct. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Ũiguano gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene rĩu ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte rungu rwa makereka mũgwanja. Nyabara wa maminista Musalia Mudavadi nĩ woheanire ũhoro ũcio mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ thirikari cia matũũra, akiuga mũbango ũcio ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi birioni 80 nĩ ũkũgacĩrithia mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi na njĩra nene, kuona nĩguo ũciarithagia gĩcunjĩ kĩa 27.5 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki wa Inina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Sakaja that lazima I work. Unfortunately, I work. That's the position. It doesn't work. Rũcinĩ rwa Jumatatũ nĩguo nyabara wa maminista Musalia Mudavadi ekinyirie mbunge-inĩ ya Senate arĩ na maratathi ma ngirimiti ya ũnyitanĩri wa thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi, na atarĩria kamĩtĩ ya Senate ũrĩa mũigana wa birioni 80 na iria citĩrĩirwo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi igũkinyanĩrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. In this context, the cooperation is through identified ministries that have some very specific functions. In total, the projects that are envisaged and the programs, it would cost to the tune of 80 billion. Ũruti wa wĩra wa kĩgĩna gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ũgũkorwo rungu rwa kamĩtĩ igĩrĩ, kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri nĩ ĩrĩa ĩgũtongorio nĩ Musalia Mudavadi na kamĩtĩ ya ũrutithia wa wĩra ĩgĩtongorio nĩ Governor Johnson Sakaja. In this cooperation agreement, which runs for 24 months, which is 2 years, we have a steering committee, which I chair and deputized by the governor. Then we have the implementation, which is chaired by the governor himself. Kamĩtĩ ici igĩrĩ cithugundĩte makinya 7 na marĩa matarĩirie kwĩrutĩra gwa thirikari harĩ kwanĩrĩra mĩtaratara ya ũnyitanĩri na aigithia matiganĩte rungu rwa ngirimiti ya kũrutithania wĩra ĩrĩa yũĩkaine ta white paper. The first white paper deals with water and sanitation. Paper number 2 deals with the safe streets. Paper number 3 with markets and urban economy. Number 4, the legal architecture anchoring the cooperation agreement. Paper number 5, the environment and green development. Paper number 6, flood resilience. And then white paper number 7 deals with urban security. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto, Musalia Mudavadi na Governor Johnson Sakaja mathiĩte na mbere na gũtetera ngirimiti ĩno. We're committing to make Nairobi work because lazima i work. Singapore, here we come. Maseneta magĩthũrima kũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 80 gĩkuma gũkinyanĩria kandarathi ĩyo, aingĩ manyitĩrĩire atĩ thirikari nene nĩrĩkĩtie kũhiũkia ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nairobi. On financing of the agreement is so vague. Governor Sakaja tells us he has fundraised 80 billion. We don't know where that 80 billion is. The parties shall jointly agree on the modalities for financing. This is a transfer of functions. If you're funding, coordinating, and if you're implementing, then you have already taken all the function of that county government. Kaunti ya Nairobi yonganagia gĩcunjĩ kĩa 27.5 harĩ igana harĩ kĩgĩna gĩothe bũrũri-inĩ harĩ ciringi mirioni 4.1 harĩ mwaka kũgerera wĩigithia. Andũ nĩ hamuciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩu tũhũkĩre riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kũrĩa kĩgomano-inĩ kĩa mwanya kĩa ajumbe a kĩama kĩu mũthia-inĩ wa kiumia ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩu gũkũ bũrũri-inĩ Godfrey Osotsi arahamũrithirio kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti maugĩte njatũkano icio icũngĩrĩirwo nĩ kwaga ũtongoria mũrũmu ta wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩu mũtigairĩ Raila Odinga. Godfrey Osotsi has been dropped at the Special Delegates Convention as a deputy party leader of the Orange Democratic Party. Godfrey Osotsi ũrĩa nĩ seneta wa Vihiga na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mbere ya ahiũrĩirio mũcarica nĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Ndũmĩrĩri nĩ ateanĩirie mogarũrũku macio marĩa maratabanirio mũcemanio-inĩ wa kĩama gĩkĩ gĩtongorio nĩ mũtongoria wa ihinda rĩrĩ wa kĩama kĩu nĩwe Dr. Oburu Oginga. Osotsi akĩgweta mogarũrũku maya ta mũgarũ na gatiba ya kĩama kĩa ODM. Haha akiuga ona thengia wa gũkorwo ena wĩira mũiganu ũngĩhota kũmũcokithia gĩtĩ gĩkĩ igoti-inĩ ndagũkorwo agĩka ũguo na handũ-inĩ ha ũguo agũkorwo agĩkĩrĩra makĩria mwahũ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM wa Linda Mwananchi. Na hihi njatũkano ĩno kĩama-inĩ kĩa ODM mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ĩgũtiga kĩama gĩkĩ ha? Paul Mwangi nĩwe warĩ wakiri wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũtigairĩ Raila Odinga. Andũ arĩa othe marĩ siasa na Raila amagaĩte maita merĩ. Kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa siasa agĩthiĩ kwaria na andũ kũiguithania, kũrĩ andũ arĩa athiaga nao na kũrĩ andũ arĩa athiaga nao haro na othe nĩ ake. No rĩu rĩ akua rĩ, gũtirĩ mũndũ wa kũrehe andũ aya hamwe. Ũrĩa tũkwenda kuona nĩ atĩrĩrĩ, othe ũrĩa magwĩka rĩ, gũtirĩ ũtagakinya handũ eyũrie rĩu tondũ wakinya hau rĩ, Raila angĩrekire atĩa twakinya haha. Na njĩkaikano-inĩ ĩno yothe kĩama-inĩ kĩa ODM hena guoko gwa President William Ruto. Ndung'u wa Gacane nĩ mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Kũngĩkinyanĩria atĩ gũtuĩke atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩaraga gũsupport mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto mwaka-inĩ wa 2027, ũguo nĩ ta kuga atĩ President William Ruto ndarĩ na kana ndagakorwo na kanya o gothe ga kũhotana gĩthurano gĩake gĩa gũtongoria ta kana ihinda rĩake rĩa kerĩ. Koguo President William Ruto no nginya eke ũrĩa wothe angĩenda nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩkorwo makĩnyitanĩra mbaru harĩ pre-election talks kana mĩario ya hamwe ya kana mũngano wa hamwe wa kĩũteti na kĩama gĩkĩ harĩ mwaka twerekeire nĩ tondũ wa ithurano. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Ndeto nĩ tũkũmĩmũrĩka na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku, na ngwĩciria nĩ ũreyoneire kĩgomano kĩu kĩrĩa gĩatabanirio mũthĩ wa Friday kĩa kĩama kĩa ODM mwahũ ũrĩa ũtongoragio nĩ Oburu Oginga nĩ warĩ na kĩgomano kĩao, naguo mwahũ ũrĩa ũtongoragio nĩ seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna naguo nĩ warĩ na kĩgomano kĩao. Na kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩatongoragio nĩ Oburu Oginga, the biggest casualty arĩ Godfrey Osotsi nĩ tondũ nĩ ahamũrithirio kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu, na arĩa rĩu marĩ anini a mũtongoria wa kĩama kĩu nĩ gavana wa kũrĩa Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir hamwe na mũruna wa kũrĩa Gĩthii Simba Arati, nake Gladys Wanga wa kũrĩa Homa Bay nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu. Nĩ tũkũmũrĩka dynamics cia ũteti wa kĩama kĩa ODM kana wa opposition gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ mũng'ethanĩro ũrĩa waumire mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩingĩra thirikari-inĩ. Ũguo nĩ tũkũrora hihi kuma rĩu gũthiĩ nginyagia ithurano cia next year nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo magĩcenjia, na hihi mĩahũ ĩno yerĩ ya Leader Ground na Leader Mwananchi ĩgũthima na icoka nginya ha, na nĩ mwahũ ũrĩkũ ũkũgĩa na advantage maitho-inĩ ma mũingĩ. Tũgĩtigana na icio, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata mabarabara manene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA rũthondeke mabarabara ma kaunti cia Mombasa marĩa maugĩte marĩ na marima maingĩ. Makĩaria kaunti-inĩ ya Mombasa maugĩte gũthũka kwa barabara icio nĩ gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara, ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mandi aratarĩria. Akĩaria thutha wa gũcerera barabara imwe kaunti-inĩ ya Mombatha, Karagaca ũrĩa nĩ wakiri wa matereba ngari cia gũkua thĩ oigĩte bara ici nĩ cihũrĩte marima na ibatiĩ gũthondekwo, akiuga nĩ icũngĩrĩirie mĩtino mĩingĩ ya barabara. But we are urging KENHA because we've been going round coast region to see what is happening. We've discovered there are a lot of potholes which are made by KeNHA. Those potholes are causing accidents. So we are urging the directors of KeNHA to make sure that any potholes on our roads, immediately those potholes are done, they make sure that they fill them immediately because they are the ones causing a lot of accidents. Mwena-inĩ wake munini wake na ũrĩa nĩ mũtongoria wa ngari cia gũkua athii mwena wa Mombatha nĩwe Salim Barak oigĩte nĩ nginya gũkorwo na ibaũ cia barabara-inĩ nĩguo kũhe matereba mĩkana ya ũhũthĩri wa barabara. Tunawajulisha tunataka signage katika National Highway Kenya. Hakuna signage nyingi kama hapa kuna wanyama watapita, hapa kuna watoto, hamjulishi kama kuna bumps mbele, mtu ikiwa ni mgeni na hayo mashimo. Signage is very very important, particularly in the highway. Mwena wa wanyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui kuma kaunti ya Mombatha moigĩte ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mĩtino mĩingĩ ya barabara. Sisi tunataka kusema hivi, watu wanatuunganisha na polisi na nyinyi hamjawahi hata kuwaita hapa ama tuwapeleke kotini. Wanaitwa KeNHA, wale ndio wametuletea tabu kubwa. Mara ya kwanza Mombasa nzima, bwana president, hakuna pumps zimewekwa rangi magari. Sasa kuku hiyo matatu ikiwa imeenda, dereva mwingine amegonga, tumeachwa na traffic sasa. Mararagia hĩndĩ ya mũcemanio wa anyiti itemi a ũkui kuma kaunti-inĩ ya Mombatha. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Ũmũthĩ tũtirĩ na mohoro kĩmũrutio, noguo tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana tũtaũkĩrwo. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku. Good. Tũraugire tũkũrũmanĩra na ũhoro wa kĩama kĩa ODM nginyagia gatiritiri kaguo nĩ tondũ rĩu gĩkoretwo gĩkĩrĩ kĩama mũruna thĩinĩ wa thirikari na gĩakĩahũkire kuma mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro wa Azimio na gĩkĩeherania na Azimio gĩgĩtuma ndũgũ na thirikari. Na nĩkĩo tũrenda kũrũmĩrĩra nĩ tondũ tũrĩ na bata na kũmenya ũteti wa bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩgariũraga. Onokorwo kĩama kĩu ti gĩtirĩ common mũno kana gĩtirĩ amemba acio aingĩ mũno mwena wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ tondũ amemba akĩo arĩa aingĩ makoragwo marĩ mwena ũrĩa wa Nyanza, no nĩ tondũ kĩrĩ thirikari-inĩ twĩna bata na kũmenya thirikari ĩgũterebwo na njĩra ĩhana atĩa na kũnyitana gwa kĩama gĩkĩ na thirikari. Tuonete maciaro ma maũndũ matiganĩte nĩ tondũ kũrĩ na mbiru ikoretwo ikĩhĩtũkio ũguo na igĩkahĩtũkio na mũrurumo mũnene nĩ tondũ rĩu ambunge nĩ maingĩhĩte arĩa maranyita thirikari mbaru. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto ehĩtithirio, kĩndũ kĩa mbere ambire kwamba gwetha ambunge a kĩama kĩa Jubilee akĩamba akĩmataha nĩ tondũ we kũringana na ũrĩa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa IEBC marekereirio ma ambunge, we nĩ arĩ na ambunge anini, ũguo ambire gwetha andũ a kũimbaimbĩrĩria thirikari yake nĩgetha agĩe na hinya nĩ tondũ kũrĩa bunge-inĩ kwendaga numerical strength, nĩ gũbataraga gũkorwo na namba nyingĩ nĩgetha angĩkorwo ũrĩ na motion kana ũrĩ na ndereti ũrenda gũtindĩka ĩhote gũkĩhĩtũka. Tũcoke harĩ kĩgomano gĩkĩ kĩa kĩama kĩa ODM. Kwarĩ na igomano igĩrĩ, kĩmwe kĩa mwoho wa Linda Mwananchi na kĩmwe kĩa mwoho wa Linda Ground. Linda Ground ĩtongoragio na mũthuri ugaga tunataka power wĩtagwo Oburu Oginga ndagĩtarĩ. Na agenda ya mbere kĩgomano-inĩ kĩu yarĩ gũkinyanĩria ũiguano ũrĩa ningĩ wakinyanĩirio kũrĩa mwena wa Mombasa nĩ kĩgomano kĩngĩ kĩnini kĩa Ajumbe, na Oburu Oginga agĩgĩkindĩrwo ta mũtongoria kinyi wa kĩama kĩa ODM gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha ũcio nĩ gwakĩhĩtũkire maũndũ maigana ũna na atongoria arĩa angĩ onao magĩkindĩrwo, mũndũ ta Gladys Wanga, anini ake na anini a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Abdulswamad Sharif Nasir na mũndũ ũgwĩtwo Simba Arati. Hamwe na ũguo Godfrey Osotsi akoretwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga arĩ muoyo, na nĩ tondũ akoretwo mwoho-inĩ ũyũ wa Linda Mwananchi, ũguo kĩgomano kĩu nĩ kĩahĩtũkirie, ajumbe nĩ mahĩtũkirie Godfrey Osotsi eherio Na gũgĩgĩthiĩ ũguo nake thutha wa kĩgomano kĩu nĩakoretwo akĩaria na akiuga ndangĩnoga agĩte mahinda make gũthiĩ igoti-inĩ gũ challenge itua rĩa kĩama kĩa ODM rĩa kũmweheria ũrĩa mũrunawe mwandĩki mũnene mũmbanĩre Edwin Sifuna ekire thutha wa gũthiĩ kamĩtĩ-inĩ ya gũtuithania ngucanio cia kĩũteti na macũngĩrĩra mateta make magĩteanĩrio na akĩhũndũrwo nginya kamĩtĩ-inĩ ya disciplinary committee ya kĩama kĩa ODM. Godfrey Osotsi araugĩrĩra gũte mahinda na gũtinda agĩthiĩ igoti-inĩ nĩ aiganĩire na itua rĩu noguo egũthiĩ na mbere na gũtindĩkana na mĩto yao ya gũtigĩrĩra thirikari nĩ yarutwo mahĩtia na gũtigĩrĩra President William Ruto ndagathurwo itĩna rĩa kerĩ tondũ ũguo nĩguo mwaho wa Linda Mwananchi ũrahunjia. Nake Edwin Sifuna thutha wa mũnini wake gũkorwo nĩwe wathomaga nĩ atũgĩrĩtio tondũ nĩwe wakĩamũrĩtwo gwĩcoka ithenya-inĩ rĩake mbere ya athiĩte igoti-inĩ na mbere ya athiĩte kamĩtĩ-inĩ ĩyo na gwĩtuĩka kwambe gũtigwo gũtige gũtacũkio makinya o mothe nginyagia ahote gũkinyĩra kĩhoto gĩake nginya mũthia. Nake thutha wa kuona ũrĩa gwathire augire ndarĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra gũtuĩka mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM rungu rwa Oburu Oginga. Na aya nĩ ndona harĩa nĩ hauma hena mohoro ma hinahi, ndona maabithaa a borithi mauma kũrĩa City Hall gwethana na Governor Johnson Sakaja. No tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Johnson Sakaja nĩ akoretwo ang'athĩtie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ngwĩciria maita o makinya merĩ ũguo, na nĩkĩo kĩratũma ethanwo nake. Nĩ ũkũririkana thutha wa magavana kũng'athia gũthiaga mbere ya kamĩtĩ ya Senate, kamĩtĩ ya Senate nĩ yetire mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja na maabitha ake na makĩiguithanĩria magavana arĩa mang'athia gwĩkinyia kamĩtĩ-inĩ ya Senate gũcokia ciũria ciĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca thĩinĩ wa thirikari ciao magatacũkagĩrio makinya ma kĩwatho magaikio ngono na magatwarwo kĩa hinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo nĩ tondũ mbeca ici nĩ mbeca cia mũingĩ. Tũcoke mũno nĩ ndakwĩra ona twamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio nĩ tũgũkũmenyithia na no tũgũkĩmenya kana hihi nĩ akĩhota gwĩthara kana nĩ agĩikio ngono na kana harĩ maũndũ mangĩ tiga macio hihi tũrakiuga ma kamĩtĩ ya Senate. Nyambe thome ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna ũthũ nyambe ngũmenyithie ũmũthĩ hwainĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amemba a kĩama kĩa ODM matwĩre ũrĩa monire kĩgomano kĩu gĩgĩthiĩ na mbere kana nĩ monire mbĩtĩka iria tuonire mwaho wa Linda Mwananchi ũgĩtũngio nĩ maabitha a borithi, but on the other side tukona kĩgomano kĩu kĩngĩ kĩarĩ na thayũ gũtirĩ mũndũ wagiagwo no arĩa angĩ nĩ mambire kũgio nginya makĩhingĩrĩrio njĩra nĩ maabitha a borithi nĩgetha matikae kũingĩra kũrĩa nyũmba-inĩ ya ũfungamano kũrĩa matabanagĩria kĩgomano kĩao. Tukona hau hena kwenderera mwena ũmwe nĩ tondũ ĩno nĩ mĩahũ ĩrĩa ya icungwa, nĩ icungwa rĩgatũranio maita merĩ, hena mwahũ ũrĩa ũranyita thirikari na hena mwahũ ũrĩa ũrahũra thirikari. Ũguo obviously ũrĩa ũrahũra thirikari ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkĩheo thayũ wa gũthiĩ na mbere na kũhũra thirikari. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria ningĩ na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti akĩaranĩria na mwandĩki witũ Sam Njuguna na o amemba a kĩama kĩa ODM magũkorwo makĩaranĩria na mwandĩki witũ Kim Joe. Mbere nene nyambe thome ndũmĩrĩri ciaku. Ithe wa ithera oi maumĩrĩra ma kĩgomano kĩa icungwa mĩrengo yerĩ last week marĩ mega na thayũ mũingĩ nĩ wonekire. Mzee Mwangi Njogo nduonire handũ haikanagĩrio ndogo ya maithori we. Aya, kĩama kĩa ODM gĩtigeterere njatũkano ithire gatagatĩ-inĩ kao tondũ ũrĩa warĩ mũtongoria nĩ Raila no ti acio. Ũcio nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco kuma kwa Rodi. Aya, my brother Jeff ũrĩa Raila atwarithagia kĩama kĩu kĩa ODM gũtirĩ ũngĩ ũngĩhotana nakĩo tiga Edwin Sifuna. Ũcio nĩwe ũcio nowe ũngĩhota kĩ gũtwarithia kĩama kĩu na mbere. Njĩtagwo Kariũki Mũcũbĩ wa Gathambi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. John Mũthogo wa nyina wa Thuo kuma kĩa Matheri Gĩthumo, kĩama kĩu kĩa ODM nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kwahũkana tũngĩgakinya 2027. Jaba makutano nake arauga ODM kũingata Osotsi nĩ kuonania mwaho wa Oburu nĩ ta marĩkanĩtie na rũrĩrĩ wa Baruya tondũ ona matinacokia mũndũ wa rũrĩrĩ rũu. President Ruto Anyitĩrĩire Marana Ngudi tondũ angĩaga support ya ODM, game nĩ gagatoka 2027. Ũcio wĩtagwo Njamba wa Makutano. Aya, ndore ndũmĩrĩri ingĩ cigana ũna nĩ ũndũ wa mũthĩ twĩna mahinda kidogo. ODM nĩ kĩama kĩrũmu na kĩendete thirikari na kĩama gĩothe amemba memba nĩ eheragio angĩregenyũka. Ũcio nĩ mũthuri wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Aya, Jeff Geithĩka, ODM yathirire kuma o hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aingĩrĩire. Ũcio wetagwo Paul kuma kũrĩa mwena wa Nanyuki. Ndore ũtaũku, rais nĩkĩ arenda na ODM angĩkorwo mageretie kuoya wathani maita mana magatorio? Nĩ hĩndĩ mekũhota? Ũcio na njĩra rĩtwa rĩake. Kĩama kĩa ODM nĩ gĩathũire nĩ gĩa oh nĩ gĩathuire. Okay, kĩama kĩa ODM nĩ gĩathuire na rĩu gĩtirĩ na mũrũgamo ona hanini. Nĩ Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa Missionary of Christ the King Charismatic kũrĩa Naikuru. Hi Jeff, nasikiza hapa na my mom. Ũrakĩnjĩra rĩtwa rĩaku. Akauga president manyitanĩire na Raila Odinga nĩ ũndũ wa 2027, no mamenye kĩrĩma tũgakorwo thutha wa Gachagua na tũkathiĩ mwena ũrĩa Gachagua agakorwo. Nĩ Kariũki Dubai kuma Kinyaga Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ũtongoria wa Oburu Odinga ndũrĩ na matunda, ũhana o ta mũtĩ ũrĩa ũrutaga mahũa no ndũciaraga. Ũcio nĩ Mwangi wa Kĩarũtara. Ndũmĩrĩri ĩyo ndamĩonete ona last time, the same message. ODM nĩ kĩama kĩrũmu. Haya, ĩyo nĩ ngũthomete. Haya, nĩ ũndũ wa mathaa, reke twambe tũthiĩ rĩu mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha twambe tũigue amemba a kĩama kĩa ODM nĩ maiganĩire na ũrĩa igomano kĩgomano kĩa the main ODM kĩrĩa gĩkĩrĩ na mũikarĩri na mũtongoria nĩ makenire nĩ maũndũ marĩa makinyanĩirio thĩinĩ wa kĩama kĩgomano kĩu kĩa mwanya, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ matanyaga na nĩ maũndũ marĩkũ matanyĩte gũthiĩ na mbere. Maũndũ marĩa maiguithanĩirio atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkũgĩa na mĩario na thirikari mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte, hihi nĩ maranyitanĩra na ndeto icio? Kimjo nĩwe gũtũrehera amemba a kĩama kĩa ODM nĩgetha tũigue mũrũgamo wao, tũtaũkĩrwo hihi kana kĩama gĩkĩ kĩna future kana nĩ gũthira gĩrathira, kana future ĩ mwena wa Linda Mwananchi kana ĩrĩ mwena wa Linda Ground. Mamenye rĩu tũkĩrora ũguo tũrarora nĩ ta wĩthĩ na ũkũrũ. Linda Mwananchi ĩna wĩthĩ na advantage ya wĩthĩ, na Linda Ground ĩna disadvantage ya ũkũrũ ũtongoria-inĩ wayo, nĩ tondũ ona atongoria aingĩ arĩa mekuo ti andũ anini atĩ ũguo ũringithanĩtie na arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ. Karibu sana Kim Joe, tũrehere amemba acio a kĩama kĩa ODM. Nĩ ngatho Jeff Mũga wa Waithĩra, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũno mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ kĩama kĩa ODM na ngurutano iria ikoretwo kĩama-inĩ kĩu. Na itegũte mahinda, ngwenda kwaranĩria na amemba kana arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ nĩgetha tũkĩigue hihi woni wao. Karibuni sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM, no mwĩre ũrĩa wĩtagwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Kĩng'oru na nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria. Marĩtwa makwa nĩ Gĩthĩnji wa Mũirũ ndĩ Moro. Na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ngurutano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM? Ngurutano iria cireyumĩria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ gũkorwo thirikari nĩ ĩingĩrĩte thĩinĩ wa kĩama-inĩ kĩu kĩa ODM, na nĩkĩo ũrona kwĩna mĩahũ ĩrĩ, ũrĩa ũratongorio nĩ Sifuna na ũrĩa ũratongorio nĩ Oburu Odinga, nĩ tondũ hena guoko gwa thirikari kwĩhithĩte hau thĩinĩ. Ũcio nĩ woni wakwa. Nĩ tũrona ngurutano icio ta igũthiĩ ithũkie kĩama kĩa ODM biũ, na tũtiraigua tũkenete nĩ tondũ kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩrĩa kĩagĩire mĩahũ ĩno ĩrĩ gĩtirathiĩ wega ona hanini. Na hihi ũrecirĩria nĩkĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩgĩtongorio nĩ Sifuna na atongoria angĩ ĩrakorwo ĩgĩgĩtharario nĩ thirikari, na mũno tũkiuga ĩgĩtharario nĩ maabitha a borithi, o rĩrĩ Oburu ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mĩcemanio yake tũrona ĩtegũkorwo ĩgĩtharĩkĩrwo. Nĩ kũmaanisha guoko gwa thirikari nĩ kũrarũgama mũno mwena wa Oburu gũkĩra ũrĩa kũrarũgama mwena wa Sifuna, tondũ Sifuna ena arũmĩrĩri aingĩ mũno arĩa ahotete kuoya thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩama kĩa ODM, na hau nĩho thĩna ũrokĩra. Rĩu thirikari nĩ ĩtige kũhe Oburu ũgitĩri, ĩcoke ime Sifuna ũgitĩri. Ĩrathererio nĩ tondũ mwena wa thirikari nĩ ũrageria kũnyitĩrĩra mwena wa ODM ĩno ya Oburu, nĩ ũranyitĩrĩrwo nĩ thirikari. No tugire nĩ ũranyitĩrĩrwo nĩ thirikari. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩa? Nĩ kũmaanisha Oburu nĩ arenda kũracimisha kĩama kĩa ODM kĩingĩre gwĩ thirikari. Na kĩama kĩa ODM nĩ kĩragĩkorirwo gĩgĩkindĩra ndagĩtarĩ Oburu Odinga, ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Raila, gũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩu. Hihi nĩ mũrona ta ũnyitanĩri kana gwĩkĩrwo kwa Oburu ta mũtongoria wa kĩama kĩu gũthiĩ na mbere na kũmatia ũnyitanĩri wa kĩama kĩu na kĩama kĩa UDA oro rĩrĩ tũrĩ na gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte? Na njĩra ĩmwe no akorwo hena kanjereri karonania atĩ Oburu no makinye handũ manyitane na thirikari, no makinye handũ ningĩ maremanwo. Kũngĩkinya Oburu nĩ augĩte atĩ "We want power." Rĩu kiugo gĩkĩ augire atĩ nĩ arenda power rĩ, nĩ power ĩrĩkũ ĩno Oburu ahithĩte? Tondũ onake ena njata ahithĩte akauga nĩ arenda power, tũtaramenya nĩ power ĩrĩkũ arenda. Ũguo hihi mangĩgakinya harĩa metha-inĩ matuĩke nĩ mekwarĩrĩria rĩ, no maingĩre thirikari-inĩ kana makaumũrũka thirikari-inĩ. Rĩu hau nĩ ta njata ahithanĩre cierĩ. Rĩu tũtiramenya wega kana e thirikari-inĩ kana ndarĩ thirikari-inĩ. Ũcio nĩguo woni wakwa. No nĩ haroneka harĩ ona hinya, nĩ haroneka harĩ ona hinya thirikari na ODM kũnyitana, tondũ already ODM nĩwona rĩu nĩ ta ĩna ciatũ igĩrĩ, na ciatũ ici itangĩcoka nyũmba ya ODM ĩcokanĩre nĩgetha ĩthondeke, nĩgetha akorwo kũingĩra mwaho wa thirikari kana mwaho wa upinzani ĩkorwo ĩthondekete. No mangĩthiĩ ũguo mahana, ndirona mena hinya mwega wa kũhota kũmba ngwatanĩro njega. Ngwatanĩro yao no ĩkorwo ĩtarĩ na hinya wa kũigana. Na kũringana na woni waku, hihi nũ mũrona arĩ mwagĩrĩru gũgakorwo running mate kana ũgakorwo arĩ mũnini wa President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte? Mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki matigakorwo mena Ruto irebe-inĩ 2027, tondũ Ruto no nginya ethe uungwaji mkono wa kuma kũrĩ andũ angĩ, either ODM na kũndũ kũngĩ. Ũguo rĩ, nao arĩa nĩ makandimandi maheo mũnini wa president, tũtingĩhota kuga nĩ ũrĩkũ, no aume angĩkorwo ODM nĩ ĩgetĩkĩra kũnyitana na aume ODM. Angĩkorwo kũrĩ andũ angĩ makauma mwena wa kĩrĩma, Kithure nĩ agakorwo atarĩ thĩinĩ wa irebe-inĩ rĩu, tondũ Ruto akarora ũrĩa ũkarehe, ũrĩa ũgakorwo na kĩondo kĩingĩ kĩngĩmũhotithia gũcinda gĩthurano. Jeff Muga wa Waithera, acio nĩ amwe a memba a kĩama kĩa ODM kuma gũkũ mwena wa Moro, na nĩ magĩkorwo magĩgĩtarĩria na mũno makiuga mwerekera ũrĩa marona kĩama kĩao gĩgĩthiĩ na mbere na kuoya. Na nĩ ũndũ wa mahinda, gũndũra mwaro na studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Asante sana, Joel Kimani wa Njũgũna, na amemba acio kĩama kĩa ODM kuma mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Thengi mũno, Joram Mbũrũ kuma kũrĩa arario na ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ sana. Ndĩrenda tuoe thimũ cigana ũna nĩgetha tũmenye hihi Akenya, tondũ nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, marona ũteti wa kĩama kĩa ODM ũrĩ muoyo ĩ, kana nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, kana ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, kana hihi korwo baba e muoyo ũteti ũyũ wa kĩama kĩa ODM ũguo noguo kũngĩrathiĩ, kana nĩ atĩa o mangĩenda kuona ũteti wa kĩama kĩa ODM ũgĩtwarithio na mbere. Tuoe thimũ cigana ũna nĩgetha tũigue mawoni maku we ũrĩ ta Mũkenya, tũigue mawoni maku. Reverend, ũngĩhota no njoere thimũ mwena ũcio. Hello. Kwarwo atia? Gũtirĩ na kaũru mũnene. Niĩ ngetwo Kĩaindĩ gũkũ mwena wa Mairũ 6 Bahati Nakuru County. Nĩguo, my brother. Rĩu ũhana atĩa, mũthuri? Niĩ njagĩrĩte kwagĩra. Na niĩ ngakena mũno nĩ kwaria nawe. Na niĩ kũringana na mawoni makwa na njĩra nguhĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, thigithigi ici ciothe tũrona kĩama-inĩ kĩa ODM rĩ, hakwa no njuge nĩ thirikari ĩrathaka kandi ĩno na njĩra ya atĩrĩrĩ, korwo nĩ ũkũririkana ona mũtongoria ũrĩa wĩrĩgĩte kũhetũka wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta ũrĩa augire atĩ thirikari ĩno ĩna mũbango wa kũnina hinya ciama na nĩgetha makaga upinzani harĩa mũico-inĩ. No nyende gũ-congratulate mũndũ gwĩtwo Sifuna na mbogi yake gwĩtwo Babu Owino na andũ arĩa angĩ ta Orengo na Osotsi. Acio othe nĩ tuonete makĩrũgama na mũrũgamo ũmwe na makauga atĩ nĩ metĩkĩrĩte gũkomboa bũrũri-inĩ ũyũ harĩa tũrĩ thaa ici. Koguo ndĩkiona kuga atĩrĩrĩ, Jeff, Nĩ wega ciama citige kũninwo hinya nĩ thirikari. Na ithuĩ ta Akenya tũmenye atĩ nĩ thirikari ĩranina ciama ici hinya nĩgetha ĩkaga mpinzani harĩa mũico-inĩ. Koguo tũrũgame nama na arĩa mateyandĩkithĩtie Jeff rĩ, na rĩu kandi ciroerwo haha haitũ nja, koguo no wega andũ othe maumĩre na nĩgetha magatua matua mao. Gĩa na iteka nĩ kĩo Jeff. Aya, asante sana, ũcio nĩ Kei. Asante, asante. Tuwe thimũ ingĩ, thimũ ingĩ ta igĩrĩ ũguo mbere ya tũthiĩte kũrĩ Sam Njuguna. Aya, thimũ ingĩ, tuwe thimũ ingĩ igĩrĩ ũguo. Hello. Hello. Hello Jeff. Kwero atĩa mũnene? Niĩ ndirĩ na kaũru. Kuma mũciĩ mũnene wa Njabini rĩ. Ũcio ti ũngĩ nĩ Kĩrũga wa Mahinda. Thengiũ Kĩrũga witũ. Na nĩ thengio mũno nĩ warehe ndereti njega. Njuge ũteti ũroneka wa kĩama kĩa ODM rĩ. Kĩama kĩa ODM mwene kĩo arĩ Raila Amolo Odinga. Ũcio nĩwe warĩ ndereba wa kĩama kĩu. Na hĩndĩ ĩrĩa Hayati eherire, no nginya kĩama kĩu gĩkĩingĩrĩrwo gĩkĩanjia gũthogwo nĩ thirikari. Tondũ thirikari nĩ yarĩ na mwĩhoko mũnene mũno atĩ ODM nĩyo ĩkamĩringia mũkuru wa gĩthurano 2027. Atĩrĩrĩ Kĩrũga witũ. Ĩĩ. Kũringana na ũrĩa kũrathiĩ tondũ nĩ marakĩhĩtũkirie mĩario gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrona ta kĩama kĩa ODM gĩkahe President William Ruto boost njega ya kũhota kũhotana na margin nene hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte? Aca. Ũndũ ũrĩa wĩho wa ma nĩ atĩ andũ arĩa maratigirwo na ODM arĩa mecuhĩrĩire kagoti ka William Ruto matirĩ na uge thĩinĩ wa ground. Rĩu arĩa marehereire, arĩa mareherera kĩama kĩu aya marinda mwananchi, acio nĩo mena ground. Na ndũngĩhota gũteithio nĩ mũndũ ũtarĩ na andũ, mũndũ ũtarĩ na andũ, mũndũ ũtarĩ na ground, ĩ ground ũtaraiguo ground. Ta rĩu tũngĩrora ground thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, andũ othe ground nĩ kuga atĩ mũndũ wothe ũtacuhĩrĩire kagoti ka mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua ndarĩ na handũ arathiĩ. Ngũmũthĩ ũkorwo nĩ kura, akorwo nĩ Kĩrũga nĩ yarege korwo tũtikuoya thimũ ĩngĩ ĩyo ya Kĩrũga nĩyo ĩgũtũtirihia nĩgetha tũthiĩ gwĩ Sam Njuguna nake atũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Ningĩenda kũigua ndereti ĩyo harĩa Kĩrũga akwendaga kũmĩerekeria, na nĩ acira wega, ahorerete wega, nĩ mũthuri mũhoreru wega, point ciake nĩ irarika wega meciria-inĩ. Sam Njuguna tũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti nĩgetha nake tũigue arona ndeto ĩno atĩa. Kĩama kĩa ODM hihi kĩa gũkorwo nĩkĩo kanyama karĩa gakagũithio ritũ mwena wa President William Ruto. Karibu sana sana. Hwaĩ-inĩ mwega Jeff Mũga wa Waithera nĩ mũtongo wa tarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ ũyũ tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩguũria kana gũkĩmũrĩka igũrũ rĩgiĩ kĩama kĩa ODM gũkĩririkana mũthenya wa kiumia gĩthiru magĩkorirwo magĩgĩtabania mĩcemanio ĩrĩ ĩrĩa ĩgĩtagwo NDC. Hwaĩ-inĩ ũyũ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania mwerekera wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM na muonere wa maitho ma athathaũri a maũndũ ma kĩũteti. Na hwaĩ-inĩ ũyũ ndĩkĩrĩ wika, ndĩkĩrĩ na mũthuri ũtũcereire gũkũ studio-inĩ citũ, ngwenda ageithie mũthikĩrĩria na amũtarĩrie marĩtwa make. Karibu sana. Niĩ mbĩtagwo Bosco Mũtegi Kĩũra, na nĩ wega gũkorwo nĩ gũkũ na ngakena mũno gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ wa ODM. Kiumia gĩthiru nĩ twagĩkĩonire nĩ gwakĩrĩ na mũcemanio ũrĩa wagĩgĩtagwo NDC, na mũthia makĩria ũgĩcoka ũgĩgĩtwo nĩ mũcemanio wa mwanya kana nĩguo wagĩgĩtirwo SDC wa kĩama kĩa ODM na ũrĩa wagĩkorirwo ũgĩgĩtabanio. Hihi woni waku ta mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti igũrũ rĩgiĩ mũcemanio ũcio rĩ nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa kũbana nĩ atĩrĩrĩ, ODM ya mũthenya ũcio Raila Amolo Odinga akuire nĩyo ODM yanjire kũgĩa mathĩna, na nĩvo nĩngoretwo ngiuga ODM ya ĩraĩkagĩa factions igĩrĩ kana ithatũ, so far tuyo nĩ agĩu. NDC nĩ yatuĩkire ya Sifuna na Babu Owino. Andũ aya ake mageragia gũthondeka a parallel NDC kana gũthondeka mũcemanio parallel wa kuonania wanao maracindana na andũ arĩa engĩ a ODM ya kina Oburu. Koguo mũcemanio ũcio nĩtuonire warĩ na andũ matangĩkĩhĩtũka andũ 200. Koguo mucemanio ucio ndikuga ni mavotire gwa chief kiria ma expected gukora thiini wa mucemanio ucio. Tugikirora hari na mwandiki munene wa kiama giki, mwandiki mumbani witwo Edwin Sifuna, ni akorirwo agikiuga ndeharĩirie gukorwo akirutithania wira na mutongoria wa kiama kiu Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Hihi ni urona tari muthia wa kiama giki mundu gwitwo Sifuna ari niwe mwandiki munene wa kiama kiu arikitie kuga ati ndekũrutithania wira? Sifuna kuga ndakũrutithania wira na Oburu ni gutatha, ni tondu wa mbere Sifuna thaa ino egotire tondu no arutirwo ni kiama kia ODM. Ungiuga no rarisainwe muvute atia, kana ungiuga ndukuruta wira na mundu na bindu no akuvutire tene atia, tondu thaa ino mundu gwitwo Sifuna areita ODM ndi ni tondu wa kutonda iria angikorwo enayo. No karorie wega thiini wa ODM ene akina Oburu ni mai very careful thiini wa kuratify atongoria arĩa maratifayaga, ni mai very careful matiagweta Sifuna. Niki ni maramenya wega wa mbere ni kesi egotire, wa kairi ni maramenya Sifuna mangiamugiririe vu na mamuruta matingiamurutire na mechanisms iria cia katiba ya ODM. Koguo ni mesi maybe method iria cia kuruta mundu thiini wa ODM ni kumusummon, kumuva chance eharirie ucoke mumurute baadaye. Koguo ngakurua Sifuna ni waumire kiama kia ODM tene na ni kwakoretwo akinyitirira ni karugano ta karia ga kiongo ka ng'ombe, nguve ikinyitira wa kiongo kia ng'ombe, ng'ombe imburage na kiongo gitina thakame. Hari na mwari wa mutigaire Raila Odinga mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ gwĩtwo Winnie Odinga, thutha wa gĩkuũ gĩa ithe nĩtuonire akĩambĩtie gũkorwo agĩkĩrĩ mwahũ-inĩ wa atongoria aregani kĩama-inĩ kĩu, ũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna na Babu Owino. Ĩndĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kiumia gĩthiru nĩtwagĩkĩonire nĩaingĩra mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ na ona nĩendekithĩtio gũgĩkorwo akĩrĩ mũtongoria kĩama-inĩ kĩu. Ikinya rĩa Winnie Odinga gũcoka kũrĩ mamawe mwena ũrĩa rĩ, nĩũrona ta rĩrakorwo rĩgĩtubia mwahũ ũyũ ũngĩ arakĩnyitaga mbaru? Winnie Odinga nĩ mwana wa Raila Amolo Odinga, nĩ mwana wa Aida Odinga. Uririkane Aida Odinga thaa ino ng'ina aina gĩtĩ araverwe nĩ thirikari ya William Samoei Ruto ya gũkora ai mũtongoria wa ai ambassador wa UN. Nĩ kuga atia Winnie Odinga no ũthikagĩrĩria nyina mũno na no aendeke kũthikĩrĩria meciria ma nyina tondũ no moe kora me meciria ma ithe. Koguo kũmwona thĩinĩ wa NDC ya gũkorwo ya kina ya ango wake ya kina Oburu kwareka ũrĩa athĩtwe nĩ ango wake nĩ ng'ina na family yao. Gũkorwo Winnie Odinga aumĩte mwena wa Sifuna oka mwena ũyũ wĩngĩ ndena impact nene mũno. Nĩkĩ? Nĩ tondũ karoria mũndũ ta Winnie Odinga angikorwo akienda kurugama gĩtĩ kũ nĩ akarugama gĩtĩ thĩinĩ wa Nairobi kana kũrĩa kwao mũciĩ maybe gĩtĩ kĩa women rep gĩa Siaya atena kĩama kĩa ODM nĩ gũtatha, na nĩ agakorwo mwena wa ODM na no abewe gĩtĩ. Kana ũndũ wĩngĩ araroria nĩ kuona ĩkĩa thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kĩno ya gwake ya kina Oburu na no mwena ũcio naguo ũrathiĩ gũtonya thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza kana kũnyitana na UDA aina chances mbega na nene cia gũkorwo no age nominated rĩngĩ thĩinĩ wa bunge kana no abewe gĩtĩ either gĩa cabinet kana kĩa PS kana gĩtĩ kĩa mũthemba wa guothe thĩinĩ wa guo ni naranengerwo. Tũgĩkĩrora harĩ na mĩahũ ĩno yerĩ, mwahũ ũrĩa ũragĩtwo Linda Mwananchi na mwahũ ũrĩa ũragĩtwo Linda Ground, nĩ mwahũ ũrĩkũ ũrona ta ũgakorwo na mweke mwega wa gũgĩkorwo ũrĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkombwo thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte? Ũrĩa Sifuna na Babu Owino na arĩa angĩ a Osotsi na makore makĩerewa atĩrĩrĩ, winning is not an event, winning it's a process. Koroko mangĩtĩkĩra gũkorwo makĩrũmĩrĩria ta rĩu mathondeke kĩama kĩao gĩkorwo kĩna memba, vinya wa kĩama nĩ a memba. Kora nĩ niĩ oho ningĩathondekire kĩama gĩakwa kĩa gũkorwo ngarũgama nakĩo tene mũno na ngagĩcarĩria memba, tondũ ũguo maracererwo nĩguo makathondeka kĩama gĩtarĩ na vinya thĩinĩ wa kĩthurano gĩa 2027 na chances cia gũcindwa are very high. Koguo Sifuna na Babu Owino na andũ ao makanyitana bana makathiĩ thĩinĩ wa mwena wa United Opposition kana mwena ũrĩa wĩngĩ magakora no makore mena chances ciĩ thĩ mũno cia gũkora me thirikari. Mũthia makĩria reke ngũhe ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũkiuga kiugo gĩaku kĩa mũthia. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, niĩ mbere mũno makĩria nenda kũria andũ a aikia a kura nĩ tũthĩnje na tũthĩnje na kaugi 2027 nĩ tũrorie mũtongoria, tũrorie track record yake. Atongoria aya maretia itĩ ta akina Rigathi, akina William Ruto, ayakora atongoria ta acio erĩ nĩ avĩtanu, andũ a kĩrĩma nĩ matie gũkuithwo magũna mene. Ayakora andũ acio nĩ avĩtanu, tũtigatuĩke twerwo tuikie kura tondũ mũndũ fulani no enda gũsettle scores kana nĩ avĩtanu na mũndũ ũrĩa wĩngĩ. Kwa mĩico ngĩrĩkĩrĩria niĩ gwetũ nĩ kũrĩa Manyata, Embu, kũndũ gwĩtagwo Manyata, na tondũ kwĩna kura irocwo kuma ũmũthĩ andũ nĩmeyumĩrie mose kura nondũ gwĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata gĩa gũcenjia bũrũri wetu. Nĩ ngatho Jeff Mugo wa Ithano agĩkiuga ũcio nĩ mũthuri ti Bosco Mutegi, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, na hau nĩho ngũkorwo ngĩgĩtirihĩra ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mwena ũyũ handũ-inĩ ha Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Ngatho mũno Sam Njũgũna. Bosco Mutegi arauga Sifuna no ũrũme no huria ndaka atĩ power ĩna mũthee Oburu Oginga. Haya, Maina Dennis kuma Rally Technical arauga I think ODM is dying. The NDC last week was ODM's last supper. This is because ODM has two splinter groups, has had two splinter groups since Baba died. The uniting factor in ODM was Raila Odinga. Na njĩra hũthũ rauga kĩama kĩa ODM nĩ kũhurũka kĩrahurũka Akiuga atĩ NDC ĩrĩa matabanirie mũthenya wa gatano kiumia-inĩ gĩthiru yarĩ ndĩa yao ya mũthia. Noguo nĩ kuga kĩama kĩa ODM gĩkoretwo na ikundi igĩrĩ irahutatanĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa baba akuire. Akauga baba nĩwe warĩ ngamu ĩrĩa yanyitithanĩtie kĩama kĩa ODM na rĩu nĩrĩkĩtie kwehera. ODM is divided and seems not to win any seat in 2027 elections. Ũcio ndananjĩra rĩtwa rĩake. Sifuna nĩwe footmarker gũthiĩ State House. Ũcio nĩ Eliza kuma kũrĩa Kerugoya. Wawaithera vijana watachukua watashinda wazee kama kwi kama nini kama kwi inanyita hura etagwo kinyua kuma kũrĩa Mwea. Auga vijana watachukua na watashinda wazee. Kanyoro wa Tiboro arauga yes, thigithigi ĩno nĩ njega tondũ nĩ ĩkũhe opposition mweke mwega. Hello Jeff, ũcio nĩ Mary kuma Elbagon arauga niko tuned mũno nĩgetha ona niĩ ndaũkĩrwo. Hi, majina ni Dan from Elbagon. Jeff. Land turorere thitima. Harĩ mũndũ auga kwĩna kũndũ kwao kwĩna thitima Ikino wa Njema, nake mũthuri ũgwĩtwo Dan auga mĩtambo ya Inooro TV na Citizen TV kũrĩa Elbagon ĩna gathĩna kidogo. Tũkwĩna mainjinia aitũ nĩgetha mamũrorere nĩgetha mũthiĩ na mbere na gũkenera tabarĩra citũ. Gũtirĩhĩra hau nĩ tondũ mathaa na niĩ ndatirĩkanga kidogo, ndarĩa ndagĩka ta igĩrĩ ũguo cia mũtungatĩri, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Njokie ngatho kũrĩ Sam Njũgũna, Kim Joe na Joseph Wachira. Njokie ngatho ingĩ kũrĩ mũruna wakwa, producer wakwa Mũhĩa wa Maina, Baba Shiko. Na ngatho ingĩ nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwendete na ngagũtĩĩa mũno. Nĩtũgũcemania ona ciĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa na ĩtuĩkia mwaki ĩrĩima. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mũndũ mũrathime, mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo fu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. Mũgambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kiro nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina, na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na First G Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Murang'a na twĩ Mũgoiri na gũkũ nĩ Kĩharũ na twĩ thĩinĩ wa gĩthĩi gĩa Gatagwa na gĩkĩ nĩ gĩthĩi gĩa kahũa. Nĩ wega njuge na ndanoiga atĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩngĩhe andũ a Mount Kenya mbeca na njĩra njega mangĩtuĩka nĩ mamunya mĩbaũ na mĩbariti nĩ kahũa. Mwaka mũthiru kahũa nĩ karĩhĩtwo wega na gũkũ Gatagwa ona rĩu no marĩhĩte wega. Njĩtagwo na Hassan Chege wa Irũngũ na nĩ niĩ kwa ihinda rĩrĩ chairman wa Gatagwa Agro Marketing Farmers Cooperative Society ĩrĩa ĩ gũkũ mwena wa Murang'a County, Mũgoiri Ward. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ thĩinĩ wa Mũgoiri 5 na nĩ twoimire kuo mwaka wa 2019 na tũkĩform society itũ ĩrĩa ĩretwo Gatagwa Agro Marketing Farmers Cooperative Society Limited. Chairman Ta twĩre mwanjĩrĩirie atĩa na rĩu mũkinyĩte ha? Tukianjia cooperative ĩno ya Gatagwa mwaka wa 2019 twatuĩte kiro 70,000 74,000 na twahotete gũcirĩha na ciringi 35. No rĩu mwaka ũcio ũrathirire tũrahotete gũtua kiro 744 na 261 na nĩcio tũrahotire kũrĩha na 143. No mwaka ũcio mũthiru twarĩhĩte na ciringi 120, koguo tũrarĩ na improvement ya ciringi 23. Nacio boni tũrahotire kũrĩha o ta last year 500, ona mwaka ũyũ kiro ĩmwe ya boni tũrarĩhire na ciringi 500. Nĩ wega njuge atĩ Gatagwa mwaka mũthiru marĩhĩte na ciringi 120, no rĩu mwaka-inĩ ũyũ mararĩhire na ciringi 143, kuonania nĩ marongereire na ciringi 23. Ũguo nĩ ta kuga hiyo nawe harĩa ũngĩkorwo rĩ maũndũ mwaka ũyũ mahota gũkorwo me mega. We ũrarĩhĩtwo 100 irũgamu, nĩ ndĩrona hihi wahota kwamũkĩra 123, nawe wae na 150, hihi wahota gweterera ciringi 170. Nĩkĩ kĩngĩ kĩhana kahũa? Igua haha thothaitĩ ĩno nĩ rĩa mbere tũrathondekire milionea 7, na harĩ andũ acio 7 atatũ ao nĩ marakirĩtie milioni 2. Koguo ingĩenda kwĩra mũndũ wothe wĩ Murang'a acoke mũgũnda na ndakarĩme kĩndũ kĩngĩ tiga o kahũa, noko kangĩtũhe mbeca. Agũri arĩa tũrendeirie kahũa gaitũ no maroigire kinya next year no makenda kahũa gaitũ na no magoka gũkagũra. Atĩ mararĩ na milionea 7. Nĩ wega njuge andũ arĩa makoragwo rĩngĩ mũndũ arĩ na gatuka gake nĩ andũ aingĩ mũno atakinyagia milioni kana ona mbeca irĩ na kũrĩa irĩ, no mũndũ ũrĩ mũgũnda mwena wa Gatagwa gũkũ nĩ Mũgoiri Murang'a nĩ andũ 7, na gĩkĩ nĩ gĩthĩi kĩmwe marahũrire milioni, na arĩ korwo tũrĩmĩte ta andũ a gũkũ. Ĩ chairman, kahũa mũrendagia atĩa? Kahũa gaitũ mwaka ũyũ ũcio ũrathirire nĩ tũrahotire kwendia gĩcunjĩ kĩa 85% ĩmwe kwa ĩmwe, nĩyo direct sale, no gĩcunjĩ gĩa 15 tũrahotire gũtwara thoko ya Mũnara. Na rĩrĩa twerendia kahũa na direct sale, hau nĩho arĩmi mangĩonera mbeca, no karĩa garathiĩ thoko ya Mũnara arĩmi no mone mbeca kana mage. Kahũa karĩa gothe tũrendirie ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kahũa ka AA na AB na PB, tondũ agũri aingĩ matirenda grade C na grade icio ingĩ ciĩ na thĩ. Koguo iria top grade 3 ciothe tũtinatwara thoko ya Mũnara nĩ tũrahotire gũciendia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ roasters. Ona korwo gaka kangĩ tũratwarire thoko ya Mũnara kũrĩa Nairobi ko kararĩ grade ya AA na AB na PB, ithuĩ Gatagwa nĩ tũngĩrahotete kũrĩha na 165. Niĩ haha nĩ wega njuge ũguo nĩguo gũthiaga Ethiopia. Kahũa kao mendagia direct, na ona korwo twatigana na mawatho maingĩ tũkorwo atĩ kahũa nĩ twacokanĩrĩria kagũragwo direct thĩinĩ wa Kenya, gũtirĩ mũndũ ũngĩkaga ciringi 143. Ĩ chairman, nĩ atĩa mwekire nĩgetha mũkorwo mũgĩka wega ũguo? Ithuĩ rĩrĩa twokire nĩ twaririe na arĩmi na tũkĩmera kahũa karĩa tũrenda nĩ mũndũ acoke mũgũnda arĩme kahũa kega, na arĩmi magĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Koguo kahũa ga gũkũ nĩ quality, nĩ tondũ warehe kahũa karĩa koru ithuĩ tũtioyaga kau gothe koru, na nĩkĩo mwaka ũcio ũrathirire tũroire o kahũa karĩa kega tu, kau kangĩ tũmera matware thothaitĩ icio ingĩ cia hakuhĩ. Chairman, aria rĩu na thirikari. Ũndũ ingĩenda kwĩra thirikari, mawatho maya maingĩ tũraigua magĩthondekwo ma kahũa na matirakorwo moimĩte kwĩ mũrĩmi, gũtirĩ hĩndĩ magateithia mũrĩmi ona mangĩthondekwo maigana atĩa. Nake mũrĩmi ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atige gũkorwo arĩ mũici namba ĩmwe, arehe kahũa kega thĩinĩ wa thothaitĩ yake, na thothaitĩ yake nĩ kũhota kwendia kahũa kau wega na marĩke wega. Nĩ wega kuga chairman nĩ kũrĩ andũ mamũnyitagĩrĩra. Njĩtagwo Nelson Mũrĩithi na nĩ niĩ honorary secretary wa Gatagwa Agro Marketing Farmers Society. Gũkũ twaigire tũkwenda quality, toguo chairman nĩ agweta, gũkũ twendaga quality coffee. Mũndũ ũrĩa ũkũremwo nĩ kũrĩma ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩma, kana ndekũhota kũrĩma ũrĩa tũrarĩma, nĩ tũkĩmũheaga kanya acarie kũrĩa angĩtwara kahũa kau gake. Nĩ niĩ James Rũngũ Manyagi, na nĩ niĩ treasurer thĩinĩ wa Gatagwa mahinda-inĩ maya. Gũkũ nĩ twerire andũ marĩme kahũa kega na kahũa kaingĩ, na no tũmaririkanagia kahũa ti mũtu, tondũ kahũa nĩ mũcamo na kahũa nĩ gĩkombe, na nĩgetha mbeca tũcione na cingĩre mũhuko-inĩ witũ. Nĩ tũkoragwo twĩna discipline ĩrĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩra andũ othe mũndũ ũrĩa ũtegũkinyanĩria na mawatho maitũ nĩ tũmũtigithagia na tũkamwĩra ahote gwĩteithia athiĩ gĩthĩi kĩu kĩngĩ kĩtũrigicĩirie, tondũ ithuĩ tũrenda quality nĩgetha tuone mbeca. Na nĩ ma mbeca irĩ kuo na nĩ nyoneku, tondũ ciringi 143 nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũguo kahũa nĩ karenda kega na kahũa kaingĩ, tondũ kahũa nĩ kiro. Nake ũyũ nĩwe mwarimũ wa arĩmi a kahũa. Njĩtagwo John Chege, niĩ ngoragwo ndĩ agronomist gũkũ Gatagua. Wĩra witũ nĩ gũthiũrũrũka mĩgũnda nĩgetha tũringĩrĩrie arĩmi mathondeke kahũa nĩgetha gũkorwo